I would like to call upon domestic, both domestic and foreign investors to take advantage of the tremendous opportunities that Konza Technology City offers. Bũrũri wa Kenya rĩu nĩ ũcenjetie mwĩkĩre wa maũndũ na ona ũkĩigithia menya nĩho ũraigithia nĩ ũndũ wa rũciũ. Nayo Konza International Techno City nĩrĩo itũũra kĩrorerwa rĩrĩa Akenya mombĩrĩire, narĩo itũũra rĩa Thayo Gardens Konza rĩrĩ o haha mũromo-inĩ wa Konza City, ndagĩka 3 kuma main gate ya Konza City, nĩ ndagĩka 10 kuma Machakos Junction, ndagĩka 40 kuma Jomo Kenyatta International Airport na kilomita 1 kuma Mombasa Road. 50 by 100 nĩ 1.3 million cash ũrĩhe na mĩeri 3. Installment nĩ 1.4 million ũrĩhe deposit ya ciringi ngiri magana merĩ, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mwaka mũgima. Plot ici irĩ na title deeds. Ũhoro makĩria aria na Barũthi kũgerera 0798 008 008 kana Alfred kũgerera 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. Nĩ ũndũ ũcio makanitha makĩgĩa na hinya ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia na makongererekaga mũigana o mũthenya. Atũmwo 16 kamũhari ga 5, na nĩkĩo kanitha wa Kingdom Seekers Glorious Church Kitengera tũrakũria na gĩtĩo ũnyitanĩre na ithuĩ oro mũthenya wa kiumia thĩinĩ wa First Service kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ kinya thaa 4:30 cia rũcinĩ. Main service nĩ kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mũthenya, kana ũke deliverance service oro mũthenya wa Thursday kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ kinya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũkoragwo na mĩcemanio ya lunch hour service o mũthenya, nayo kesha nĩ oro mũthenya wa gatano. Morning devotion nĩyo mũthenya kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ kinya thinacara cia rũcinĩ. Tũkoragwo Kitengela thutha wa Eastmart Supermarket kũrigania na Ninmo Hotel. Mũrĩ anyite ũgeni. Ha ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ 0710 180 200. Wĩ mũrata wa ma na wa bata kũrĩ ithuĩ. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Barũthi wa Thayũ TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe na ũcagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Barũthi TV Partners na Barũthi TV Diehards. Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega we ũheanaga rũciũ rwa mũndũ. Mũtũtuĩri cira na kĩhoto rĩrĩa ngoro cinamĩte mwathani. Mwarĩrie wa mĩhũmũ, riũa na njata na ciothe ciĩrera-inĩ, nĩgetha ituĩke kĩrĩgĩrĩro gĩa gũtuonia nĩ ũkoragwo ũgĩtwĩciria na ũgĩtũthuthuria ngoro citũ. Ũndũ ũcio nĩkĩo twaneana na kũrĩ we Ngai. Ririkana ngoro iria ciothe cinamĩte, ngoro ciothe itigĩtwo nĩ andũ ao mwathani, ngoro ciothe cihotomekete na ngoro ciothe iraigua itĩte kĩrĩgĩrĩro na nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai. Nokĩo tũrathiĩ na mbere gũgũthathaia gũkũ studio, tũgĩkwĩraga Ngai wĩ Ngai wa gũtĩo, kũgocwo na kwambarario. Rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩgocwo. Rekereria riri waku, rekereria ũhonio waku na anja ya Alright, karibu sana harĩa hothe ũratwamũkĩra mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV, na ngatho nyingĩ mũno tondũ nĩ tũĩ nĩ koretwo hamwe na ithuĩ, na pole nĩ ũndũ wa ũtukanu ũcio wa kĩmĩtambo. Kĩhinda gĩkĩ kũraura ndimenyaga thitima cia Kenya na mbura ciũranagia kĩ na ndimenyaga kana nĩ system itũ njũru. No he mabũrũri twathire ndikana Malaysia twena kũu thitima kũu itiũraga o ũguo. Itiũraga. He mabũrũri maiguaga atĩ thitima nĩ ciũraga makamaka makarigwo hau thitima ikora igathiĩ kũ. Ngwĩciria nĩ tũrĩ kaũndũ tondũ nona ta rĩu Israel marauga atĩrĩrĩ, thaa ici mũrateta maĩ atĩ nĩ marakua andũ nĩ maihũrire, no mweri wa ĩtatũ nĩ mũkauga kwĩna riũa na gũtirĩ maĩ. So ndimenyaga kana thitima ndona nduta wa karũri atwandĩkĩra auga atĩrĩrĩ, woi barũthi mĩtambo thitima nĩ cianũrwo itige kurĩrwo. No ngwĩciria thitima icio nacio rĩ ciĩna kĩũndũ gĩa gwĩtigĩra mahoya. Aha. Kairarega kũra thaa ici nĩkĩ? Ĩ, akorwo nĩ njũru itiũre ithiũre thaa ici. Kana Jesũ na Cirarega kũra thaa ici nĩkĩ? Kaĩ itarenda mahoya thitima ici twambe tũcihoere rĩngĩ. Ah, hoya cienda kũra ciũre. Tũhoya andũ a Ngai gaturume ka ũthingu nĩ twagũtĩa o rĩngĩ tondũ ndũnogaga nĩ gwĩtwo mũthamaki wa riri wĩ wa gũtĩo na gwĩkĩrĩrwo na kũgocwo gaturume ka ũthingu mũthamaki wa nene kĩgongona gĩkĩ watũheire nĩgetha tũgũtĩage na tũgakwambararia o mũthenya wa Wednesday nĩgetha ngoro cia andũ aku ikahona igacenjia ikagarũrwo o rĩngĩ nĩ twakeneana na kũrĩ we nĩgetha Ngai wĩgocithi na wĩtĩithie wambarario nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire we mũthamaki ũharĩrĩirie Jehova kũhonia ngoro cia andũ aku kuohora arĩa mohetwo nĩ maũndũ maritũ na ngoro iria nyinamie Jehova ũcinamũre na ũhotani wa rĩtwa rĩaku wonekane ũndũ ũcio nĩ twagũtĩĩa mwathani twerekereria na kũrĩ we twĩna ndungata yaku Jehova nĩgetha ũndũ wothe tũkwarĩria andũ aku mwathani kũgĩe na muoyo kũgĩe na kĩrĩgĩrĩro na anja ya mũtũrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru Ngai korwo hamwe na ithuĩ nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia nĩgetha hinya na ũhoti wa rĩtwa rĩaku wonekane na riri na ũhoti na ũnene na ũtaũku wa kiugo gĩaku gatũrũme ka ũthingu ũgĩe hamwe na ithuĩ na ngoro cia andũ aku mwathani nĩ twagũtĩa na twakwambararia rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩgocwo rĩambarario nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ nĩkĩo twahoya na twagũcokeria ngatho. Amen. Amen. Oh, caitani ndarĩ na kamweke. Amen. Ah. Ĩi, Nĩ nĩ atĩa? mũtorie. Nĩ atĩa Ngai ekwenda endaga gũtuonia? kwĩnogorera akwendaga kwĩnogorera kiugo-inĩ kĩa Ngai rũcinĩ Ah. no auma mũcerere. Ndarĩ na hinya ona hanini. Yeah. Ĩĩ, nĩ mũhote. Nĩ mũtorie. Na thengiũ mũno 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 kũrĩ arata aitũ aya ndagĩka o ndagĩka o ndagĩka makoragwo hamwe na ithuĩ matiendaga kũigua atĩ atĩ mĩtambo nĩ irorora kidogo. Aha. Matiendaga ũhoro ũcio makoragwo manũtĩte ihenya na magatũ alert. Ndona nginya video cia gũteng'erete mũno kwĩra John. Ĩĩ. Ndarigwo amenyeire John kũ. Video cia rauga atĩrĩrĩ. Ndangĩrigwo Atwĩre mũno. John network nĩ ĩrarehe thĩna Ĩĩ. kũu. Andũ anjĩra njĩre barũthi. Anjĩra njĩre. So videos, God bless you. Rĩu karibuni sana na ngeithie Cynthia Mutunga Lynn mũndũgĩtwo Elizabeth Wachira Bramwell Ireri Mary Wanjiko Elizabeth Kimiti Peris Mwaura Alice Waiguru Elizabeth Wachira Lydia Soni Essie Jones Lucy Kariuki Regina David Phyllis Muguku mũndũgwĩtwo Lydia Wasambu Sara Mbugua Grace Nyaga Cecilia Mushai Mũndũ Nancy Njoki thengio Caroline Waiyego mũndũ ũgwĩtwo Charity Wanjiro Cynthia asante sana Victoria Isaac Elizabeth Wachira Maggie WW na arĩa maratwĩrorera othe Lucy Wanjiko Madziuk wathire kũ kuma twatigana twarĩkia cukuru Lucy Wanjiko Madziuk ũgeithĩke mũno mũno makĩria. Arumi na Yesu yanyu matũngane. Eunice Enrique geithĩka mũno na nĩndakuona mwena Lucy wa Irimũ Arise and Shine asanteni sana Trufena Shiro na arĩa angĩ othe Lydia Njogu asante sana. Okay, Lydia Njogu sawa sawa thank you. Jiko Mũrĩithi kuma kũrĩa KL Kuala Lumpur Malaysia. Wow. Yeah. Kuala Lumpur. Oh, ndariko ĩtagwo KL. Ah, it's okay, yeah. Kuala Lumpur. Yeah. Kũrĩa Malaysia na moga nĩ Kuala Lumpur. Kuala Lumpur. Kuala Lumpur. Kuala Lumpur. Ndakorire nĩ tũrĩ thĩna wa rĩrĩ wa C na K na marĩtwa ma kũrĩa nĩ tofauti. No ũririkane Malaysia rĩtwa rĩao hasa nĩ rĩrĩkũ? Rĩtagwo atĩa? Ndandirikania. Mara. Malaya. Rĩrĩa twathekire. Acio Gĩthũngũ makĩũria ũgĩgweta Malaysia na gĩthũngũ rĩ- Malaysia nĩ mũAfrika agĩkĩgweta. No mũna kũu rĩ Moigaga Malaya. Yeah. Koguo he kĩndũ gĩkoragwo gĩ silent. Maugire atĩrĩrĩ, rĩtwa rĩu rĩarĩ na, by the way, ona ũrĩa marĩandĩkaga rĩ, rĩarĩ rĩtwo rĩtwa rĩu nona rĩu ũratamũka, no rĩu makarĩta Malaysia tondũ hĩndĩ atũria atĩrĩrĩ, "Welcome to Malaya," tũgĩtheka ithuothe. Akĩũria, "What? Why?" Ah, nĩguo twamwĩrie nani etagwo atĩa, madam ũrĩa watũkenagia kũrĩ. Ũyũ Kuro. Eh, Kuro. Kuro akĩmwĩra, "Is it not Malaysia is Malaya?" Rĩu agĩkĩmwĩra, "Us in Malaya is another name," and we thank God. So mwarĩ wa ithe witũ arathimwo ona kũrĩha ngarama na gũka tũmũhoere. Nĩguo. Na ndimenyaga ũrĩa penyire kũu nginya akinya wabici ĩrĩa twarĩ nĩgetha tũmũhoere wabici ĩyo, tondũ it is very strict, koguo ũndũ ũcio warĩ timely. Likely nĩwe ũyũ. Yeah, no ũcio. Ageithĩke mũno kũrĩa Kuala Lumpur. Nĩguo ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, tondũ haha waingĩra Ko a Kenya nĩ ajanja. Ĩ, tondũ nginya ũrĩa watũkoria. Yes, ni wajanja. Ukihitaji maombi na imekuja, Na imekuja, then you can have use to avail any. yourself very fast. Namia aikirie wabici nginya agĩthiĩ wabici ya ngoroba ya 34. Ndakwĩra. Wanjikũ geithĩke mwena Ann Wairimo and Prayer NK, Jacqueline Jiro, Jagesi Libe, Maleki Hanan, Blessed Lucy Gathoni, our good friend, mũndũ ũgwĩtwo Alice Buyoya, ona geithĩke mũno mwena Sifira Blessing na arĩa angĩ othe maratwĩrorera, na ona Alice Buyoya nĩ atũtete mũno Shiko FM. Kuria Alice Buyoya yathire kũ? Arĩ o kuo Tamaka. Na jana nilimkumbuka. Arĩ o kuo na arĩa mũico tuonanĩire kũrĩa kanitha-inĩ wa Gĩtengera. Ĩni. Alice Buyoya. Rĩu rĩ, rwĩmbo rĩu mwaka ũmwe mwaigua nĩ rwa mũndũ gwĩtwo Zipi Gashengo, na nĩ mũrata witũ mũno mũno mũno, na njanjĩire gũka gũtũcerera gũkũ. Arandirikanirie nĩ ndahũthĩkire mũno ndĩ kĩgoco gũtũma amenyekane na ndingĩririkana. Ĩĩ, rĩu ageithĩke mũno mũndũ kũnyũ nĩ Zipi Gashengo, amũgeithie mũno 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 makĩria. Rĩu kamũira tũingĩrĩte thĩinĩ wa kiugo mũthenya wa ũmũthĩ, kenyambe thome ndũmĩrĩri cigana ũna haha. Na ngwamba gũgũtũma harĩa bypass, mũndũ wothe ũraka, nĩ njũĩ nĩ ihinda rĩa mĩako, mĩako nĩ mĩingĩ mũno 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 mũno, gũtiramakania ũraka Thĩka, ũraka Keno, ũraka Mũrang'a, ũraka harĩa ho, ũraka Thiriva, ũraka Kĩno, ũraka Kĩambu, Mũgũtha, Kimbo, Mũrera, kũu guothe. Rĩu ũngĩbatara terazo, terazo, ũngĩthiĩ harĩa bypass wahĩtũka RFH, hena nduka ĩ hau nene mũno ĩretwo Express Terazo Center. Ũngĩthiĩ hau nĩ ũgũkora andũ me tayarĩ gũgũtungatĩra, na toro ũguo tu nĩ mareka nginya delivery gũtigĩrĩra atĩ terazo ĩyo nĩ yagũkinyĩra site-inĩ yaku harĩa ũraka. Koguo ũngĩbatara kũmenya maingĩ megiĩ terazo, kwĩ mũndũ ũrenda gwĩkĩra terazo no ndoĩ nĩ ndũ na ĩkoragwo ĩhana atĩa. Nĩguo ngwendaga kũmorĩria. Tũĩ turazo, tũtiũĩ terazo, tũĩ turazo, nĩkĩo tũraigua tondũ marĩci nĩ mũndũ anjandĩkĩra aranjũria atĩrĩ, ta mũri kana nĩ terazo kana nĩ turazo. Ĩĩ, o ũrĩa ũngĩthĩta. Beatrice, thank you so much. Nĩ turazo, o ũrĩa ũkũmĩta, turazo. Turazo, terazo ciothe. Rĩu ũngĩthiĩ harĩa Express Turazo kana Terazo Center, nĩnjũĩ nĩ ũkũmakora. Namba nĩ 0798333000, 0798333000. Ũngĩhũra namba ĩyo kana ũingĩre inbox yayo, nĩ ũgũtũmĩrwo wone ĩyo nĩ ndũ ĩkĩragwo kũ, tondũ no ũkorwo wĩna mwako na nĩ ũramĩbatara na nĩ ũthiaga ũkarigwo nĩkĩ nyamũ ici itahana ta irũ, nĩ ndũ ici ko ũngĩrora baranda nyingĩ na corridor nyingĩ nginya cia flat na mĩciĩ ĩrĩa tũraikara na flat roof kũrĩa igũrũ, andũ marekĩra turazo. By the way, nĩ wega kwa advice na andũ nowadays. Nĩguo. No tũtinakĩhũra kambuni cia mabati. But wakĩte na nyamũ Flat igũrũ roof. ya flat roof. Wĩna handũ hetagwo sebreni. Atĩ no mũgĩe na meeting na family na ĩkĩre makũri kũrĩa igũrũ. Magathe wega. Na gĩtawa kĩrĩa gĩtagwo kĩ bonfire we. Kĩrĩa profession. Wagĩa kĩa hau gĩkĩragwo ngasi-inĩ. Mũkarĩa story hau ũtukũ mũgakĩithia. Ona mũndũ na mũtumia wake rĩ, mũgĩcũbĩra ngũĩ hau. Ciana itekũigua ciĩ toro. Gũcũbĩra kũu igũrũ mũndũ ahota kũiyũkĩrwo amũikie. Ĩ, nĩwambaga gũthima rĩrĩ, mũndũ waku nĩwaga kũiyũkĩrwo nginya ha. Ĩ, nĩwagĩrĩire kwamba gũthima. Ũkaiga mũndũ turaco igũrũ, kũrĩa igũrũ. Flat roof. Ũigue mũndũ ethi. That is it. Koguo kũu igũrũ rĩ, ũrekĩra turazo na kũrĩa thĩ baranda-inĩ na kũu guothe nĩ ĩhũthĩkaga na njĩra nyingĩ. Koguo ũngĩthiĩ inbox ya 0798333000 kana ũhũre namba ĩyo thaa ici nĩ megũkwamũkĩra na mũgũtarĩrie marĩ harĩa bypass wahĩtũka RFH o hau mbere. Ũngĩenda ũhoro mũingĩ wĩgiĩ turazo na ũrĩa ĩngĩgũkinyĩra nĩ ũkũhũra namba ĩyo ya 0798333000. Hena uhoro mwega kuma kuria Atlanta Highway Gardens, kuma kuria kwa Maliland Realtors Limited. Ĩno nĩ project ya mwanya mũno ĩrĩa ĩrĩ highway-inĩ. Project ĩno nĩ project ya ica ikuhĩ ĩrĩa ĩrehetwo nĩ Maliland na Baruthi TV, ĩrĩa ĩrĩ waima Nairobi ũingĩre Mombasa Road, ũthiĩ Gĩtengera, Isinya, wĩkore nginya kũrĩa mwena wa Machuru. Waima studio gũthiĩ nginya harĩa project ĩyo ĩrĩ, hatirĩ handũ ũraranga tĩri, nĩ rami kũu guothe. Actually wĩ harĩa Isinya nĩ ndagĩka 55 gũkinya nginya kũrĩa project ĩno ĩretwo Atlanta Highway Gardens. Ĩrendio 670,000, na no wega gũkũririkania atĩ deposit nĩ ciringi 100,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Kũrĩ mũndũ wa installment ũrarĩha 770,000, a deposit of 100,000, icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 8. Na toro ũguo thigũkũ ĩrĩ kuo thĩinĩ wa Atlanta Highway Gardens. Thigũkũ ya mbere nĩ kũingĩra VIP, wona wagũra broti 4 ũkongererwo kĩngĩ free. Haya, toro ũguo tu, ningĩ thigũkũ ya kerĩ kũrĩ andũ 3 makainũka na mũndũ ĩka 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 kũrĩa Matu, arĩa maraigithia gũkũ wona draw yekwo, nake ũngĩ ainũkie nuthu ĩka kuma kũu Matu, wona draw yekwo. Koguo kĩrĩa ngwĩka nĩ kũhĩtahĩtana na ũndũ ũyũ, ũtigĩrĩre nĩ woya broti gũkũ, na ngũgũtũma namba-inĩ ya 0798008008, 0798 008 008, na nigetha wĩingĩre inbox wĩtie mabu ũcagũre kĩa kĩmwe, wahota kũgũra kĩmwe ũcoke mũico wa ũhoro ũkainũkia ĩka kũrĩa mwena wa Matu. Ningĩ no ũhũre 0720 203 721, 0720 203 721, warie na Mr. Maina, na ũhoro mũingĩ makĩria nĩ ũkorwo ũkĩũigua thutha wa tabarĩra ĩno kũrĩkĩrĩra. Harĩa mũico nĩ twĩkorwo na Mr. Maina courtesy of Maliland Realtors Limited agĩtũkunyĩra maingĩ megiĩ project ĩyo na ingĩ nyingĩ iria irathiĩ na mbere kũrĩa Maliland. Gĩtie mabu kũhetũkĩra namba ĩyo, ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Ndĩkĩrĩrie na mũndũ wothe ũrenda tũmemerekie igongona rĩake egũtũhũrĩrwo 0718 4433 33, igongona rĩa mathiko, ũhiki, graduation, anniversary, igongona rĩothe rĩa kanitha. Ũngĩũka inbox tũgũka tũkuere video wega, tũmemerekie igongona rĩaku online, ona kana tũhũre mbica cia kĩrĩu. Na rĩu kwanja nĩtũrahũra mbica ona njega makĩria cia kĩrĩu, iria irahũrwo nginya na drone. Ĩĩ, ũrigagwo mbica ĩyo yahũrirwo atĩa. Rĩu ũngĩtũbatara kĩhinda gĩkĩ gĩa thigũkũ, twĩna offer nyingĩ mũno irathiĩ na mbere hĩndĩ ĩno ya thigũkũ. We have Christmas offer, tondũ kirithimathi nĩ ĩkĩnjĩrĩ next month. Rĩu we wĩbange kahora, na no wega ũhũre thimũ ya 0718 4433 33, tondũ mathogora maitũ mothe nginya ma live streaming nĩ tũmekĩrĩte thĩinĩ wa offer, nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ona inyuĩ mũreka graduation mahinda maya, tondũ hĩndĩ graduation irekwo, ũngĩtũbatara tũkue video kana tũkũhũre mbica, twĩna offer nyingĩ mũno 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 irathiĩ na mbere. Ona arĩa othe mena magongona mahinda-inĩ maya ma thigũkũ, twĩna offer cia mwanya mũno makĩria. Ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. We nawe ũrabatara safe, namba nĩ 0798 008 0798 008. Safe nĩ njega ya kũiga document ciaku, title deeds, indo cia cukuru, ona kĩndũ gĩgwĩtwo document cia bata mũno mũno ta passport, ona marriage certificate cigagwo hau safe-inĩ. Ũngĩenda kũmenya safe mũigana wayo, bei, kũrĩa ĩngĩgũkora na ũrĩa tũkũmĩ deliver, ũkũhũra kũhetũkĩra 0798 008 008, 0798 008 008. Safe nĩ ikorwo nginya na kgs, nĩ wega kũmenya nĩ ĩrĩkũ ĩyo ĩna kgs nini kana nyingĩ kũringana na ũrĩa ũkũmĩenda na bei. Ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Ngaribishe mũtungatĩri wa kũrĩa Kingdom Seekers Glorious Church kũrĩa Gĩtengera. Yes. Karibu sana. Mwathani akumio mũno. Amen. Nĩ rĩu nyuma studio. Ĩĩ, uma studio. Uma studio na tũgagĩcokeria Ngai ngatho. Ĩĩ, na nderwo ngeithie andũ a Facebook. Yeah. Ĩĩ, nderwo ngeithie andũ a Facebook. Nĩ andũ a bata mũno. Tondũ ndaga kũmageithia tũingĩre nĩ ngũcoka ndiganĩrwo nĩo. Ĩĩ, na ndĩmere andũ ona cabaci niĩ na niĩ ngĩhetũka handũ ha thikĩrĩria kĩhunjio ndĩra Jenny Mbũgua geithĩke mena Mĩrĩkago, Sally Divas, Bramwell Ireri, Jenny Mbũgua na arĩa othe maratwĩrorera kũrĩa mũtandao-inĩ wa Facebook, akina Unfavored Karaoke, asanteni sana. Felista Mwangi, God bless you so so much. Ndamuona gũkũ inyuothe, Bukare, asanti, na andũ arĩa othe maratwĩrorera kuma kũrĩa Facebook, mwasalimu sana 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 sana. Yes. To God be the glory. Amen. Ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Amen. Ndĩ mũhonoku. Ngamba gũthoma message cia andũ haha. Ĩĩ. Na ndikũrorete atĩ twĩkĩrĩte na the blue. Yes. Mũndũ wanjũri kana tũrĩkanagĩra ũrĩa tũgwĩkĩra, ngakĩmwĩra aca, na ngagĩcokeria Ngai ngatho. Oh, Kũrĩ andũ ĩĩ, macokia ngatho atĩ nĩmona a studio has a new look. Namũrora no ũcio uga ũguo, have a new look. Ngai witũ, kũrĩ andũ manoticaga kwĩna any difference. Na ũndũ ũcio twagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Ndoka kũhunjĩria andũ ndĩ mũhonoku. Na tũgĩthiĩ na mbere na gĩthomo kĩrĩa gĩkuo tũragĩta healing and restoration. Twĩna Commander Mote na Reverend Lankisha, ũcio andũ aingĩ mamũĩ nĩ ũndũ wa National Prayer MBCN na kĩrĩa kũngĩ. Na twambirie mũcemanio ũcio na njĩra nene mũno, na twagĩra Ngai amũkĩre ũgoci-inĩ tondũ wa maũndũ marĩa ekĩte. Na baruthi, twambe tũmĩrĩrie andũ aitũ arĩa othe magerete maũndũ-inĩ maritũ, arĩa matwĩroragĩra online. Njũĩ kũrĩ andũ me gũkũ na mena aciari a andũ ta Rachel kutoka Seattle, mamu wao nĩ mũrwaru, mũndũ ta Catherine, andũ acio othe maumĩte nja wa bũrũri na aciari ao nĩ arwaru cancer. Ngai aromaheneria aciari ao, tondũ gũkorwo wĩna andũ ta twendi marakwĩra mena aciari arwaru cancer, it is very painful. Na Ngai witũ aroha ironda cia ngoro cianyu na ahonie aciari anyu, tondũ Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru. Na ũrĩa wothe ũratũthikĩrĩria, arĩa othe matigĩtwo nĩ andũ ao, baruthi. Na tũhe pole mũrata witũ mũno wĩtagwo Monica Ngigĩ. Monica Wairimu Ngigĩ. Matigĩtwo nĩ matigĩtwo nĩ mami wao. Nĩ mami wao. Maroka kũmũhurũkia mũthenya wa Friday, na tũgakorwo kuo ta Baruthi TV. Makamũhurũkia mũthenya wa Friday, nake Monica arakinya ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mathiko ma mamu wao, ona nderĩga Kenya. Ii. Rĩu koguo poleni sana kũrĩ family ya Monica Wairimu Ngigĩ, hĩndĩ ĩno matigĩtwo na mami wao na maroka kuma all the way kuma US gwa kũmũhurũkia. Poleni sana. Ona Monica ũngĩ wa US, Ngai arokohonari mamu wanyu kũrĩa mũrwaru. Tondũ e gũkũ. Na ngwĩciria ndĩmwĩre pole, ira arokire aranjetha kanitha-inĩ, aretereire nginya kũragĩa na nduma. Araumĩte all the way from US. May God fight all your battle. Nĩ tũmwendete na wendo wa Kristo, na Ngai amũigane na mũtongorie. Kũrakinyire mathaa ma kũmũkinyia ndĩmuone. Arakorera na ihenya nĩ etwo nĩ ngamia. Rĩu gũkũ twĩna ngari cia Uber, so Ngai witũ amũrathime na amũigane. Arĩa othe matigĩtwo nĩ andũ ao nĩ ũndũ wa road accident, Ngai witũ arohoreria ngoro cianyu. Ndona nĩ kĩeha na ruo gũkĩrwo within 48 hours andũ 72 nĩ marĩkĩtie kũhurũka. 48 hours andũ 42 nĩ marĩkĩtie kũhurũka nĩ ũndũ wa accidents. Ĩyo nĩ mĩoyo mĩingĩ mũno, na nĩ tũkũhoera tũkũme roho ũcio, tondũ ndakwĩrire ngoma is a schema. No uge mwĩharĩirie kũhoya Ndithemba, ambie tene kũrĩ andũ. Koguo tũrenda kũmũhoera ona ũmũthĩ, tũmũkanie. Ona Sunday nĩ ngatongoria ibada ya 30 minutes ya kũdeal na premature death na ikuũ cia hi na hi itarĩ cia Ngai. Koguo Ngai witũ amũkĩre ũgoci. Na nĩ wagĩthio nĩ Reverend Ben, ngũriganĩirwo. Ndagĩthĩka mũno. Reverend Ben, God bless you so much, wa kũrĩa JCM. Ngai witũ amũrathime. Amen. Na anjia ageithia barothi. Ndagĩthĩka mũno. Ndũrathiĩ ũru. Nĩ mũrata wakwa wa gĩtĩ kĩa mbere, no andũ aingĩ matiũĩ. Tũhũranagĩra nake thimũ maita maingĩ mũno na tũgateretanga. Nĩ agĩkwĩra he andũ arenda mũthiĩ nake, no ngũmwĩra wakinyĩte mbere. Thank you, Reverend, we love you so much. Nĩ mũkahingũra rĩ, by the way? Next week but one aranjĩrie tũtĩrĩri wiki ĩno, nĩ tondũ wa kũhingũra ikũmbĩ rĩu rĩa Kristo kũrĩa Gĩtengera. Na ngacokeria Ngai ngatho, ndĩciri nĩ kĩndũ Saturday ĩno ĩroka, na koguo nĩ tũgũtigana tũcokerie gatũrũme ka ũthingu. That's good. Tiga ĩno yoke ĩwe. Mĩtu nĩ ngarehe niĩ. Hallelujah. To God be Ona the glory. rĩrĩa rĩrĩa rĩ kũrĩa JCM no ndwarĩte mĩtu. Ngai witũ nĩ Kwanza ndataimire ona reverend atarĩ kuo. Ona ndiũĩ kana nĩwe ndatwarire. Rĩu ndoka twaranĩrie kidogo tu na andũ aya a Ngai, na nĩ ndacokeria Ngai ngatho. Ti pastor, nyinyi mnakula masaa yetu. Maũndũ maya tũkoragio ma Ngai, na Ngai witũ amũrathime. Ona ndarona thitima nĩ ciarĩa mathaa make, arona o ithuĩ. Thitima nĩcio ciarĩa mathaa, mũndũ wa Ngai. Ngai akũrathime. Rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩ, woi, Ngai angĩkona ũru agakũhitha. Na tũkĩaranĩria kiugo gĩkĩ, nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũteithia o mũrata ũmwe witũ, na angĩkorwo he mahoya mũndũ agĩrĩire kũhoya mũhuro wa riũa, atĩ mũthenya wa ũru ndũkanakĩe mũtũrĩre-inĩ wake, ndũkanakĩe gwake, na ndũkanakĩe gwĩ ciana ciake. Mũndũ ũmwe ndamũiguĩra tha mũno harĩa Gĩtengera, atũmire mwana agĩre iria na mũgate, na hĩndĩ ĩrĩa atũma mwana agĩre iria na mũgate, akĩgĩra mwana wake, athiĩ akĩnegenagia mwana, ateng'eria mwana na slippers. Kana gakĩgũthwo nĩ ngari, agĩkarũgĩra akanyita nake ahĩtũkwo nĩ ĩno ĩngĩ, magĩthi marĩ igana. Kabata ngĩagĩra mwana tondũ mwana ũrĩa gũcereirwo no angĩahota gũkĩra bara. No mũthenya wa ũru wabangwo, tiga Ngai ũngĩkũhitha, gũtirĩ mũrata ũngĩhota gũkũhitha. Gũtirĩ mamu wanyu kana baba wanyu, no Ngai angĩkona ũru ũgĩgũkora, akũhitha mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ baruthi, mũthenya wa ũru ũharagĩrĩrio, no gũtirĩ mũndũ ũmenyaga harĩa ngoma iga mĩtego, gũtirĩ mũndũ ũmenyaga ũrĩa ngoma harĩria, no Ngai ũhotaga gũkũrana njemo cia mũcukani. Na nĩkĩo Jesu augire atĩrĩrĩ, hoyagai kaingĩ ma mũtikagwe magerio-inĩ, tondũ ngoma ethaga magerio ũtukũ na mũthenya agĩetha rũciũ rwa mũndũ. Mũini wa rwĩmbo augire atĩrĩrĩ, atĩ ngoma acangaga ta mũrũthi. Ona ti mwaria ti mũini wa rwĩmbo, nĩ mũini wa rwĩmbo, no akĩruta thĩinĩ wa ibuku rĩa nĩ James, akiuga ngoma acangaga ta mũrũthi ũkũrarama, no nĩ mũrũthi ũtarĩ hinya, ũtarĩ mage. Koguo wethaga kĩndũ ũgũtambura. Koguo ngoma ũkĩraga ũtukũ na mũthenya. Tũrariũngaga. Atũraga ariũngaga. Gũcaria kĩndũ agĩtambura. Hallelujah. Agĩetha kĩndũ angĩtambura. Wokĩra wega nĩ ta ũrĩa wonire, wokĩra wega woka nĩgetha kũhunjio, ma mũndũ marakũrĩa umana agũtiringa thutha, tiga Ngai akwĩhete ndakwĩra. ũngĩ ũkamũtigĩra kanyamũ, monanage na kau thutha. Atĩ ũkĩraga na thayũ, wokĩra ũthiĩ mĩhang'o-inĩ yaku ya mũthenya, wokĩra wathiĩ gwetha ũboco waku wa mũthenya, ũtoĩ kĩrĩa ngoma akũharĩrĩirie mbere. Nĩ ndika nyũmba ya Mũrang'a yagwa rĩ, andũ arĩa makuire kũu, they are students a university ya Mũrang'a. Andũ moĩ ciana ciao ciathire gũthoma, moĩ ciana ciao ci safe, nacio nĩ ciathi gwetha ũboco wa gũsurvive mũtũrĩre-inĩ. Kĩrĩa kĩngenagia nĩ ciana icio ciakwĩrĩire kũu rĩ, ndikenagio nĩ gũkua, tondũ ingĩ ciarĩ kwĩ ndawa cia kũrebia, angĩ marĩ njohi-inĩ na angĩ marĩ ikeno-inĩ. No anake ũyũ tũcio wetagwo mũgo rĩ, anake aya mathire gwetha ũndũ mangĩhota tondũ nĩ weekend, matoĩ nyũmba nĩ kũgwa, matoĩ ũru ũrĩa wĩ mbere yao, matoĩ ruo rũrĩa rwĩ mbere yao, matoĩ maũndũ marĩa mabangĩirwo. Na nĩ ndĩrenda kwaria kiugo kĩa gĩkĩ kĩa Ngai. Amba tũthomere thĩinĩ wa ibuku rĩa Naomi, ibuku rĩa Ruth chapter 1 from Ruth verse 1. Chapter 1. Yeah, nĩ njũĩ ndagweta Naomi, Naomi wa Sweden, amba kũmaka nĩkĩ ningĩ aya manjũri na Naomi Gathĩa. Yeah, but ndĩrenda gũkuonia ũru ũrĩa ũkoragwo. Bũrũthi, mũndũ nĩ aingĩraga ndũgũ-inĩ ya wendo atoĩ nĩ hongo mamwetheire, ta mwanake ũrĩa woragĩire mũirĩtu wake na gũkũ Eldoret. Waingĩra wendo-inĩ na nĩwe wauga atĩrĩrĩ, twaka nyũmba cia turaco kũrĩa igũrũ rĩ, mũciragĩre kũrĩa igũrũ. No nĩ warekĩrĩria uga atĩrĩrĩ, ũthimage marakara ma mwendwa waku mũtanamba kwambata kũu igũrũ, tondũ ndũĩ nĩ hango magwetheire, ndũĩ nĩ ha ũru waku Okorwo ũhithĩtwo. Mũthenya wa ũru rĩ, ũhithĩtwo hau igũrũ. Ya, atĩ he mũthenya wa ũru. Kwanja kiugo kĩngenagia atĩrĩrĩ, kiuga atĩrĩrĩ, atĩ he mũthenya wa ũru ũharĩrĩirio. Na nĩ ũtũgũka tũrore wĩre Ngai, narĩ korwo Ngai ndũkanareke mũthenya wa ũru. Na angĩkorwo he kĩndũ ũhoyaga, barũthi, ũngĩrora niĩ bagi ĩno yakwa ĩ ngari-inĩ rĩ, ĩna diary 7. Na ũngĩrora diary ĩno ĩmwe rĩ, ũkoraga rĩtwa rĩa barũthi. Kwanja ngwandĩkĩte rĩtwa rĩaku, barũthi wa thayũ, Kĩgoco FM, Ng'ania, ngoka Maina wa Marigandi Alfred, ngoka Grace Waithaka, Monica Waithaka, ngoka njikũrũkĩte ũguo, njikũrũkĩte ũguo, andũ arĩa othe marũgama he rĩngĩ, andũ arĩa othe manisapotaga financially, partner in the ministry, tondũ andũ aya mangĩkahutio, kĩrathimo gĩtikanginyĩrĩra na niĩ ndigatuĩka kĩrathimo kũrĩ o. Na koguo ũhoyagĩra andũ ũyũ, ũkamera atĩrĩ, Ngai, marĩtwa mothe marandĩkwo kũrĩa ganga, Jehova ndũkanareke marĩtwa ma andũ aya magatamũkĩka kanua-inĩ ka magongona mogeni-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũthomere thĩinĩ wa ibuku rĩa Ruth chapter 1 from verse 1. Chapter 1 from verse 1. Yeah. Na rĩrĩ, matukũ-inĩ marĩa atirĩrĩri bũrũri maathanaga, nĩ kwagĩire na ng'aragu bũrũri-inĩ. Nake mũndũ ũmwe wa Bethilehemu kũu Juda marĩ na mũtumia wake na ariũ ake erĩ magĩthiĩ gũikara bũrũri wa Moabi kwa ihinda. Mũndũ ũcio etagwo Elimeleku, nake mũtumia wake etagwo Naomi. Namo marĩĩtwa ma ariũ acio ake erĩ nĩ Mahaloni na Kilioni. Nao maarĩ Aefiratha kuuma Bethilehemu kũu Juda. Nao magĩthiĩ bũrũri wa Moabi magĩtũũra kuo. Na rĩrĩ, Elimeleku mũthuri wa Naomi agĩkua, nake Naomi agĩtigwo na ariũ acio ake erĩ. Nao makĩhikia andũ anja a Moabi, ũmwe etagwo Oripa na ũrĩa ũngĩ Ruthu. Thutha wa gũtũũra kũu ta ihinda rĩa mĩaka 10, Mahaloni na Kilioni o nao magĩkua. Nake Naomi agĩtigwo atarĩ na ariũ ake erĩ o na kana mũthuri. Rĩrĩa Naomi aiguire arĩ kũu Moabi atĩ Jehova nĩ ateithĩtie andũ ake akamahe irio rĩ, akĩharĩria hamwe na atumia acio ariũ ake oime bũrũri wa Moabi acoke kwao. We na atumia acio erĩ ariũ ake makiumagara kũu kuma kũu matũraga, makĩnyita njĩra nĩguo macoke bũrũri wa Juda. Nake Naomi akĩra atumia acio erĩ ariũ ake atĩrĩrĩ, cokai o mũndũ athiĩ mũciĩ kwa nyina. Jehova aromwĩka maũndũ mega o ta ũrĩa ona inyuĩ mwekire acio makuire, o na niĩ mwene. Jehova arotũma o ũmwe wanyu eyonere ũhurũko mĩciĩ mũciĩ wa mũthuri ũngĩ. Agĩcoka akĩmamumunya, nao makĩrĩra manĩrĩire, makĩmwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ tũgũcoka nawe kũrĩ andũ anyu. No Naomi akĩmera atĩrĩrĩ, arĩ akwa, cokai mũciĩ kwanyu. Mũgũgĩthiĩ na niĩ nĩkĩ? Nĩ ngũkĩgĩa na ariũ angĩ nĩguo macoke matuĩke athuri anyu? Arĩ akwa, cokai kwanyu mũciĩ. Niĩ ndĩ mũkũrũ mũno wa kũgĩa na mũthuri ũngĩ. Ona ingĩciria atĩ harĩ na mwĩhoko harĩ niĩ na ngĩe na mũthuri ũtukũ ũyũ na njiare anake rĩ, mwakĩmeterera o nginya hĩndĩ ĩrĩa magakĩgimara? No mũikare mũtahikĩte mũmetereire? Aca, arĩ akwa, niĩ ndĩ na ruo kũmũkĩra, nĩ gũkorwo guoko kwa Jehova nĩ gũtambũrũkĩte gũkanjũkĩrĩra. Nao maigua ũguo makĩrĩra rĩngĩ. Nake Oripa akĩmumunya nyaciarawe akĩmugĩra ũhoro, no Ruthu akĩrũmanĩrĩra na nyaciarawe. Nake Naomi akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ta rora, mũtumia wa mũrũ wa nyina na mũthuriguo nĩ ahũndũka acoke kũrĩ andũ ao o na kũrĩ ngai ciake. Coka mũthiĩ nake. No Ruthu akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩrĩ, tiga kũningĩrĩria ngũtige kana ngarũrũke ndige gũkũrũmĩrĩra. Kũrĩa ũgũthiĩ nĩkuo ngũthiĩ, na kũrĩa ũgatũũra nĩkuo ngatũũra. Andũ anyu magatuĩka andũ aitũ, nake Ngai waku atuĩke Ngai wakwa. Kũrĩa ũgakuĩra nĩkuo ngakuĩra, na nokuo ngathikwo. Jehova aronjĩka ũũru makĩria kũngĩkagĩa ũndũ ona ũmwe ũgatũtigithania niĩ nawe, tiga o gĩkuũ giki. Tũthomere kĩu kĩngĩ tondũ tũrenda kwaria ũhoro wa maruo 5. Ĩĩ, rĩrĩa Naomi onire atĩ Ruthu nĩ atuĩte itua rĩa gũthiĩ nake, agĩtiga kũmũringĩrĩria acoke. Nĩ ũndũ ũcio andũ acio a nja erĩ magĩthiĩ nginya magĩkinya Bethilehemu. Rĩrĩa maakinyire Bethilehemu rĩ, andũ a itũũra rĩu othe makĩgega nĩ ũndũ wao, nao andũ a nja makĩũrania atĩrĩrĩ, hĩ, ũyũ no akorwo arĩ Naomi? Nake akĩmera atĩrĩrĩ, tigai gũcoka kũnjĩta Naomi, Tigai gũcoka kũnjĩta Naomi, njĩtagai Mara, njĩtagai Mara, nĩ ũndũ Ngai Mwene Hinya Wothe nĩ atũmĩte mũtũũrĩre wakwa ũtuĩke wa ruo mũno. Nĩguo gweta kĩrĩro maita maigana? Kĩrĩro maita 4, waria ruo maita 3, na nĩho ndĩrenda tũrore mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩwageithio nĩ madamu wĩ kũrĩa Carrefour, kũrĩa kũndũ kũretwo TRM. Ndĩrageithĩka mũno. Endagia harĩa ha electronics. Oh. Ndĩrakinyire hau mũthenya ũngĩ angeithia na akenete mũno, aroma kũndũ kũraihu. Ngai amũrathime, tondũ niĩ ndimoĩ, nĩo mamenyaga, no we nĩ makũĩ mũno na rĩngĩ nĩ ũkĩmoĩ. Tũrenda kwaria rũgano rwa mũtumia wĩtagwo Naomi Barothi. Nĩguo. Na tũngĩtua kũgana nĩ twanahunjia nawe ũhoro wa Naomi maita maingĩ mũno, na tukiona Naomi na njĩra ĩngĩ, no ũmũthĩ ndĩrenda tuone Naomi na njĩra ĩngĩ. Naomi nĩ mũtumia warĩ mũhiku, warĩ na gĩikaro gĩthaka, na mũthuriwe arĩ mũthĩnjĩri Ngai, na nĩ andũ maikarĩte wega mũno kũrĩa Bethlehem Juda. No Biblia yugaga hĩndĩ ĩgĩkinya mũtũrĩre ũkĩritũha. Na mũtũrĩre warĩkia kũritũha rĩ, makĩcũrania we na mũthuriwe o ta ũrĩa mũthuri na mũtumia maikaraga thĩ magacira makaranĩria magĩetha kĩhonia na nja ya ciana ciao. Hĩndĩ ĩyo Naomi gwakinyire ũguo akĩra mũthuri wake atĩrĩrĩ, nĩ tũikũrũke kũndũ gwĩtagwo bũrũri wa Moabi, tondũ nĩ tũraigua kwĩna bũthi, nĩ tũraigua kwĩna thayũ, nĩ tũraigua kwĩna hũni, gwitũ tũrĩ ahũtu. Nayo Biblia ĩkauga makĩnyita rũgendo magĩthiĩ nginya bũrũri wa Moabi, matoĩ nĩkĩ kĩmetereire. Bũrũri gũtirĩ kĩndũ kĩruo tokiumagara mũciĩ ũrekererie ciana ithi cukuru ũtoĩ nĩkĩ kĩrĩkora ciana ciaku. Hatirĩ kĩndũ kĩruo tokiumagara. Kiugo kĩmwe ndera mũthigari mũrata wakwa ngũkuĩte ĩ, nĩ kũinũka kũinũka Mũrang'a, na tuokania nake anjĩra, njigana hau mbere na njĩra tondũ rutaga wĩra wa traffic, anjĩra atĩrĩrĩ, ndamwĩra wĩra wa traffic nĩ mũritũ mũno, tondũ menye gũtirĩ mũndũ umaga mũciĩ agĩthiĩ gwĩka accident. Gutirĩ mũndũ ugaga ndathi gwĩka accident barabara. Na ngwĩciria nona accident ĩrĩa ya Mombatha, angĩ ndatũmĩra maina handũ ha ngũtũmĩre, na ĩrĩa ya harĩa Ndũndũri ĩrĩa yahingĩte bara yothe, na ĩrĩa ya harĩa Ngata, na ĩno ĩngĩ ĩrarĩ harĩa Girigiri. Gũtirĩ mũndũ umaga ũru ũkamũkora. Na nĩkĩo ndĩrera andũ a Ngai, ihoya ritũ mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai ũngĩkona ũru igũrũ rĩakwa kana ciana kana mũthuri kana mũtumia kana mami kana baba, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩruo barũthi ta gũthi gwetha ũteithio ũgakorwo na kĩrĩro kĩa mbere. Naomi kĩndũ kĩa mbere nĩ gũkorwo atarĩ na hinya, nĩ gũkorwo atarĩ na ũhoti wa kũrĩithia bamĩrĩ yake. Baruthi, he mũndũ tũratũthikĩrĩria ũmũthĩ eke kategori-inĩ ĩrĩa ya Naomi, ararigwo athiĩ Gulf, athiĩ Saudi Arabia, athiĩ kũndũ kana oke Nairobi agethe wagĩrĩru, tondũ Naomi nĩ gwĩkora mekorire na mũthuri wake na ciana matirĩ na irio na matirĩ na mbeca, na nĩ maraigua Saudi Arabia ya ihinda rĩrĩ ya hĩndĩ ĩyo nĩ kwagĩrĩru na kwĩna mũtũrĩre mwega, na magĩikara thĩ ta mũthuri na mũtumia, tũngĩka ũũ, mũthuri ũthi taũni ũkamathiĩ no ngene mũno na niĩ ndorage tũbũri, mũtumia ũngiumagara ũthiĩ Gulf nĩ ũkũndiga na ciana, nĩgetha ũgĩcoka tuone harĩa ciana citũ igakinya. Mũthuri akiuma nyũmba kana mũtumia matigamerana, wathiĩ Ngai agũtongorie, tuone kana he ũboco kana wagĩrĩru ũngĩkora. Naomi magĩkorwo na thĩna wa mũtũrĩre, na nĩkĩo ndĩrera mũndũ wa Ngai, ndũkanakinyĩrĩre wĩre Ngai angĩkona he hĩndĩ ũkaumagara nĩ tondũ wa thĩna wa irio kana thĩna wa gĩa kũrĩa, ma Ngai agakũhitha. Barothi, kĩrĩa gĩakũrutia kwanyu Mũrang'a ti kĩndũ kĩngĩ, tondũ Mũrang'a ti kũndũ gwa kwĩhokwo mũno. Ona gũtirĩ mĩgũnda mĩnene. He mũndũ ũnjĩraga, he mwana wa ithe witũ wĩtagwo Gladys Maina, anjĩraga na gwitũ gũtirĩ mĩgũnda mĩnene. Nanyita. That's true. Nĩ wega kwĩĩtĩkĩra, na njĩraga andũ nĩ wega kwĩĩtĩkĩra sometime. Ona ndĩ Nyandarũa rĩ, Wona ngwenda. Na no ũrandandũka. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwĩgwatĩra. Na wakinya rĩ, kĩrĩa wokire Nairobi rĩ, wokire gwetha wagĩrĩru na mũtũrĩre. Mũthenya wa ira nĩguo ndĩraririkanire ũhoro wa cambĩki witũ ũrĩa warĩ wa Kĩgoco FM, ũrĩa wekire accident harĩa. No aririkana ũrĩa warĩ wa Uber? Maca wa taxi fa. Harĩa kĩrĩa hakuhĩ na Kiambu Road harĩa Toto. Harĩa Toto. Atĩ tiwe wagũthanire, nĩ mũndũ waumana na kũrĩa aumana, eciria kĩrĩa bara eno brother. Eciria kũnyua maguta. Eciri imagine, niĩ nyoga tarĩ ngoma cierie mũndũ ũcio anyua maguta, tondũ kwĩna petrol station ingĩ angĩikũrũkire harĩa kĩanda kana harĩa rũgongo, no nĩ akira ũguo ahiũrie ngari aingĩre, na ũndũ ũyũ wamũkorerera ũgĩkorera brother twendete mũno, warĩ cambĩki mwega mũno, watũthikagĩrĩria hĩndĩ ciothe. Ndika nĩ ũĩ kairĩtu gake gathomithio nĩ mũrata witũ ũrĩa watwĩtĩte na harĩa Kiambu Road. Oh, wow. Ngai arokũrathima ndungata. Na njĩre andũ atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ wa Ngai rĩ, we arĩ cuguri-inĩ ciake o mũthenya, agĩthiĩ tondũ aumire nyũmba nĩ thĩna, na gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta mũndũ akiuma nyũmba ĩtarĩ irio, ĩtarĩhĩtwo, gũtarĩ anja na gũtarĩ mwĩhoko. Mũndũ ũcio nginya ũngĩona agĩtukanĩrwo, tarĩu nĩ njũkaga gũkũ gwaku studio, ũkerorera andũ, ũkona ũmũthĩ secretary ndarenda maũndũ maingĩ, ũkamenya ũmũthĩ ndũramũgeithia, ũkona ũcio ndarĩ na mũthuri, ndũramenya nĩkĩ kĩramũgia, ũgoka ũkarora producer, ũkona ũrĩa ararũga mũthanga igũrũ rĩ, ũyũ ndarĩ na rwe, ona mũrũgĩre wake wa mũthanga-inĩ nĩ ũrakwĩra mũndũ ũyũ nĩ stress free. Kũrĩa baridi. Kũrĩa baridi gũtirĩ mũndũ ũngĩrũga ũguo mũhũtu, na gũtirĩ mũndũ ũngĩrũga ũguo na stress. Tũ video ũtarĩ wekĩrĩrwo nĩ ũgekĩrĩrwo, nĩ tũrakombairwo, he mũndũ magakombakia mũno. Tũkona no Herothi, mũndũ wothe gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta kuona ciana ciaku ikĩrarĩra, ta kuona nyũmba yaku gũtirĩ irio, na gũtirĩ kĩndũ gĩtũmaga mũndũrũme eyarĩrie barabara ta mũndũrũme aumĩte nyũmba, ndarĩ wĩra, ndoĩ ekũrĩha nyũmba na kĩ, ciana ci mũciĩ na itirĩ gĩa kũrĩa, na kwanja akorwo nĩ mũhonoku ta Abimeleku, tondũ brother ĩno yarĩ honoku mũno, na ũngĩrora nginya ũrĩa Biblia ĩraria ũhoro wa ariũ ake, andũ aya marĩ ahonoku na nĩ andũ matĩĩkĩte, no ingawa nĩ matĩĩkĩte rĩ, kwĩna thĩna wa irio. Barothi, no menya andũ matikũĩ, he handũ wathiaga kũrĩa o wone warĩa ũgathiĩ gũkoma, ndiũĩ kana no ũririkane mũtũrĩre ũcio, he handũ wathiĩ ũkehithia ũkarĩa ũgacoka gwaku toro. Rĩu kũnuka wakorirwo nĩ mĩkora ĩgĩkua nginya thimũ na ndũigue. Mũndũ wa Ngai, gũtirĩ kĩndũ kĩruo. Ta maithori maya ma mbere ndaria na ndakũhoera mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩhinga mwaka wa 2023 na tũkĩingĩra mwaka wa 2024, Ngai ndakanareke gũgakinya to this point, barothi, atĩ ũrathama kwanyu nĩ ũndũ wa ng'aragu. Ũrathama plot kana taũni, ũkauma ũkauga reke njoke Gĩthũrai, ũkauga reke nyume B Center, thiĩ Gĩthũrai tondũ ndaigua Gĩthũrai cabaci nĩ 10 barabara. Kũrĩa nyanya ĩroima kĩng'ori. Kuria nyanya ĩrauma kĩng'ori. Yani ũracenjia mũtũrĩre ũgĩetha narĩ korwo no ũbiti mũtũrĩre waku thĩinĩ wa mũtũrĩre. Atĩ wambata wacoka wambia gũikũrũka. Wambata, tondũ ũngĩrora mũtũrĩre wa Naomi rĩ, mũtũrĩre wa Naomi na Abimeleku marĩ na mũtũrĩre mwega mũno. Bũrũthi gũtirĩ kĩndũ kĩruo, na nĩkĩo wonire ndaigua ruo nĩ tondũ wa baba witũ. Baba witũ arĩ na mũtũrĩre mwega mũno, no wateithirie andũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ twarĩ a mbere gwaka nyũmba ya mabati. Mũcoke mũthĩne, mũraikara nyũmba ya ndoro, arĩa angĩ magĩikara nyũmba ya mabati. Mũthenya ũmwe baba augire, anyitire mũtwe akiuga atĩrĩrĩ, Ngai, mami akaire mamu wao akĩriganĩrwo nĩ Ngai, augire, Ngai, mami wakuire nĩkĩ? Kaba ũngĩtũraga muoyo. Ndarora mĩaka ya baba rĩ, baba ena mĩaka 60, nake mamu wao nĩ akuire mĩaka ta 30 mĩthiru, no nĩ mendanĩte na cũcũ mũno. Akiuga atĩrĩrĩ, mami wakuire, kaba ũngĩtũraga muoyo, nĩ ndakuire. Ithuĩ tũtiamwarĩiri tũkĩmũkĩrĩra ũguo. Agĩkira akiuga atĩrĩrĩ, biũ biũ ũyũ nĩ mũtũ. Okay, no menya he ũndũ ũngĩrora mũciari ena ruo. Tũgĩikara na nĩ twahoire hĩndĩ ĩyo, na ithuĩ nĩ twarĩrire mũno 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 mũno. Ndũrĩ wona baba wanyu nĩwe hope, nĩ ta baba wa mũthuri ũrĩa mũrata witũ nawe, atĩ nĩ gwakinya nĩwe mwĩhoko, macia nĩ maingĩha ona kaba kũrĩa Naivasha, ũrĩa Naivasha arakia thimũ, ndanoima Naivasha, ndarauma Murang'a nĩ gĩkeno. Arakia thimũ ta andũ aya maiyĩte 94 million. Ah, 94. Ũrakĩhoretie. Ũrakĩhoretie. Thimũ ĩmwe yaingĩra, tũrakora no gwethwo ũrethwo. Yeah. Ũrakia tu ũkoria mũtumia atĩrĩrĩ, nĩ magũkĩte? Ũkerwo ona Karanja rĩ, nĩ aregire gũthiĩ cukuru ũmũthĩ. Nĩwanyita? Haha nĩho heruo atĩ wathama itũra rĩanyu nĩ tondũ wa thĩna irio cia nda, tondũ kĩrĩa ruo rwa mbere rwa Naomi na nyũmba yake nĩ wagi wa kĩndũ mangĩrĩa, na gĩthũngũ tũmĩtaga provision. Baruthi angĩkũhe kĩndũ gĩtũragia andũ ngombo, na gĩtũragia andũ ruo, na gĩtũmaga andũ manyararwo, na gĩtũmaga andũ mameneke, ndiĩ kaĩ inyuĩ nĩ mwanyararĩtwo nĩ kũhoya rũgĩo hĩndĩ ya thigũkũ? Mũrerwo rwa mbere ũthiũrũrũke mũrĩnengerwo rũgĩo hwainĩ, na angĩ marĩire cabaci. Atĩ nĩ inyuĩ mũrĩririe mũtirambukĩte tene. Mũtirambukĩte tene. Na warĩa ĩno rũgĩo rĩ, maruga kahora, matirĩ na ihenya. Na kwanja wagĩra rũgĩo, ũkerwo ng'ania ambothi ũrogote tũkũ nĩgetha tũrugange na ihenya. Ciana icio igaikara thĩ, we ũgathiĩ gũngania ngũ nĩgetha maruge cabaci. Na kĩrĩa kĩratũma, imagine, ciana ciake nĩ ciaikara thĩ, we ũgũtũmĩtwo rũgĩo, weterere, werwo weterere, werwo thiĩ ũrogote mai ma ng'ombe, na menya inyuĩ mũtirĩ mwaruga na mai ma ng'ombe na mabebe, ũrogote nĩgetha moke aya maruge cabaci. Warĩkia gweterera ũguo, ũkerwo nyina wa ng'ania no ũkũhoete rũgĩo mbere, ũgacoka kwanyu ũreketie kĩromo ũgĩitaga kĩmira, mamu wanyu agakuoya na ngunyo nĩ ũndũ wa hasira nĩ ũrĩa wikarire na kũrĩa ageni magũkaga, arona Maina tarĩ ĩroka na rũgĩo. Arona tarĩ waregire gũka na rũgĩo, na rũgĩo ndũnanengerwo, na nĩ waunithio ngũ na mabebe ma nĩgetha andũ aya marĩe. Mũtũrĩre wa ruo, mũtũrĩre wa kĩeha. Barũthi, ũrohoera ciana ciaku na njiarwo ciaku maitikaneterere rũgĩo tondũ nĩ wetereire. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ, ndũkareke ciana ciaku cikare mũtũrĩre ũrĩa waikarire, na nĩ ciaku cige wega. Bũrũthi, mwana waku mũige wega gũkĩra ũrĩa waikarire, tondũ we nĩ warĩkĩtie gwĩtaũkwo na kwĩmenya. Hĩndĩ ĩno tũtirahoya rũgĩo. Thaa ici tũrĩaga cabaci nginya barabara. Hĩndĩ ĩyo twarĩaga cabaci tondũ tata wa Nairobi, twamĩtaga tata wa Njirũ, ũrĩa mũithĩramu, wamũririkana? Tata ũcio mũithĩramu angĩokire, ithuĩ twamenyaga nĩ twarĩa cabaci. No nginya mwamba mũceke na nĩ ndirikana nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩyo ciana nĩ ciaũraga ageni. Ciambe ika hena mwate na mũtu wa ngano na maguta, bas, tondũ mũtu no ũke mũcirithio nĩ maguta. Gũkũ ti cabaci irarĩo, tirĩ cabaci irarĩo gũkũ. Oh my Cabaci nĩ God. ciranina maguta na gũtirĩ maguta, koguo mũthiĩ ciĩ barũa mũgũre maguta. Haya, maguta makonekana, mũgoka kwĩ ngu. Ah, itingĩrugwo ũmũthĩ, mũtinetha ngũ. Mũtinauma. Ici nĩ indo mũtanathambia, itirarugwo. Itirarugwo ũmũthĩ. Maĩ twanararĩra. Kai. Andũ manararĩra tondũ nĩ ũregire kũruta mawĩra na ruo rwa Naomi na mũndũ ũgwĩtwo Abimeleku, ti Abimeleku, mũthuri etagwo Abimeleku, nĩ tũkũingĩra tũrathoma mũthuri wake etagwo atĩa? Tũthomere rĩngĩ. Ndanyitithania kiugo kĩa Ibrahimu kĩa Abimeleku cokia mũka ũyũ wa nja. Elikana. Etagwo ti Elikana arĩ ithe wa mũtumia wa Hana. Mũndũ ũcio etagwo Elimeleku nake mũtumia wake etagwo Naomi. Oh, Elimeleku. Ahimeleku na Abimeleku. Ahimeleku na mũtumia wake rĩ, nĩ kũrĩ atumia sharp sharp ta Naomi. Koguo Naomi nĩ akirire akĩona hapana, mũthuri ũyũ wakwa ũũ tũraikara. Reke twethe solution ya mũtũrĩre. Na nĩ ndĩrenda kwĩra andũ a Ngai, Ngai ndakanareke ruo rũrũ rũgagũkora na ndakanareke gũkĩe. Sure. Ruo rwa irio cia nda nginya cigũthamagie kwanyu. Ruo rwa irio cia nda nginya igatũma ũconoke. Ndĩroria andũ arĩa maracinire mũtumia ũrĩa wa Mũrang'a, arĩa maramacinaga irio. Ndiũĩ kana nĩ Mũrang'a kana nĩ kũ. Mũtumia wĩna kana ũrahũragwo tondũ nĩ aiya irigũ. Nginya nĩguo ndĩroragia atĩrĩ, narĩ korwo no nyone namba ya mũtumia ũcio. I wish korwo nĩwamuonia ũrĩa arahũragwo. Akohererio irigũ na gũkũ na akanengerwo kana makagũthwo rũhĩ rũtarũ gacoka. Ndanathiĩ kũiya nĩ tondũ wa kĩndũ kĩngĩ. Nĩ kuona ciana ciake nĩ igũkua. Ndaroria mũirĩtu aracinagĩrwo nĩ hakaya ũrĩa aracinagĩrwo. Ũrĩa maracinwo na mwanake irio. Mena kibikibi. Mũirĩtu ndarĩ na thĩna. No kĩ boyfriend gĩake na ndaramenya nĩ kibikibi kĩaiyire. Aroka arakua mũirĩtu, nĩ ngũgũtũmĩra mbica icio ci haha. Akua mũirĩtu maratũngirwo erĩ. Arĩa no ateithagĩrĩria mũici ũyũ. Ũrona mũirĩtu magĩcinwo akageria gwĩka kweheria taĩri ũũ. Mũirĩtu mũnini kĩndũ 20 something years. Mwana wakwa aumire gĩcagi. No nĩ gwakĩa. Warehwo riboti mwana waku aiyaga Nairobi. Na ti kũiya aiyaga, manyitana na boyfriend. Anyitana na boyfriend. Reke wa boyfriend nĩ tũgũka, reke twambe tũrĩkie haha irio. Mũndũ ũgwĩtwo Abimeleku, Ahimeleku akĩbuata mũtumia wake magĩthama nĩ tondũ wa irio cia nda. Naomi akiuma na kĩeha, Naomi akiuma na maithori, Naomi akiuma acakaĩte. Na nĩho ndĩrenda gũkwĩra kũrĩ andũ maumire Kenya magĩthiĩ Gulf, magĩthiĩ UAE, ti tondũ nĩ mendaga, ma nĩ kuona monire nĩ makũrarĩra, nĩ kuona monire nĩ magũthira, nĩ kuona monire matiĩrorera ciana ikue. Kaba mathi kũu marerwo andũ nĩ maroragwo. Kaba kũu barothi arareherwo aragĩra ithandũkũ tũkamuona nĩ arĩoya ithandũkũ airport tondũ nĩ twagĩkuonire mũtumia ũrĩa warĩ gũthikara gũkũ Kitale. Kitale. Koguo twĩna ũira kũrĩ andũ tuonete makiuma Gulf me mathandũkũ. Nĩguo. No nĩ wauga ũriski mũtũrĩre mothiĩ ũgethere ciana gĩa kũrĩa. Ndaroria mwanake ũrĩa andũ mararĩraga mĩtambo-inĩ marauga atĩ ndanarwara, arĩhwo mũcara wa mbere aikara inkoma acokia ithandũkũ hakumaliza hata 1 month wa alimlipwa 1 mũcara. Rĩu angĩ ndĩiguĩra makiuga nĩ family ciao ngĩkoragwo anga nĩkĩ anga nĩ atĩa. Mwanake ũcio arathomete no tondũ wa kwaga mawĩra nĩ aumagara nja wa bũrũri. Wagi watũma aumagare, no andũ aumagare agacĩre gwake mũthenya wa ũru arokĩrwo nĩ gĩkuũ. Wow, thank you. Etagwo ZP Gashengo. Nĩ guoko gwaku. Nĩ guoko gwaku kũndũirie. Nĩ tũkinyĩria thaa inya na 45 mathaa ma Kenya. Harĩ ũrĩ by the way ndiũĩ nĩ thaa cigana. Karibu sana o rĩngĩ. Mũthĩ anga ũguo nĩguo tũkũhunjia. Tũraikara tũkĩheagwo mburĩki ya kĩa hinya, twaga gũthiĩ mburĩki. No nĩ twacokererio rĩngĩ. Twĩna Pastor Ngaruiya haha, ithuĩ no nginya tũmũhe kiugo. He mũini wa rwĩmbo ndathaka nyĩmbo ciake mũno wetagwo Mary Mwĩhaki. He rwĩmbo ainĩte atĩ ngoma wende kana ndwende no nginya ahotane. Rĩ ngoma wende kana ndwende no nginya tũhunjie. No niĩ hau nĩngũkwĩra ti ngoma. Ĩĩ. Nĩkĩ? Haha nĩ kanitha wa Baruthi TV. Twĩhĩte mũcemanio. Thitima tũtingĩkoma thitima. Baruthi hau tũthiĩ kwĩna shortcut. Nĩ tũtũngane kanitha wa Baruthi TV. I wish ko Reverend Kefa auma haha. Ithuothe tũkaga gũkũ. Hoyai mahoya ma generator. Nĩ tondũ rĩrĩ. Gũtirĩ mahoya ma generator. We need a generator in our Baruthi studio. Whereby, na ndiramĩendia ya cost mbeca nyingĩ. Tondũ tũrĩ aingĩ. By the way, tũrabatara andũ aigana. Atĩ haha to kũhoya na kwĩhinga. Nĩ tũrenda generator. Ndĩrenda acirika gwitũ maũndũ mangĩ ti ma kwĩhingĩra. By the way, ũrona ta rĩu rĩameria atĩrĩrĩ. Tũgĩaka ikũmbĩ rĩu rĩa Ngai korwo nĩ kwĩhinga. Tũngĩrakwĩra kũrĩa. Kũrĩa nĩ mbeca irenekana. Cuma. Cuma atĩ ũthiĩ ũkauga rĩkaĩ rĩbina. Rĩu haha twambi kuga shata bakanda ribabuna. Atĩ generator ũguo haha. Nĩ tũcoke mĩhuko. We buy a generator. Tondũ to gũkũ kũrabatarania. Nĩguo. Twanathi nawe tũkacina ngari maguta. Yeah, sure. Imagine. Na mũndũ ekĩrĩte- Imagine. tũgekĩra baruthi agĩkĩra ngari yake twendi, ngekĩra twendi, icio nĩ ngiri bote ciaheire ũguo. Na tũgĩcoka tũkĩgera Naivasha. Kũrĩa. Kũrĩa. Koguo twateire ngiri mĩrongo ĩtandatũ nĩ kwaga generator. Kai. Na mũthenya mũgima, No waririkana mũthenya ũcio Ĩĩ. na kĩrathimo na ũtungata ũcio wothe ũkĩũrĩra. Yeah, sure. Koguo ũtungata ũcio na kĩrathimo kĩrĩa andũ aya mangĩegwatĩire rĩ, kĩarĩ kĩrathimo kĩnene mũno. Nĩguo. No kĩagire tondũ wa kĩndũ gĩtagwo generator. Generator ti kũhoerwo ĩrahoerwo. Ĩĩ. Nĩ tũmĩcirie ũrĩa ta kanitha wa gũkũ kwa Baruthi TV, Ĩĩ. nĩgetha tuone tũngĩka atĩa nĩgetha tuone generator, tondũ nĩ thitima, ti network ĩna thĩna. Ĩĩ. Gũkũ network nĩ njihũru biũ. Ĩĩ. Tondũ rĩrĩ, Nĩ njũĩ mũrenda kwĩgwatia generator. Niĩ ndaugire ndĩrĩaragia ma. Ah, mũrenda kwĩgwatia network, ti network ya andũ a Ngai. I'll tell you the truth, it is not a network, nĩ thitima irora. Actually thitima iria ci Kenya ndũngĩcihoka mũno harĩa tũkinyĩte, tondũ kwaura mbura no mũkanjire show, kana ta rĩu hwaĩ thitima irokire anga thaa 5 cia ũtukũ, yani ciroka rĩrĩa itangĩgũteithia. Naigua si message ĩrĩa arauga atĩ Ĩĩ. woi njenga wa Kenya Power. Haha hatirĩ handũ arokĩra. Aca. Kwaura gĩtingĩ kĩagwa. Yeah, so we need to have a ndakenio nĩ Pastor Ben. Ĩĩ. Pastor Ben anjĩrire we ndendire kũgia na Kenya Power. Ĩĩ. Nĩ ekĩrĩte thitima, no akĩona nginya indo ũrĩa iroka ikĩũraga ona gũcina indo na ikũhĩa. Yeah, sure. Akĩgũra generator na yake ti ya goro. Ĩĩ. 1.5. Ĩ hau no ciutie hihinyagwo hau. Anyway. Ĩkarurumia. Koguo korwo no tũgĩe na njĩra o yothe tũngĩona generator. Yeah. Nĩ njũĩ mahunjio maya nĩ ndona ndĩmwĩtaga honorable, etagwo Jane Mbugua. Okay. Aranjĩra atĩ show it is very beautiful, Ĩĩ. but nĩ twama discontinue. Nĩarehe generator uga honorable. Ĩĩ. Nĩarehe generator. Eh, kwanja aranyonia e Nairobi agĩthiũrũrũka kũu akĩrorera nĩ kura. Ithe wĩ Aha, yeah. By the way, Mr. Maina Maridadi arauga Parodi, nimekupea 10K ya generator na hiyo ikuwe hivyo na Mungu ajitukuze na ajidhihirishe. Hata mimi uniitisha 10K ya generator. Rĩu rĩu nĩ ũguo nĩ tũkũmenya generator yatigia 380 nĩgetha tuone anja ya generator, andũ a gũikara na stress ici ciothe. Nĩ ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ Andũ- atĩrĩrĩ, atĩ Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ na nĩ kuoyanagwo rĩngĩ. Ĩĩ. No Ũhoro wanakinya hau ndwagĩrĩire rĩ. kũhenia andũ atĩ nĩ network. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ wega kũmera ma. Ke tũtige gũthũkia rĩtwa rĩa studio, tondũ tũtirĩ na network ya kũigana. Studio tũkoragwo na network ya kũigana. Thaa ici twĩ nacio gũkũ na kũrĩa mbere nĩ kũronekana kũrĩa gwaka video no, movie no irarekondwo tondũ kwĩna network ya kũigana. Nĩ generator tũtarĩ, nĩ generator tũtarĩ, na tũthiĩte Nyandarua tũkarega gũtungata nĩ ũndũ wa generator, tũgathiĩ tũkahoya Kwanza kanitha kũu wa nĩkuo Pemba. kwandurire tũthiĩte gũteithia mũndũ ho kũrĩa almost kĩrĩma-inĩ. Bushi, okorwo nĩ moĩ Bushi, twakinyire nginya kũrĩa gĩta Bushi, kũndũ thaa ici ndũngĩingĩra kũu nĩ mũgũnda, no tũthire na helicopter ũria wa Ciro. Oi, nĩ ũndũ wa bara ĩyo ĩrathondekwo na kũu. Ti ĩrathondekwo, nĩ yakomire. Mheshimiwa Methu nĩ anjĩra atĩ ndikarie ndeto Mũticokerie icio. Ngai ngatho gũtinaura El Nino. Mũkĩingĩra kuona tũtarũ. But nĩ ndonire nginya president nĩ aiguire gũkaya gwa Pastor Ngaruiya Ĩĩ. na akiuga bara ĩyo nĩ kũrorwo. Ĩĩ. Nĩ ndaiguire nginya mĩtambo-inĩ. Ya koguo kwĩna challenges cia thitima Kenya, indo ũtangĩhota gũciĩhoka tondũ ĩndĩ yakwa taho iracokia thaa 3 cia ũtukũ. Yeah. In fact korwo tũrarĩ na in most cases kũndũ kũingĩ irathiĩ ikora nginya mũthenya, koguo mũndũ ũtarĩ na backup no ahingire. Na rĩu nginya ngoma ikarire maka nĩ kũigĩrĩrwo igenyo atĩ no ũrarenga thitima andũ atĩ no nginya Phyllis nyonia yake nĩ onire Phyllis yandĩkire atĩ John rora network, it's not a network, I better tell the people the truth. Gũkũ gũtirĩ generator na tũgũtĩra he rĩngĩ ningĩ guokire nĩ Reverend Kefa wokire gĩthomo gĩgĩtĩra. Ona Thursday noguo yatwĩkire, ona matiaiguire mahoya tũkĩmera tondũ Ngai nĩ aiguaga rĩ mũtikamake. Ona si message nĩ akũrengera 1000 no ona ciatigara 379,000. Anyway. Rĩu Ngai witũ akĩamũkĩre ũgoci. Nĩguo. Niĩ ngwenda gũkũmera ma Ĩĩ. mũtige kũmera atĩ nĩ network, nĩ thitima irora. Yani ciateire tũgũre maikroboni njerũ ciambie kũra. Nĩ thitima irora, so Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Anyway, no tũkũhunjia ngoma e Ah, hatirĩ ngoma, tiga kũigĩrĩra Okay, Kenya ngoma. Power yende kana ndende. Ona ti Kenya Power, haha nĩ Baruthi kanitha nĩ Baruthi TV matarĩ na generator tondũ kwĩna option nyingĩ mũno. Tondũ wathekerwo nĩ Blessed Cecil egĩthomo-inĩ ũmũthĩ. President Cecilia kũ? Oh. Basi ti ngoma, ngoma, sorry. You know nderi andũ gwitũ kanitha atĩrĩrĩ, sometime ngoma okorwo nĩakera Ngai atĩrĩrĩ. Atinda akĩhũra kanua rĩu hau ũgwetera kĩ? Hau ndagweterwo kĩ? Haya wĩke atĩrĩrĩ, ũnyitwo na mũndũ uge atĩ nĩ ngoma na nĩwe ũthire ũkĩmenya. So gũkũ nĩ generator gũtarĩ. I better tell you the truth, mũtikahenio mwĩrwo nĩ network. Network iko ya kutosha studio ciothe kwĩna kwanja kwĩna rumu cigana 1 2 3 4 5 6 7 nginya neighbor harĩa nja. Nĩ kwĩna network ya kũigana. Thĩna nĩ generator. Nĩkĩo ũrona tũratinda na hiccups ya na so President Cecilia arauga atĩ ndũngĩiya na Pastor Ngaruiya. Ya twĩna microphone njerũ no tũtirĩ generator. Nĩ ta gũkorwo na rĩrĩ, nĩ ta kũheo ngari na ndĩrĩ maguta. Ũconokaga na mũno. ngari njerũ ĩkwamĩte harĩa gĩtindĩkwo No, atĩ niĩ, nĩ ĩrĩa maguta. Range Rover Discovery Eh. ĩrahoreire harĩa ũgĩkinya Roysambu nĩ kwaga maguta. Nĩ Gĩthũrai. Nĩ Gĩthũrai? Nona gatagatĩ ga Gĩthũrai na ndĩramĩkorire. Mama rĩu thĩna ngari icio cia Germany nacio ciĩ matharau tondũ ndĩgucagio no ĩkuirwo. No ĩkuirwo igĩrĩrwo No kũgĩrwo ng'ong'o. arakĩgĩrirwo. Ehe. Ĩĩ. Rĩu nĩ wega kũmenya kwa barothi gũtirĩ generator. Ĩĩ. Atindi agĩtũ nginya nona producer makwandĩka atĩ nĩ network. Hapana. I must tell the people the truth. Nĩ mwaki ũrora. Na mwaki wora tiga na barothi gũkũ mũkona tena. We need a generator, by the way. Tondũ no tũkũmĩbatara nĩ ũndũ wa ma occasion. Ta njia tuma igongona rĩa kũhingũra ikũmbĩ rĩa Ngai gĩtengera. Ĩhore ũguo. Ĩtũigue nĩ ũkũringĩka. Atĩ mwambe mũrũgamie. Kana wĩna occasion ũtũmire Barothi TV ĩthiĩ ĩkuoere ũhiki. O hĩndĩ ĩno ũkoerwo atĩrĩrĩ, now the bride, you can do what ũguo maugaga. May you kiss them. Tiga kuga ciothe. O hĩndĩ ĩyo na andũ metereire andũ akwanyu me diaspora kũkagĩa Niĩ ngoma blackouts. nĩ ndaiga nĩ sorry. So we need generator. Ndigakorwo kũgweta. Tuma thĩna mothe nyona tarĩ o we. Yeah. Okay, ngoma nĩ Biblia yugaga atĩrĩrĩ, ngoma, devil is our accuser. Eh. Na sometimes nĩ ugaga atĩrĩ, hau maona tini Nĩguo. tondũ tini ndahoria thitima, Eh. tini ndeka atĩa, nĩ generator gũtarĩ na gũkũ gũtirenda mahoya, gũtirenda fasting, gũtirenda thaa ici maũndũ macio mothe. We need money for the generator. Nĩnguga ti ũhoro. Nake Ngai witũ agĩtigwo arĩa Ngai nĩ andũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, thĩ ĩrathondekagwo nĩ makanika thate. Koguo andũ nĩ maronire ngari ĩyo. Anyway, so gĩtũcokererie. Nake Ngai ndũĩ nĩ mũheani wa indo icio ciothe nĩ araigua na nĩ atĩ nĩoĩ na ndangĩremwo nĩguo Korwo maroigire. Ngai no ahutie kwanja kambuni iria wendagĩria mĩgũnda gũkũ, mũndũ arute ngiri 50 50 50, icio nĩ kambuni inya, icio nĩ 200,000, ici ingĩ tũhothe tuone generator before the end of the day. Ngai. Ta rĩu marĩ randi no yage ngiri 50 kwaria ma. Ĩyo na hakuhĩ gũre ike. Hakuhĩ gũre ĩwika yuga atĩ ah, nĩ tondũ wa ũndũ ũcio rĩ kendue matua maya Mr. Maineko haya. Ngai nĩoĩ na ndangĩremwo. Ĩĩ. Mũini wa rwĩmbo rauge atĩrĩ, Ngai no kĩrĩa gĩtũthĩnagia. Ngai akwendia gĩtegwa kĩrĩa gĩake kĩnene angũrĩre. Yeah. So tũrabatara generator. Anyway. Nĩho ngwĩria atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũru Ngai angĩkawona magakũhitha. Nĩguo. Ngai angĩkona ũru agakũhitha tondũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ ndera andũ a Ngai, kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa kĩatũmire Naomi agĩe na ruo ma nĩ kĩndũ gĩtagwo provision. Na nĩho ndera Ngai, Ngai angĩkona ya andũ ũkararĩra. Baruthi niĩ ndanararĩra, nĩ ngwĩrĩte ndanatuĩka cokora maita maigana haha Kariobangi North Harĩa ũguo. Na haha Harĩa Thĩka na hau. Na harĩa Thĩka andũ tũgeraga ũguo, ndũrĩ wona twakinya hau ngiraga ũguo ngiuga atĩ niĩ nguĩte andũ aya kwanja hemwe. By the way, madam ũrĩa witũ nĩ arwarire arika, madam twakoria Marindi. Oh. Pole. Nĩ arwarire. Ah, ndienda kuga na cancer ya nĩkĩo anga maumagire matukũ macio mothe niĩ ahũrĩire thimũ iyo. Ngai aromũririkana na amũhonie Nĩguo. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ĩĩ, Jacqueline Njirũ ũguo nĩaneana 1000. So maina wa marĩ andũ uko wapi njũĩ ndakũnjarĩria thikũ igĩrĩ, but is my friend. Bahati njega nĩ aroka haha. Bahati. Kũrũĩrwo haha. Itũ tũrarũĩrwo haha nĩkĩo njika ũmũthĩ no ũraikaraga no ũgũikara gatagatĩ Ĩĩ. nĩgetha Mũndũ arathama tũteithũkanie. na microphone yake. So andũ a Ngai, ũndũ wa mbere wakorire Naomi nĩ gĩconoko. Akiumagara toguo aumagarire bũrũri wa Nairobi, akiumagara toguo wathire nga na ũru ndũkana gũkũre. Na angĩkorwo he kĩndũ barothi ndĩrahoera andũ matwĩtĩkanĩrie, gũtirĩ andũ marainũkagio atĩ ũracokio Kenya nĩ ũndũ wa mũrimũ, ũracokio Kenya nĩ tondũ wa cancer, ũracokio Kenya nĩ tondũ wa ruo. Barothi, he mũndũ wanyandĩkĩra message haha ĩ. Ah, na nĩ message ya ruo. Ũnjĩtĩkĩrie ngũthomere onokorwo ndikwendaga kũmĩthoma, ndamĩrora hĩndĩ ĩyo tuma haha eha ũyũ arauga atĩrĩrĩ, ũthikĩrĩrie, yauma kũrĩa America, kũrĩa Seattle. Auga, "Praise the Lord, brethren. We are saddened to announce the tragic demise of ngwĩciria nĩ ũrandĩka of Jane Wambui Waweru, daughter of Robert Waweru, Baba Nyokabi and Sela Waweru. Jane died after a tragic road accident when she got struck by a vehicle along northbound 15 freeway at Olympia Wania exit 109 yesterday around 6 p.m. We are desperate. Covet your prayer for the family and the church at this very difficult oh yeah, difficult time. Friends, family, and fellow believers are meeting at their home house tonight from 5 p.m. from prayers and support as we ũyũ ĩ kũrĩa kũndũ kũretwo nĩ wathoma marĩtwa maya ta thoma rĩtwa rĩrĩ Tamuota, nĩ Tamuota. Eh, Tamuota. Tamuota WA 98501 ũcio arathire ira, nĩ akuire na family yao yuga andũ me ameri no rĩu egũcokio e casket e thĩinĩ wa ithandũkũ. It's very painful. Waumagara gũthiĩ wa stack thĩinĩ wa rori, wathiĩ kũmathĩria ciana tondũ wona nĩ gĩthaa kĩa hwainĩ no nĩ arĩkia kũhurũka. Na Naomi akiumagara na mũthuri wake gũthiĩ gwetha provision. Biblia yuga hĩndĩ akinyire bũrũri wa Moabi akiona mũtũrĩre ta waiganĩra, akiona mũtũrĩre ta wagacĩra, no mũthenya wa ũru ũgĩkĩa, mũthenya wa ũru ũgĩkĩa. Naomi agĩkĩrwo nĩ mũthenya mũru, mũthuri akĩhurũka na mathire. No ndiũ kana wona mbara yarĩ na Naomi ya kwanja andũ kuma Mũrang'a wa kwao athire kũmũruta magongona, aramũrutire gũkũ nĩkĩ? Naomi agĩkũa na ruo, agĩkũa na kĩeha korwo nĩ araikarie gũkũ rĩ, na mwana witũ ararĩ mwega mũno, tiga nĩ mũka kwanja ndetagwo mũtumia, tiga nĩ mũka ũramũrutire gũkũ tũngĩrĩ na mwana witũ. Naomi agĩthiĩ agĩkuĩrwo nĩ mũthuri na gũtirĩ andũ o moka mathiko, gũtirĩ andũ moka gũcakaya nake. Mũthenya wa ũru ũkĩmũkĩra nĩ auma nĩ tondũ wa provision, nĩ tondũ wa wagi, nĩ oka bũrũri wa Moabi nĩ onete mũtũrĩre wagĩrĩra, but ma nĩ akora ndarĩ mũthuri. Ruo rwa kerĩ rwarĩ rwa gũkuĩrwo, mũthenya wa ũru ũkĩmũkĩra harĩa ethaga provision. Na nĩ ũndũ agũthaitha mũndũ wa Ngai, Ngai ndakanareka niĩ kĩndũ kĩmwe njĩraga Ngai, ndakanareke mami kana baba makamũkĩra riboti yakwa tene ndagwa na ngari kana ndaninwo na ngari. Na nĩho ndĩra andũ arĩa othe matigĩtwo nĩ andũ ao, Ngai aromĩrĩria ngoro ciao tondũ kũrĩa andũ mokĩrire rũcinĩ. Rĩu ndarora mũndũ ũyũ wakwĩra haha Sabaki nginya nda nona haha ũgĩũka kuna kona ũũ nĩ gũkĩra gũkĩraga bara na mekereirwo cuma makĩrenga ciothe, ti Sabaki haha? Haha jeshi. Pipeline hau harĩa. Ĩ, athiĩ gũkĩra ũguo ona ngari nĩ ĩgũkinya, acoka na ciũkĩte igĩrĩ cigananĩiri, ĩno ya mũringa ya mũikĩria ũrĩa yathiĩ na mũtwe. Na nĩ rũcinĩ wa Wednesday agĩthiĩ gwethera ciana ciake gĩa kũrĩa, nĩ provision ya mũruta nyũmba tondũ wa wagi manĩto. Ngai ma ndakanareke tũkaga na ndakanareke generation citũ na inyuothe mwĩna mawĩra na mũtarĩ mawĩra ma Ngai aromũririkana, you must finish well the year 2023. Atĩ mwanake ũcio wakwĩra hau agũthiaga gwetha kĩndũ gĩa kũrĩa no atũngana na gĩkuũ barabara. Naomi athiaga gwetha wagĩrĩru, athiaga gwetha kũgacĩra, woi mũthenya wa ũru ũgĩkĩa. Ya mũini wa etagwo mũrwaru tũgwakĩte ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ ainĩte rwĩmbo rũraina etagwo ngau mũrwaru wakĩte ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ. Joseph. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩragwo wĩ thayũ. Etagwo rĩrĩ. I don't know kana nĩ Joseph. Ĩ, no rĩa rĩkĩte rĩu rĩngĩ etagwo mũrwaru augire gwakĩte ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ rĩrĩa kwĩragwo gwĩtha Wĩ thayũ. Mũtino ũkĩmũhobanĩria gwakĩte ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ, but nĩ ekora ruo-inĩ. Naomi gwakĩire agĩthiĩ gwetha provision na akiuga nĩ ona wĩra na family yake nĩ aikara wega. Biblia yuga agĩkuĩrwo nĩ mũthuri wake. Etagwo Joseph Mũrwaru. Joseph Mũrwaru no ugĩte gwakĩire ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ no ũru ũkĩmũrokera ũkĩmwĩbanĩri atĩ ũndũ aterĩgĩrire. Ũguo nĩguo Naomi eciririe, eciri mũtũrĩre nĩ wagĩra tondũ nĩoka Nairobi, eciririe mũtũrĩre nĩ wagacĩra athiĩ Gulf, athiĩ America. Ta njĩra mũtumia wa mũthuri wa ũcio araigua atĩa, ũcio twaria ũhoro wake. Riboti ĩrĩa ĩkũmakinyĩra. Riboti ĩrĩa kũmakinyĩra. Agũthwo agĩkĩra bara. Agũthwo agĩkĩra bara. Ndika mũirĩtu ũmwe etagwo Nyarũirũ na ngũcira monire ngathĩti-inĩ wa kũrĩa UK. Nomenya kũrĩa UK ũthiĩte na mabathi ngari ciaku rĩ, ũigua ngari cia bara ici cia makirini rĩ, nĩ kwehera weheraga. Akĩona ngari ya mbere nĩ yahera, nĩ yahĩtũka ya kerĩ. Atecirĩtie ĩrĩa ya cream ĩ thutha. Yamũthĩire ona ndakaire hau arĩ. Gwakĩire ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ. Na nĩ ũndĩ gũthaithĩra Ngai ndakanareke riuma ihoya tu. Woi, Ngai ũngĩkona ũru ũkĩngora, Ngai agakũhitha. Tondũ ti kũbanga wabangire. Ndarorire andũ arĩa marakuirwo ona borithi ici irakuĩtwo nĩ maĩ, nĩ kĩgeranio iratwaraga. No cigĩtwara kĩgeranio ũru ũracikorera. Naomi agĩtigwo nĩ mũthuri wake. Wambe ũrore mbara cia bamĩrĩ, nĩwe waruta mũthuri wake igongona. Gũtirĩ mũndũ wa bamĩrĩ tondũ gũtiarĩ thimũ. Ũmenye kuma Bethlehem Juda gũthiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Moabi nĩ gĩtĩna kĩraihu. Koguo gũtirĩ mũndũ wamenyire Naomi nĩ akuĩrwo nĩ mũthuri. Riboti ciacokaga gũkinyĩra Naomi ũrĩa waumire kwanyu agĩthiĩ gwetha provision nĩ akuire, mũthuri wake nĩ akuire na akĩriganĩra. Na gũtirĩ baruthi kĩndũ kĩruo ta gũkuĩrwo nĩ mũthuri. Gũtirĩ kĩndũ kĩruo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Naomi agĩkora ndarĩ na mũthuri, mũthuri nĩ arĩkĩtie gũthiĩ hurũka. Agĩtigwo na ciana igĩrĩ. Na rĩrĩa atigirwo na ciana ciake, akĩgeria kwĩyũmĩrĩria na kwĩĩkĩra hinya. Mũrata wakwa, mũrata wa mwathani, kwana kinya haha, ruo rũgakĩra, ruo rũkaneneha. Ũgatigwo nĩ arĩa wendete, ũgekĩrwo itihia, gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhonia. Ndũkanahenio nĩ mũndũ, he mũndũ ũngĩiganĩra. Barothi ona ũngĩkwĩrwo nĩ mũthuri ũhike, nĩ ũiguaga no ũririkanaga mũthuri ũrĩa. It take long time. Kaba gũtigwo nĩ mũndũ handũ ha gũkwĩrwo nĩ mũndũ. Gũtigwo nĩ mũndũ nĩ kũriganĩkagĩra na ihenya. No gũkwĩrwo nĩ mũndũ tondũ nĩ soul tie ĩtiganaga. Mũndũ ũcio na kũngĩũka mũndũ ũngĩ, nĩ ũiguaga ngoro yaku kũrĩ ona ihoru kana kwĩna kĩeha. Naomi athiĩ gwetha provision, no handũ agĩe provision ena igenyo akũigĩrĩrwo cia mũthuri. Nĩ atigwo nĩ mũthuri na nĩ atigwo bũrũri wene. Ruo rũkĩingĩra ngoro-inĩ ya Naomi. O ruo ũkĩmũkĩra rũcinĩ, mũndũ ũrarĩ na mũthuri ndarĩ mũthuri rĩngĩ, mũndũ ũrarĩ na kĩrĩgĩrĩro ndarĩ na kĩrĩgĩrĩro rĩngĩ. Biblia yauga akĩũmĩrĩria kwa ihinda rĩa mĩaka ikũmi. Mĩaka ikũmi. Naomi akirĩte ũguo after 10 years. Agĩkwĩrwo nĩ ciana ciake cierĩ. Tondũ Biblia yatwĩra wega atĩ after 10 years ciana icio cierĩ igĩkua. Nguraro ya mũthuri ndĩrĩ ĩrahona. Wathire gwetha provision, wĩra ũkĩharagana, mũtũrĩre ũgĩthũka, ruo rũgĩkũnenehera, ũgĩtigwo nĩ mũthuri, ũgĩtigwo nĩ mũtumia, ũgĩkorwo wĩ mũndũ ũtarĩ mbere kana thutha, na kwanja ũkorwo wĩ ndungata ya Ngai. Gũtirĩ kĩndũ gĩthoni ta mũhunjia atigĩtwo nĩ mũtumia, kana mũtumia mũhunjia atigĩtwo nĩ mũthuri, kana mũini. Yani ciaku itenderaga tarĩ mũgate na thiagĩ. Matiramenya what you went through. Matiramenya ruo. Na matingĩkũ understand. They will never understand you. Baruthi gũtirĩ, nona thaa ici. Thaa ici ona gũtirĩ mũndũ ũngĩkũ understand, even a single. He mũthuri mũrata we na ũitũ nawe agũthĩirwo kaxio. Nginya keragwo kagũthĩrwo bara ĩrĩa gatanagũthĩrwo. Yani story ũrĩa yathiaga na mbere. Nginya mũndũ ũtarĩ wa kũpost atĩ agũ support na gũkwĩra thank you. Mũthenya wa ũru. Mũthenya wa ũru. Gũtirĩ mũndũ ũtakũmenyaga. Ma gũtirĩ mũndũ ũtakũmenyaga. Na gũtirĩ mũndũ ũtoigaga nĩ akũĩ. Na gũtirĩ mũndũ ũtarutaga wĩira waku. Na gũtirĩ mũndũ ũtendaga gwĩtanio nawe. Gũtirĩ mũndũ wendaga gwĩtanio nawe mũthenya waku wa wega. Kona igongona. Thondeka kĩrĩa Thanksgiving. Wona kana nĩ tũgoka. Ona kinyagia Pastor Ngeruia kana nĩ agoka. He mũndũ wĩna igongona arahũrĩire ira. Mũrata witũ mũno. Mũno mũno. Nĩ ũkũririkana madam ndahostĩte hĩndĩ twarĩ na ikũnia rĩa ndawa iria ananyua. Tũgĩcita handũ. Ndaririkana. Anjĩyo nĩyo mbara ĩrĩa aragerera na igongona mweri 18. Ĩyo nĩyo mbara ĩrĩa tondũ kũrĩ andũ matarendaga ahone. Ũcio nĩguo thĩna. Athiĩ gũ celebrate. No makenage mũrwaru. Andũ makena, ngwĩraga atĩrĩrĩ, andũ no maigue wĩna thĩna na marore na kũngĩ. No rĩrĩa ũgakua magĩgũthika, mũndũ akagũraga ithandũkũ e wika. Na gũtirĩ mũndũ ĩkĩragĩrwo mbeca cia ngari agĩthiĩ mathiko maku. Ndiũĩ kana nĩ ũra notice. Mũndũ ekagĩra full tank. Na andũ mahayaga ngari gũtirĩ wendaga gũka magũrũ. Andũ magũraga nguo njerũ, matiendaga gũkara njerũ, nĩgetha mathibitishe kũna ng'ania nĩ athikũ. Njuĩrĩ igathondekithio cia goro. Ũrokora igĩkuo na pendikiwa na mendikiwa, tukauma thaa cigana we tũgatũngana Bruce Springsteen. Mũthenya ũcio magokĩranĩra, matiũkĩranagia kũhoya. Bwana asifiwe sana. Magũthike. Marahũranĩra thimũ thaa 9, ĩugire tũrauma thaa cigana, nĩ tũrathiĩ kuona mwĩrĩ ũcio kana nĩ ahurũkĩte biũ, nĩ tũthi tũkone nguo iria ĩkĩrĩtwo kana iria tũracangire ĩkĩrwo nĩcio ĩkĩrĩtwo, na gũtirĩ wakũgũrĩire nguo rĩrĩa wĩ muoyo. Tũrenda kũmũhe a decent send off. Decent send off. Send off. Na magekĩra nguo. Okorwo nĩ mũini, gũtirĩ mũndũ ũtendaga kũina karwĩmbo karĩa mũndũ ũcio arendete, na rĩrĩa ararĩ muoyo na kũingĩra TikTok, aingĩre na rwĩmbo rwa mũratawe. But rĩrĩa ũgatuĩka na ũguo, nĩguo ũkamenya andũ me bata nawe, na hĩndĩ ĩyo ũramenya andũ mena bata nawe, ndũngĩmona na ndũngĩmeigua. Ngai ndakanareke mũthenya ũyũ wa ũru ũgakinya, mũthenya ũyũ wa ũru ũgagũkorerera. Rĩu mũtumia ũraneanĩire kĩratũ na nĩoro tũkeagwo kuma Germany, ndĩarũrie kĩratũ kĩu gũkua, ndagĩkĩra mũthenya ũngĩ, mũndũ ũngĩ aranjũria atĩrĩrĩ, na hii kiatu, mimi nauzaga hii viatu za open, hii si ya hapa Kenya. Ndamũri nĩkĩ? Ah ah, hii uniambie either ulitoka naye Malaysia, tondũ ndamũri no nyone kĩratũ ta gĩkĩ, tondũ ndamũri no nyone kĩratũ ta gĩkĩ, tondũ ndĩrenda mbia cigana. Na ndakĩrĩ ndera Ngai atĩrĩ, Ngai mũrathime, tondũ nĩndagĩkĩra ndĩ muoyo. No kũrĩ andũ mangĩngũrĩra kĩratũ kĩu. Ĩ, kĩega. Nũmĩte mbamba. Wakua marambicana ũrĩa marahĩtahĩtana nĩ ũkũgũra thuti. Imagine ati mũthenya wa Ngai, ũru. Family nĩ njĩtĩkĩrio ngũre thuti. Niĩ heo thuti. Mũtungatĩri ũyũ nĩ arandathimaga ndĩ nja wa bũrũri. Imagine, Ngai mwathani, mũthenya ũcio ndũkanake, nĩ arandathimaga mũno atĩ kũna he mũndũ ũranjĩria atĩrĩrĩ, atĩ niĩ pastor ndakũhothaitha ngakua mbere yaku, tondũ niĩ ndikenda kuona ithandũkũ ndĩrĩ. Ndamwĩra atĩrĩ, ciugo icio nĩ ndacikanja, gũtirĩ ũgakua mbere ya ũrĩa ũngĩ na gũtirĩ ũgacererwo, no ihinda rĩa Ngai tũrĩte matukũ na makarĩka. No nĩ kũrĩa he mũini waugire atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kaba ũhe ihũa rĩakwa rĩrĩa ndĩ muoyo. Ngera ihũa rĩakwa rĩrĩa niĩ ndĩ muoyo, andũ a kũndehera mbĩrĩra-inĩ ndĩ mũku, maona me mathaka maigĩrĩrwo mbĩrĩra, mũkui ndamenyaga ũthaka wa mahũa. Ngera ihũa rĩakwa rĩrĩa niĩ ndĩ muoyo, andũ a kũndehera mbĩrĩra-inĩ ndĩ mũku. Na we mũini, we mũini nĩ tondũ andũ mainaga kũhũra. Rĩu he mũndũ wakuire season ĩyo rwainirwo, rĩu ndirĩ ndariganĩrwo nĩ rwĩmbo rũu. Oh, he mũndũ witũ wakuire hĩndĩ ĩyo season ĩyo. Rĩu ihũa rĩu rĩ, ndũngĩmenya ũthaka warĩo. Ndũngĩmenya We ũthaka wa ihũa ũrĩkuĩte. rĩu, ndamaka ndũngĩmenya. Ĩĩ. Ũrona mũndũ arĩ na thĩna, no arathikwo na ithandũkũ rĩa ngiri 50, no ararĩ na thĩna wa ngiri 30 cia kũnyua ndawa kana ngiri 20 ahone. Mũtũrĩre wake ũranindĩka. My brother akuire nĩ kwaga ngiri 20. Na nĩ weka wega nĩ kũgweta ũguo. Ta rĩu kiumia gĩkĩ nĩ ngoretwo nĩ kesi igĩrĩ cia andũ mara miscarriage rĩ me thibitarĩ, na kesi ya ica ikuhĩ ndĩratũmĩirwo hwaĩ, he mũndũ ũkomete Gatũndũ General na arabatara ngiri 11. Na nĩ wega njuge ũguo, angĩkorwo wĩ hau na no ũhote gũtũma ngiri icio 11, ũndũmĩre ndĩ o haha, tondũ ndauma haha nĩ kũmũtũmĩra. Anjie mũthuri wake ndarĩ wĩra, aikaraga o ũguo, araumirio Mũrang'a, arathiĩ aratũmwo Gatũndũ. Koguo angĩkorwo no one ngiri 11 ũndũmĩre. He ũngĩ ningĩ tũrarutire kũrĩa Kĩrĩnyaga, mũrata witũ mũno. Teithia mũndũ hĩndĩ ĩrĩa ũngĩhota. Teithia mũndũ hĩndĩ ĩrĩa ũngĩhota. Bũrũthi ndagĩka ĩno ũngĩgeria, ingĩgeria gũteithia my brother, my brother anjĩraga atĩrĩrĩ, ũrĩa mũkũrũ, ona my brother agaire mũgũnda wake nĩ cigana, nĩ 6 by 4. That is nĩkĩo my brother arĩ, no my brother akuire nĩ kwaga ciringi ngiri 20, only 20 shillings. Ndahũrire my cousin ũmwe, akĩnjĩra iria ndĩ nacio ndĩrathiĩ kũrĩha mabundi rũciũ. Anjĩra ararĩha mabundi Ũcio. rũciũ. Ngĩhũrĩra ũcio ũngĩ, akĩnjĩra ndĩ nacio, no wambe ũnjĩre nĩkĩ your brother ekire. Ngĩcoka ngĩciria na ihenya, ngĩra my brother, ngĩtũma my brother ateng'ere Nairobi Hospital, athiĩ akĩimwo ndawa. Ngĩkua thimũ na ngĩkua kĩbandĩ nginya kĩa kũhunjia na wareti, ndathire ngĩcigĩra Nairobi Hospital. Ngĩra mũndũ ũcio ndakorire hau chemistry, ndagũthaitha oya indo ici ciothe, ndingĩte kĩbandĩ gĩkĩ nĩ kĩbandĩ gĩa kanitha, ndingĩthũkia rĩtwa na thimũ, he ndawa ĩyo. Mũthuri ũcio nĩ anengerire ndawa na ngĩteng'era magũrũ tondũ ndiarĩ ngari, ngĩteng'era mũno gũcoka na Kenyatta, no ngĩkinya ũguo my brother akĩ breath the last breath. Agĩtuĩkana. Ndatigirwo na ndawa yakwa o harĩa ndagĩtarĩ ũcio akĩrega akanjĩra ndawa ĩno korwo nĩ athecirwo after 5 hours thiru nĩ angĩasurvivire. No my brother agĩthikwo nĩ njikara he mũndũ wokire nake, na ndiuga nĩ ũru, no he mũndũ watwahire 30,000. Ndororire ngari iria ciũkĩte mathiko cihũrĩte rũriĩ, ngĩona nĩ ngari makĩria ya 200, ngiuga narĩ kombe nĩguo ndaugire ona ũngĩrora mathiko macio onakorwo tũtiendie kuoya video. Nderire andũ atĩrĩrĩ, narĩ ko my brother no ũkĩre wone andũ arĩa mokĩte mathiko na wone ngari iria ci gũkũ, ũcoke ũcoke. Iĩ mbeca iria ihothagwo wĩ mũkuũ. Na gũtirĩ mũndũ ũbocagwo nĩ gwĩtuĩra metuagĩra. Atĩ kwĩna WhatsApp group. Kwĩna Njĩkĩrai. Ah, njĩkĩrai 5,000. Ĩĩ. No ũrokorwo na igongona ndũkona wĩkĩre mũndũ aumaga hau nĩkũ exit. Kana agakire tũrĩa igongona rĩthire ime. Etere igongona rĩthire. Ngai ndakanareke mũthenya ũyũ wa ũru, Ngai angĩkawona mũtũrĩre-inĩ waku akaũhitha. Ũririkane thitima nĩ ikũrĩte nĩ gwĩtetera andũ a Ngai, nĩ gwĩtetera nĩgetha kiugo gĩkĩ kĩrĩke, tondũ gũkũ kwa barũthi nĩ kũrĩ mĩtaratara wĩtagwo mĩtaratara. Mawatho na mĩtaratara. Mawatho na mĩtaratara ya kũrũmĩrĩrwo. No nĩ mwanyongerera ndagĩka nini, ndongererwo ndagĩka nini tondũ nĩ igũthirĩte. Njuge atĩrĩrĩ, mũndũ wa Ngai, Naomi agĩkuithia mũthuri, hatirĩ handũ tũrona bamĩrĩ yao yoka. Koguo Naomi ena ciũria, na nĩ tũgũciona ciũria iria eĩtire thutha wa harĩa ruo rwa kĩambĩrĩria rwarĩkia nake, tondũ ha wakorwo wĩna ruo mũthenya wa ũru nĩ wagũkora ũndũ ũterĩgĩrĩire, tondũ barũthi Naomi athiĩte gwetha provision, athiĩte gwetha nĩ twamwe arĩ wa ithe witũ ũrĩa twathiĩte nake Vietnam, twathiĩ nake Vietnam, twamũtigire Vietnam. We ndoĩ mwaka wa Vietnam, ndoĩ ikeno cia Vietnam. For us, we can enjoy and we can, reke ngwĩre, angĩkorwo he kũndũ ũngĩcoka, andũ nĩ matige gwĩciria Vietnam nĩ mbara. It is a luxury life. He kavideo ndĩronire, kavideo karatũmirwo kanini arĩa ndaugaga nĩ ũgũtwĩkĩrĩra. Karaheana ũhoro wa Hanoi na roundabout cia Hanoi ũrĩa ihana na ũrĩa ikoragwo ci congested, but nĩathiĩ no mũthenya wa ũru wamũkĩra. Ko ndaenjoire rĩera rĩa Vietnam twakinya. Imagine. Arwarire ũtukũ ũcio tũtakomete. Agĩtwarwo thibitarĩ. Agĩtwarwo thibitarĩ tũtakomete Vietnam. Imagine. Na mũthenya ũrĩa twacokaga nĩgetha tũcoke Kenya, nĩguo arauma. Nĩguo aruma thibitarĩ. Have you seen that thing? Na ũrĩa ndamĩonire wakinya gũcuka, ũracuka Hanoi ũroretio wondi, arĩa mwarĩ nao magĩcoka Kenya nĩguo ũrauma thibitarĩ, ũramakora makĩbanga ndege bagi. Mũthenya wa ũru Ngai ndakanareke ũgagũkinyĩra, angĩkona ũru agakũhitha. Baruthi, after 10 years of Naomi ya kũmoni mũthuri wake e bũrũri wa ũgeni okĩte gwetha mũtũrĩre. Imagine mũndũ aumire na famĩlĩ mũciĩ, ũcoke andũ makinyagĩrwo riboti mũthuri nĩ akuire, mũtumia nĩ akuire, kana mũthuri nĩ onjire, kana mũtumia nĩ onjire, kana kĩhiko nĩ gĩathirire, kana kĩhiko gĩtitũraga. Na ũteithie Jacqueline Njirũ, he kĩũria tũria hau twĩ nawe. Aroria, "What can I do to my brother juu niliamua kuchukua watoto wake nimsaidie, but bibi yake bado anakujia watoto?" Jacqueline Njirũ, nĩ ngwenda warie na Pastor Ngaruiya. Aria nani, Jacqueline. Tondũ maũndũ macio ma mĩciĩ we nĩ ekũhotana namo mũno. I'll help you. Na mangĩrehe thĩna he handũ tũhũthagĩra watho. Na nĩ ngũkũnengera mũndũ ũgũgũteithia mũno, mũndũ ũkuga atĩrĩrĩ, haha haha, no, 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 yeah. Koguo Jacqueline, twarĩkia show, aria na Pastor Ngaruiya. 0710 180 200. Yeah, so baruthi, imagine wa moni mĩaka 10 hatarĩ mũndũ ũmenyete ruo rũrĩa ũgereire. Macoka mambi gũkwarĩrĩra, nĩwe warĩire mũthuri waku, mambie gũkwarĩrĩra we nĩ ũrarĩ andũ itũra, mambie gũkwarĩrĩra matiarĩ ho ũkĩrĩo nĩ thĩna. Baruthi, rĩrĩa wauma kwanyu gĩcagi, kwanyu nĩ kũ? Nĩ Kangari. Wauma gĩcagi kũrĩa warĩmagia, kũrĩa mwathiaga gwetha ng'ombe ũtukũ, kũrĩa wetagwo ũrĩmie na ũrĩa magwĩtaga marĩtwa mothe ũgĩthomera cukuru ĩrĩa ũrĩa ĩtagwo, na nĩ woka Nairobi, woka gwetha provision. We wĩ mwega Nĩ wethire provision no ũracoka na ũtonga. No na wacoka rĩ, no ũthire kwanyu ũtukũ. Mũragani ũrĩa nĩoka. Andũ aya nĩ andũ marĩaga. Andũ aya mekaga ũna. Itũra rĩothe Andũ aya- rĩkahũrĩrwo thimũ. Yeah. Area. Ngari ĩroka kwanja ĩgakanagia matao wakĩti matao mothe. Ciana nĩ mũkũiywo ingĩra nyũmba. Rĩtwa rĩaku rĩgatanĩcwo. Gũtirĩ kũndũ ũngĩinũka na gũtirĩ ũndũ ũngĩka. Na hĩndĩ ĩyo warĩ na thĩna matiakũmagĩrĩria ũtorie. No rĩu ũragacĩra nĩguo ruo rwaingĩha mũtũrĩre-inĩ waku. Naomi akĩmoni mũthuri wake 10 years. After 10 years magĩkuĩrwo nĩ ciana cierĩ. Ndĩrenda gũkuonia andũ ciũria iria meũragia he Naomi. Ciana ingĩkua atĩa? Mũthuri na akua atĩa? Mũndũ ũyũ athire kũruta andũ sacrifice. Mũndũ ũyũ he mũtumia wanyandĩkĩra message, ndikwendaga gũthoma message cia andũ. Anjĩra atĩrĩrĩ, na ndikũmũgweta rĩtwa. Wacha nikusomee hii message ameandika hapa. Andĩka atĩrĩrĩ, auga atĩ woiye Pastor Ngaruiya, niĩ ndũraga na ruo, ndokire ngabu ndinũkaga ndĩna mĩaka 11 tondũ mũthuri wakwa arwarire pneumonia akĩhurũka, ciana ciakwa ikĩrwara TB ikĩhurũka, ngĩrwo nĩ ndaciruta sacrifice nginya mami ndaigana kũnjĩtĩkia etĩkani na mbarĩ ya mũthuri, niĩ ndigacoka. Ũyũ ũngĩ anjĩra, Apostle Ngaruiya, praise the Lord, ndikũmũgweta rĩtwa, is a young girl, the mother and the father are here, may God have mercy on us. Oh, anjia mũndũ ũcio rĩ atĩ Pastor Ngaruiya, Jane Wambui is a young girl, the mother and the father are here, may God have mercy on us not to bury our children. Whatever. Ũngĩara no igua ũngĩara njĩra. Na Blessed Cecily nĩ akũhe 5,000 cia generator. Thank you. Oh, nice. Na harĩ Shiko ũrĩa wa Malaysia ũrĩa twahoire rĩ, nĩ agũikĩria 10,000 cia waya ya generator. Wow. Nĩ ngũtinia gĩcunjĩ gĩa 10. Okay. Ũyũ ũngĩ arauga atĩrĩrĩ. Yes. Pastor, mimi siendangi nyumbani. Waliniambia ni mimi nimeua mtoto wangu. Nijiuze kwa ukahaba. Wakwĩrwo andũ anyu makwĩra nĩwe woraga mwana ũhũre kĩ? Ndĩrorore kiugo kĩu. Watu wĩna mwana wĩna ruo no werwo nĩwe woraga mwana nĩgetha ũhũre ũmaraya. Mwana waku arokua ũtonge. My good friend, no ũthamire. Ũcio nĩ mwana arendirie. Nĩkĩo ũrona agũrĩte ngari. Mũthenya ũcio ndũkanagũkĩre mwarĩ wa ithe witũ. Mũthenya ũcio Ngai angĩkona ũgĩgagũkora agakũhitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Naomi akĩomboreca mũthuri wake for 10 years. Atarĩkĩtie kũhona ciana cierĩ igĩkua. Kĩrĩro gĩa gatatũ. Nĩ wakuĩrwo nĩ mũthuri kĩa mbere woka nĩ tondũ wa provision nĩ kũhũta. Woka wagacĩra mũthuri akua. Ũtaninĩte mĩaka 10 ciana nĩ ciahurũka. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo nĩ pattern ya mũtũrĩre ya ũru ũmakoraga here and there. O harĩa mathi kũgacĩra ruo rũkamakora. O harĩa wathi kwĩnyitĩrĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Naomi agĩkorwo na ruo tondũ auma kwao nĩ tondũ wa provision. Mũthuri nĩ akua ciana cierĩ na arĩkorwo nĩ mwana ũmwe wakuire. Tondũ nĩ ũkũhota kwĩra andũ no ciana ici ciakuanĩra hamwe after 10 years ciana ici nĩ ciakua. Na ciarĩkia gũkua wĩ bũrũri wa ũgeni ndũrĩ ũndũ ũngĩka. Nairobi nĩ bũrũri wa ũgeni ta tukũ tũciarĩirwo. Na kũrĩa twaumire Nyandarua ona kũrĩa twaumire ndora Charles Wachira anjĩraga atĩrĩrĩ atĩ rĩu no nyote kũina rwĩmbo tĩ nyone ũrĩa athakarĩte ndamwĩra acokerie Ngai ngatho ithuĩ tũrĩ o gũkũ no tũragerania na nĩ ndĩra mũndũ wa Ngai Naomi agĩkona ruo rwa ciana ruo rũrũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhonia. Biblia yugaga thĩinĩ wa Jeremia chapter 30 waikũrũkia ũndũ yugaga atĩrĩ atĩ kĩrĩro gĩkĩiguĩka Rama kilio ilisikika Rama pamoja na maombolezi mengi. Raheli akĩrĩra ciana ciake no itiarĩ ho. Gũtirĩ kĩndũ kĩruo barũthi ta mwana gũkuĩrwo nĩ mwana. Gũtirĩ kĩndũ gĩkĩeha ta gũkuĩrwo nĩ mwana. He ibuku ngũtũmaga ũnjĩtĩrie. Ũngĩrora verse ya mũico nyandĩkĩte ngauga atĩrĩrĩ, the red soil of Lang'ata. Ngĩheana ũhoro wa red soil of Lang'ata, it is a long story thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩu. Na ndaugire atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndũĩ gĩkuũ, mũthenya ũmwe thiĩ wĩke visiting. Tiga gũthiĩ Uhuru Park. Thiĩ kĩ? Lang'ata. Lang'ata Cemetery. Ũkiri ũguo tuone mathiko marĩa maingĩraga in a day. Na hau nĩho wagĩrĩire gũkira mũndũ wa Ngai, wĩre Ngai, mwathani, mũthenya wa ũru ũngĩkona ũkĩngora ũkahitha, ndũkanareke ngari ĩkanjũraga, ndũkanareke thũ ikanyuma na njĩra cinjũrage, ndũkanareke ũru ũkangora. Ũngĩkona ũru Ngai wa kĩgongona ũkahitha mũtũrĩre-inĩ wakwa. Naomi agĩtigwo nĩ ciana ciake cierĩ. Na nĩ ũndĩenda kwĩra mũndũ wa Ngai, gũtiramakania what you lose in your life, but Ngai ndakareke kĩndũ kĩngĩ kĩũre, Ngai ndakareke kĩndũ kĩngĩ kĩhuke, Ngai ndakareke ũndũ ũngĩ ũhotome, tondũ kũna ruo rũrĩa ũgereire gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkũmĩrĩria. Ndiaria ũhoro wa gĩkuũ kĩa kawaida. Nĩ kũrĩ mũndũ wageririe kũiga kabiacara gagĩkua, akĩgeria kũiga event, nĩmĩanjigua event nĩ kũmauga atĩ survivor kũrĩa Nairobi, gagĩthira. Ũkĩgeria kũiga marigũ, ũkĩgeria kũiga makara, ũkĩgeria gwĩka maũndũ mothe, ũkĩgeria project ciothe, no gũkua. Mataraigua ani wa irimũ na nĩ mũrata ũrĩa witũ ngwĩciria. Aroiga kama mimi nauza nguo za watoto, wanasema ziko poa, but hawanunui. Ngarigwo kaĩ gũthiaga atĩa, ama niende kwa barabara nipige nduru ndio nisaidiwe, na vile nafura miguu since I was in Saudi. No kama mũrata ũrĩa witũ ũrĩa twendeirie okire. Ĩĩ, ma Ngai aromũririkana. Ĩĩ, no aririkana na kwanja. Ngai akũririkana. Ngai akũririkane, mwarĩ wa ithe witũ, na akũgirie maithori. Haha no ndakwĩra mũndũ wa Ngai. Ah, mũndũ wothe wambĩtie ũndũ ũgĩkuaga, tondũ kũrĩ andũ marambia biacara ĩgĩkuaga, kũrĩ marambia ũndũ ũgĩthiraga. Naomi agĩkorwo ũndũ-inĩ wa gatatũ, na hĩndĩ akwĩrĩirwo nĩ ciana ciake, agĩtigĩrwo andũ. Baruthi, ndũrĩ ona kĩndũ kĩruo ta gũtigĩrwo 100,000 na ikorwo nĩ noti ya tene ya Kenya. Ndio kana no imagine ũguo ngwĩra barothi witũ, nĩ ndaremirwo gũgũteithia hĩndĩ ĩyo warĩ na indo ĩ, no haha ndĩ na 100,000 haha ĩ, cia noti ĩrĩa ya ngiri ĩrĩa ya tene ĩ, nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka nacio. Ũneo 100,000 cia noti ĩrĩa ĩtahũthĩkaga, nĩ yaregirwo nginya nĩ thirikari ya Kenya. No niĩ mũthuri ũrarĩraga haha Kajiado Mũmathai ena 4 million, acigire nyũmba, agĩcienjera ithandũkũ, agĩcioha na rũa, agĩcitha hau. Arĩkia kũnyua njohi nĩguo aracokire, no marauga nĩ handũ ndaigĩte mbeca. Athiĩ aciruta ũguo, ambia gũtara iroka aratwara bengi ĩrerwo nĩ 4 million. Nĩ arehire bunjo, arakiuga ingĩtarwo aratarĩrwo iroka 4,100,000, but nĩ kĩndũ address. Nao nĩ ndĩrenda kwĩra andũ a Ngai, he kaũndũ wambirie na gatirĩ umithio, he maũndũ ĩnamo, ruo rũrĩa wĩnamo. Naomi nĩ atigĩrwo airĩtu, ndangĩgĩa mwana nĩ mũkũrũ, ndarĩ mũthuri, koguo rĩ, she is good for nothing. The situation that you are, Ngai ndakareke ũgakinya wĩte I'm good for nothing. Ngai ndakanareke mũthenya ũcio ũgakĩa andũ maheane ngerekano nawe, andũ makũrore tu maringithanie ciana ciao nawe. Naomi agĩtigwo na ruo, ciana iramũrĩrĩra na ikamwĩra itikũmũtiga. Na nĩ ũkoraga warũgama na mũndũ, warĩkia kũrũgamia mĩtũrĩre yake, ma nĩ agũtiga. Bũrũri ndũyũĩ kana nĩ ũĩ kĩndũ kĩruo ta wendete mũndũ, ũkarũgama nake, agacĩra, akoywo nĩ mũndũ ũngĩ. Ũgathiĩ ũkarĩmia Saudi Arabia, ũkamũtũmĩra mbeca, ũkamwĩra gũra nyũmba aka tũikare. Warĩkia agakuoni nyũmba nĩ yarĩka, ũgĩũka ũgakora mwenjerere nyũmba. Ah, hey. Hai. Ndiĩ kana Nĩ ũrĩa kairĩtu ka Wangigĩ na nĩ cambĩki witũ, ũmũrie gacitũrĩ gake. Etagwo kairĩtu ka Wangigĩ? Ĩĩ, haha ĩtaga kairĩtu ka Wangigĩ. Ekire atĩa? Gacitũrĩ ũrĩmũria we. No example ĩyo waheana. Imagine wathiĩ, it is a matter of life and death, no rĩu rĩ, ũrathũkũma ũtũmĩre mũthuri. Nĩguo. Na ndũĩ watigirwo tene. Gũtirĩ kĩndũ kĩruo. Ngai ndakanareke wĩkore wĩhothete ngoro-inĩ ya mũndũ. Nĩguo. Magũtige ũnini waku. Muigai wa Njoroge akĩina rwĩmbo thĩinĩ wa Jeremia, Joeli, nĩ Joeli kana nĩ Hosea? Nĩ Joeli, nĩ Amosi, nĩ Amosi. Augire atĩrĩ, ngũina ndĩna tha nyingĩ o ta mũthuri ũkũrĩrĩra ta mũtumia ũkũrĩrĩra mũrũme. Ũrĩa wakwĩrwo. Ũguo nĩguo Biblia yugĩte, atĩ mwarĩki gwĩka ũhiki ũgakwĩrwo nĩ o mũndũ. Ũrĩa ũmũkwĩrĩire o rĩrĩa marĩkia gwĩka ũhiki. O hĩndĩ ĩno mwarĩkia gwĩka. Matanakũra. Nĩguo nĩ Amos kana nĩ Joel waugire ciugo icio atĩ ngũrĩra na ruo rũingĩ o ta mũtumia ũkwĩrĩirwo nĩ mũrũme o hĩndĩ ĩno mahikania matanakora. Nĩ waingĩra thĩinĩ wa relationship na ngwĩra nĩkĩo wonaga andũ aingĩ, some people are fragile. Nĩ wega ũgĩthiĩ kũhikio nĩ mũndũ kana ũkĩhikia mũndũ, wambe ũmenye kana mũndũ ũcio nĩ fragile, atihangĩtio ngoro. Koguo we nĩwe the last point ya kũmũhold, hold with care. Amomorangĩtwo. Amomorangĩtwo agatuangwo ona Nĩ tondũ ũmenye kũrĩa andũ makoragwo mahana rĩrĩ, karagita keho getagwo atĩa? D8 kana? Eh. He kaheagwo karĩtwa fulani getagwo rĩrĩ, getagwo na kangĩonekana handũ nĩ ugaga mũndũ auga nĩ tũndona kanyamũ fulani, karagita keho karĩa kagũthagũthagwo ũguo. He rĩtwa ciĩ marĩtwa maingĩ, no he keho wĩ ĩĩ kangĩonekana handũ rĩ. Nĩ kũmeka. Keragwo tuona karĩtwa bani. Kangĩoneka gĩtengera na hau thutha, nĩ kuoneka ũgwati. Kangĩoneka gwa kĩrĩma, andũ othe nĩ manyitĩrĩra nda na Ona twakĩrĩma Kagundo Road. Kangundo Road. Tũmenye Kagundo Road rĩ, rĩu wamenya karorete Njirũ. Karorete Njirũ. Harĩa ndakwĩra, mũndũ wa Ngai, imagine barũthi nĩ warĩkia kũrũgama na mũndũ, nĩ warũgamia mũndũrũme, ma nĩ wamũthambia, wamuoya tarĩ iratũ igĩrĩ, wamuoya gũthĩtwo nĩ thĩ. O hĩndĩ ĩno mũndũrũme arũgama, ma nĩ ahurio nĩ mũndũ ũngĩ. Mũthenya ũcio ndũkanagũkinyĩrĩre. O hĩndĩ ĩyo wanengera mũndũ ngoro yaku, ambia kũmĩthakĩra, tondũ nĩ ambia gũthekio, tondũ nĩ ambia kũmĩrĩrio, nĩ ariganĩrwo. Barũthi, nĩ ũĩ kũrĩ andũ makwendaga nĩ thĩna. Nĩguo. Warũkamia augire atĩrĩrĩ, ĩ ndwarĩ witũ na mawe, ndwarĩ witũ nĩ thĩna wa gũtuĩte witũ, ndwarĩ witũ nĩ thĩna wa gũtuĩte witũ, ndwarĩ witũ. Kũu rĩrĩa brother yahoreraga, ma nĩ thĩna wa mĩtu wa mũthingu. Rĩrĩa mũirĩtu ũcio ahoreraga ũguo nĩ maũndũ, no mũtũrĩre wagacĩra, akĩriganĩrwo, akĩriganĩrwo. Na mũndũ nĩ wakĩriganĩrwo. Mũini mũrata waku rĩ, aranjĩria atĩrĩrĩ, ero ndaranjĩrie he rwĩmbo aranjũragia kana nĩ rwa Ngai ka nĩ rwa thĩ, rũinĩtwo nĩ Waithaka wa Jane. Augire atĩ mũndũ wa thĩ nĩ wakĩ? Wakĩriganĩrwo. Wakĩriganĩrwo. Rĩu ero nĩwe tũroranagia nake atĩ rwĩmbo rũrũ no tũrũine kanitha-inĩ. Rĩu tũroranagia na Eroda atĩ mũndũ wa thĩ nĩ wakĩriganĩrwo. Warũgamia mũtumia, warũgamia mũndũrũme. Naomi agĩkira, akĩra andũ aya, "Niĩ ndirĩ na mwana ingĩciarĩra, thiĩi, tondũ nĩ ingĩciara mwana mũtingĩhota kũmweterera." Mũndũ wa thĩ nĩ wakĩriganĩrwo. Mũthenya ũcio ndũkanakinye andũ makariganĩrwo nĩwe. Bũrũthi, oe Ngai mũno, tondũ no ũrũgame na andũ na mũthenya ũmwe makariganĩrwo nĩ kawega kamwe wamekire. Mage kuona kawega, mone kao kaũru. Kaũru tu. Mage kuona ũtungata, mage kuona mbara, mone o kaũru. Kwĩ mũndũ ũkũmenaga tu tondũ wa kaũru kamwerwo kana kaũru kamwe weka kana kaũru. No ũtheke na andũ matikwendaga ũtheke. Watheka mauge watheka na ũrimũ. Rĩu hau nĩ kĩathekia, na kuma hau mariganĩrwo nĩ ũrĩa wothe ũkũmerĩte na ũrĩa wanarũgamia ngoro ciao. No ũthiĩ tu tarĩu noguo ũrendia turazo, hakorwo he ikũnia rĩbokerirwo rĩataroka rĩkunywo nĩ ĩtagwo atĩa huku na mĩana ndũrĩ hau igĩrĩ katoni. Matingĩririkana bagi 99, they are good. Makuona this one, ah, arendia turazo na ĩmwe nĩ ĩnuthu, na matiramenya ikũnia nĩ gũkunywo rĩkunyirwo. Mũndũ wa thĩ no wakĩriganĩrwo. Na Ngai agatũme, Ngai angĩkona ũru ũgĩgũkora, mũndũ wa Ngai, Ngai agakũhitha, tondũ ndĩrona ngĩrwo time yakwa na nĩ ndĩrenda gũkwĩra, mũndũ wa Ngai, Ngai angĩkona ũru ũyũ ũgĩtigwo agakũhitha. Angĩ mũratigwo na mĩaka 40, angĩ mũratigwo mũikarĩte kĩhiko mĩaka 15, angĩ mũratigwo kĩhiko-inĩ mĩaka 10, angĩ mwĩ relationship watiga mawĩra maku nĩgetha ũke ta mũirĩtu ũragwetha. Na kwanja ndaririkana arerirwo nĩ mũndũrũme ũngĩ, okorwo nĩ ũkwenda tũhikanie ume Gulf. Auma Gulf, maroka marahũthĩra tũbeca tũrĩa mararĩ nacio, rehe mbeca, amũnengera 600,000 iria ararĩ nacio. Agĩcoka kũigua rĩ, mũirĩtu ena ihu rĩa mĩeri ĩno ti ũyũ. He kangĩ na nĩ wauma Qatar, nĩ wathũkia contract, nĩ warehe fujo, ũcoke gũkũ Kenya na rĩu nĩ wakinya, nĩ waneana 600,000. Mũndũrũme ũrĩa wanengera 600,000 tumbe na mũhiki Gĩthũrai akomboreire nyũmba na me ena nda ya mĩeri igana, nda ya mĩeri 4 nĩ ruo, yeah? Ndathoma ndũmĩrĩri icio gũkũ ĩ na ngamaka. Hĩndĩ ĩmwe nĩngakũhe karũgano gakwa. At last time nilisema can't face camera. Mobi Sadman. Ngai ndakanareke. Ungekuwa kuna uchungu napitia mpaka najiuliza mpaka lini, mpaka kuna mtu aliniambia, "Kwani Mungu wako asikiangi?" Oye, nĩ kũrĩ Ngai angĩkona ũru, Ngai ũkahitha. Rĩkorwo rĩ ihoya rĩaku atĩ Ngai angĩkona ũru agakũhitha mbere. He rwĩmbo rwainirwo nĩ Bishop JJ tene, hĩndĩ ĩyo ainaga augire, "Kinyaga mbere, ikinyaga mbere, Mwathani, ikinyaga mbere." Atanahiũha gũkomba. Atanahiũha gũkomba, Ngai kinyaga mbere. Itanakinya gũtahwo, Ngai kinyaga mbere. Itanakinya kũragwo ngoro na gũtihangio. Nĩ imagine ũtigwo nĩ mũndũ ũhete ngoro, nĩ wate wĩra, nĩ wate 600,000, ũcoke ũnjie mũndũ ũcio ndangĩkinya handũ mũtũre mũgane mũkĩgu nĩ eitire. Na ndinakiuga andũ meite, na nĩ wega tũhingũre mũrango barũthi. Nginya nĩ ndĩrona nĩ ngũkombora wabici ya taũni ya gwĩkaga andũ counseling. Ĩyo nĩ ya counseling, tondũ harĩa nĩ kanitha ina maũndũ maingĩ, nĩgetha ũkahe mũndũ ngoro, agaitĩrĩra ngoro yake, ũkamuonia rũciũ rwaku no rũrũgame. Angĩkorwo Naomi nĩ arũgamire, na nĩho ndakwĩra wĩre Ngai angĩkona ũru agakinya mbere. Niĩ nĩ njĩraga Ngai, Ngai ũngĩkona atĩ ngakua nĩ ngari ĩnjetereire harĩa, ũkareka ngari ĩyo ĩthũke mũthenya ũcio. Ndĩkanaume nja na ndĩkanarurume. Ũngĩkona andũ manjohetie makanyenjera iriku, Ngai ũkahitha. Ũngĩkona mũtumia, Mwathani Ngai agoco, akenda kuonoria maguta maya nguĩte, ũkandaibati ũndoria ya namanga mathĩna. Barũthi nĩ makoraga mũndũ ruo-inĩ. Mũhunjia ũmwe arakorirwo ruo-inĩ, ona ni ndanekora hau. Ndakwĩrĩte gastori kau. Njĩtĩtwo nĩ mũndũ haha Paris Hotel Nairobi. Ndathiĩ ngamũkora na laptop, akanjĩra, "Thank you, man of God, nĩ ũndathimaga mũno. Ngũrutaga mawĩra makwa ndĩna mũkawa kũrĩa South Africa, na ndĩna mũkawa Paris, na ndĩna mũkawa kũrĩa kũndũ ĩtagwo Frankfurt, Germany, and I want to become a partner to your ministry." Namenya na kũu he tũkoma he gakai he Ngai na gakoma. Ngai arakwĩra, "Think twice," na kĩngoma arakwĩra, "The time has come." It's time to harvest. It is time to harvest. Nĩ Sasa iguaga thauti kĩnene kĩroiga ũguo ĩ. Ihinda rĩa kũgetha. Ũcoka akĩnduta haha Nairobi, akĩndwara Karen. Twĩna mũhunjia ũngĩ wĩtagwo Nahashon, etagwo Harrison kana Nahashon, na akoragwo kũrĩa Rwaka. Twathi kũrĩa state ũrĩa ĩthaka, twaingĩra no mĩaru ndakĩingĩria tondũ twarĩ na hunjia ta atatũ ũguo. Akĩnjĩta, no menya nyũmba cikoragwo na balcony haha igũrũ. Of course. Ngĩambata hau balcony, no menya nĩ ndakĩmona. Na wĩna rumu kũrĩa na arĩa nĩ maranyona. Niĩ ndonire mũndũ oka na gakuo karĩa kauga nona kanyore karĩa ũramuona kuma ngingo nginya magũrũ. Tondũ arĩ ũ? Arĩ mwarĩ wa ithe witũ. Oh, okay. Akĩrũgama akĩnjĩra, "Rĩu rĩ, ndĩrenda tũbange maũndũ maku and I want to support your ministry." Hĩndĩ ĩyo ndirĩhĩte kanitha mĩeri 4, nyũmba ndĩna thirĩ wa mĩeri 8. Na oka na see me through. Na nĩ twauma Nairobi na nĩ anyonia mirioni 10 thĩinĩ wa briefcase. Na nĩ twakora hau na I wish kama pastor na Hassan iratũthikĩrĩria, etagwo na Hassan kana Harrison. Nĩ twathi Karen na Prado V8 na nĩ ani promise na Pastor Ngaruiya ũhoere mũno, nĩ ndeguithĩka Ngai andeithie ngunengere Prado ĩno. No twakinya kũu ngĩtiga hunjia makĩnyua haha hunjia. Ngai atũteithie, Mwathani arorathima ndungata ikorwo na mbia, tondũ rĩu twatahirwo ithuothe juice. Rĩu andũ juice yarĩ na kĩmũtũngi no gwĩkĩra ũrĩa ũrenda, na juice irathiũrũrũka ũũ ciarĩ tũrĩ. Niĩ ngĩgĩtwo haha, ngĩikara ũũ ngĩmũrora, kĩnjĩtie gũikara serious na wĩikara ta mũthigari hĩndĩ ciothe. Ngĩmwĩra, "Aca, nĩkugusikilize." No hĩndĩ aingĩra na kũu acokire gũka na nguo ĩhana kanyore karĩa. Koguo wamũrora kuma mũtwe nginya kara ga kũgũrũ, she's ethuti. Oka akĩnjĩra atĩrĩ, "I want to support your ministry and nĩ njiguithĩtie gũkorwo ĩndĩ partner wa mirioni 1 per month." No kana? See me through. Ndaiguithĩka nduĩke partner waku wa 1 million. Na wathi South Africa ũyũ nĩ mũkawa wakwa, wathi Paris ũyũ nĩ mũkawa wakwa, na wathi Frankfurt Germany. Ngĩmũrora ngĩmũkĩra ũũ, hĩndĩ ĩyo ndĩna thĩna, nyũmba ndirĩhĩte mĩeri ĩigana ũna, na namba tu kanitha ndirĩhĩte mĩeri 8. Ngĩra Ngai rĩu haha nĩ atĩa, aya no kajuici, akija wachana na wale, akija ni utatembea huku kwa nyumba yangu uangalie. Na menya haha maũndũ nĩ merĩ ona ti matatũ. Ti ma president. Ni akija utatembea hii nyumba uangalie. Nĩ ndĩhota kũmũrora ndĩikara ũũ. Aca ona maũndũ nĩ matatũ haha. Menya kwĩna ũteithio wa kanitha. Kwĩna ũteithio wa kanitha. Kwĩna agenda, the main agenda. The main agenda. Kana secret agenda. Na na hena Ngai. Na hena Ngai. Na nĩ nderĩrwo Prado ĩ harĩa nja 150. Na ndikariganĩrwo ndikũgweta rĩtwa yarĩ KCJ, yarĩ KCJ ici ingĩ ndikuga nĩ kĩ. Ĩ harĩa nja. Na nĩ werwo ici nĩ mbeca, and give me your account nyambe ngũtũmĩre mirioni 3 nĩgetha account yaku ĩtige gũikara ĩ dormant, nĩ ndona account yaku it is dormant. Rĩu ndĩrarora hunjia Pastor Nashon me harĩa thĩ. Rĩu he mbeca ingĩ kũu account-inĩ ĩkoragwo ĩhana ta ĩrĩ dormant. Ũngĩkorwo nacio account. We, ndĩramarora haha thĩ, ngamũrora, ndathithinire, agĩũkĩra akĩnjĩra, I'm very sorry. Nona kũhurahurwo. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩaiguire kũgwa. Koja anyitie haha ngĩta mami, mami, maitũ Njeri, ndaugire maitũ Njeri, no nyamũ mĩtũ. Awĩtire ũngĩ wa maitũ Njeri. Ngĩmwĩra please, just reke thiĩ lunch hour, we'll talk. Akĩgĩa no, cera gũkũ nyũmba wone, ona ũngĩũka gũkũ no ũkomage rumu ĩrĩa, niĩ ndingĩgũkora na kũu. Mi mũthuri wakwa nĩ athire America mĩaka ĩigana ũna agĩcoka akĩpass. So Yakoba, there is no one can ask you a question here. Nĩguo ndamwĩrire atĩrĩ, okay, Ngai akĩhe hakiri cia naihenya. Ngĩmera ndingĩhota gũcera gũkũ ĩ, reke twĩte aya matigatwĩcirie ũru ĩ, matigatũigĩrĩre igenyo. Na ngĩmwĩta Pastor Nashon. Nĩ ahiũkĩrirwo mũno tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo aingĩrire na kũu thĩinĩ, agĩũka ekĩrĩte nguo ĩrĩa ĩhana gĩkũnia ĩrĩa mekĩraga ũguo yothe ta ya kĩrĩa ya gaoni. Tuoka hĩndĩ ĩyo nĩguo ndaumĩrire, no ngĩthiĩ kuma ngĩti-inĩ, ngĩkora ngĩti-inĩ ya kũhihinywo wĩ nyũmba na remote, nĩ ngĩti ĩhingaga na ĩgacoka. Koguo gũtirĩ kũndũ ingiuma, na ndirĩ ngari na ngwenda gũtuĩke magũrũ. He kũndũ ũngĩingĩra na ũrabatara ngari ya kuma. He kũndũ ũngĩona kwa ũgĩthiĩ magũrũ nĩguo. So, no rĩu ngĩkĩũmĩrĩria ngĩona kwĩna hunjia atatũ haha, Pastor Nashon, na ũcio ũngĩ ndiaririkana etagwo Ndĩritũ. Angetagwo Ndĩritũ na rĩu akoragwo Kawangware. Nao maranjonithia tiga itherũ, ici ũyũ mama ena mbiacara cia kũiya. Huyu ata support ministry, hata sisi tutapata legal ground because sisi tunatafuta mlango hakuonekani ni wewe anataka. Oh, Gimori kunitaka aje? Akija hii anataka kukuwekea hii pesa na kusupport the ministry. To cut the story short, Bwana asifiwe sana. Muthenya ũyũ ndũkanagũkore. Ibatara rĩngĩtũma ũtige ũhonokio. Mũndũ wĩtagwo Ruthi agĩkora handũ na Naomi. Rĩa mũico ngĩrĩkĩrĩria tondũ nĩ ndĩrarwo nĩ harĩa nĩ mathaa nĩ makĩrire. Biblia ĩkauga Naomi akĩnyita njĩra yakwa, akĩra aya njehererai. Nĩ kũrĩ handũ ruo rũkoraga mũndũ ũrenda gũikara wĩ wika. Rũkĩmũnenehera. Ruo rũkĩmũnenehera nginya akĩona ndirabatara gũikarania na andũ aya. Sometime ũngĩkora mũndũ ethikĩrĩtio mũhe time, no ndũkamũte. Naomi agĩkira handũ akĩra ciana ciake ndĩ mũkũrũ ndingĩciara rĩngĩ, na ona ngĩgĩa mwana rĩngĩ rĩ mũtingĩeterera makũrĩ. I'm just useless like a dead dog. I'm just useless the way you see me. Ndingĩgĩa mwana, ndirĩ ciana, ndirĩ mũthuri, ndirĩ atĩa. Nĩ ndate kila kĩndũ na ndathiĩte gwetha provision. Na nĩ njũĩ kũrĩ andũ ndĩrarĩria thaa ici matirĩ mũgũnda, matirĩ nyũmba, matirĩ ũikaro, matirĩ rũciũ rwao, marriage ciao nĩ ciathũkire tondũ he handũ mathiĩte gwetha provision, mũtũrĩre ũgĩthũkana. Ndarĩ mbere na ndarĩ thutha. Ngai angĩkona mũthenya ũcio ũgĩkinya, Ngai witũ agakũhitha. Angĩkona mũthenya ũcio ũgĩkinya, baruthi ũkinye hau ndakinyĩte. Na ndungata ya Ngai nginya ũmũthĩ ũyũ ndĩtungataga. No ndũ ndimwĩtaga pastor, no ndĩmũtĩĩte. Ngwĩciria nĩ agũire kagerio-inĩ kau. Na mũndũ ũcio nĩ eumbũraga, tondũ anjĩrire atĩrĩrĩ, ndũkanjoe ta devil worshiper. Niĩ ndĩ mũshirika wa kanitha so and so, ndikũgweta. Akĩnjĩra, niĩ ndiakũbatara thikũ nyingĩ, ndĩrenda ũndwarage outing Friday na Saturday. You become my driver and you take me. Akĩnjĩra, if you have a wife, okorwo wĩna mũtumia, nĩ ngũmũigĩra wĩra na nyuki. Nĩguo kũrĩa atwaragwo, okorwo Mũndũ aiga pastor watahirwo ũguo. Yeah, pastor watahirwo ũguo. Ĩ CV rauga barothi my pastor atahirwo ũguo. Ũguo pastor endaga gũtahwo. Barothi my pastor atahirwo ũguo Ngai ahunjia ngĩ nĩkĩo hoyagĩra ahunjia mũno ũngĩhota gũ support ndungata mĩ support tu ĩtanaharagana nwanyita akĩnjia atĩrĩ angĩkorwo wĩ mũndũ akĩnjia atĩrĩ nĩ ndiamenya ũreciria you can have a wife ngĩmwĩra ndirĩ kwanja ruo ndamwĩre sina njikarĩte ũguo akĩnjia okorwo wĩ nake tũkũmũtwara Nanyuki tũmũigĩre supermarket ũnjĩre Nairobi na supermarket Tũmũkeep busy. Wĩ Gĩtengera na Nanyuki koguo kũrĩa agũkeepwo busy because of desperation. Ngai ndakanareke ũgakinya ũkendia irigithathi rĩaku ta Esau nĩ tondũ wa irio cia nda. And I came there ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, let us meet tomorrow, we organize. Ũguo nĩguo twahingũrĩirwo gate, but from that date ndathire nginya ũmũthĩ ndingĩkwĩra no ona ndirĩ ndacoka na Ngai ndaninire thĩna wakwa mũthenya ũcio, no ndathire kũherithĩka nginya rĩrĩa Ngai okire. Ndũngĩteithĩka. No nginya ũngĩathire kũherithĩka tondũ rĩrĩ. Watiga mbeca. Wati mũthenya ũcio Manjĩka. Ruthi he mathabu mũndũ ekaga. Ĩ. Ta njĩre rũgendo rwa Naomi nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo provision. It is because of provision. Ndũrara ndungata ĩyo ya Ngai ũmũthĩ ũyũ ndarĩ kanitha arĩa ndatigire arĩa twarĩ nao ũcio ũmwe na nĩwe wanjĩtĩte ndarĩ kanitha ndarĩ mbere ndarĩ thutha and he was aikaraga Isiri ũnjie mũndũ ũraikara Isiri araikara nyũmba cia mbeca cigana tondũ arenda gũikara na taũni but thaa ici ndĩrakwĩra harĩa aikaraga harĩa aikaraga thaa ici no mũiguĩre tha. Naomi tondũ wa provision agĩkora ndarĩ ciana agĩcoka bũrũri wao atarĩ kĩndũ. Biblia yugaga hĩndĩ ĩyo arĩ harĩa agĩũka atumia magĩkenera Naomi nĩ acoka mũciĩ. Naomi aigua ũrĩa makenete akĩrĩra na ruo rũingĩ mũno agĩcaya na ngoro yake tondũ mareciria mone mũthuri mareciria one mũtumia mareciria na keke nĩmahikanirie na tũcũkũcũ na tũcũkũrũ na kũrĩa athire gũthũkũma tondũ nĩ erirwo athiĩ thũkũma no agĩcuka airport ya kwao ndarĩ mbere ena cancer ena ruo ena mathĩna araumire njera araumire ruo-inĩ araumire kĩeha-inĩ acuka bũrũri wa Kenya atarĩ mbere kana thutha wainũkio gĩcagi ũtarĩ mbere kana thutha ndũrĩ mũthuri ndũrĩ mũtumia ndũrĩ rũciũ rwaku na wĩna mũrimũ. Ngai ndakanareke mũthenya ũcio ũgakinya. Ngai ndakanareke mũthenya ũyũ ũgagũkorerera. Naomi agĩcuka kwao atarĩ mbere kana thutha. Bũrũri angĩkorwo he kĩndũ ngoragwo nakĩo na ruo nĩ andũ arĩa makoragwo Nairobi kana Gulf kana mũrĩmũ ũgĩcoka kwanyu wĩna mũrimũ ũgĩcoka kwanyu wĩna kĩeha ũgĩcoka kwanyu wĩna maithori ũgĩcoka kwanyu ũtarĩ mbere kana thutha. Na ti ndiara andũ magũre mĩgũnda tondũ andũ mahota gwĩciria kũgũra mĩgũnda no niĩ no njĩre mũndũ wothe ũngĩgathiĩ wone ka plot ka Kaĩ ani aranyitire kĩ? Ĩĩ, by the way, ani aranyitire mũgũnda Anyitire wake. kamũgũnda agũrĩte Anyitire. Saudi. Na ngwĩciria akagũrĩte 150 akendia manana. Athiĩ kũrĩa magũrũ ma ibare aracoka Kenya. Aracoka Kenya. Aranyita gaburoti gake. Ithuĩ handũ ha gũtũmĩra mũndũ wanyu mbeca kaba kũgũra gaburoti cikare thĩ handũ ha ũke mũndũ akũheage ng'ano akwĩra woi mwana witũ arwarire anga ciathire ciaikũrũkire mbeca ciaku tũkĩhũthĩra tũndoĩ ruo rwa mbeca icio. Ndathikĩrĩirie rũgano rwa Nebsa Mũhĩko ĩ Mũigai wa Njoroge akiuga atĩrĩrĩ Mũhĩko amwĩrire atĩa ndũkaige mbeca bengi cige mwĩhoko akĩgĩra Jane Mũthoni akĩmwĩra iga tĩri akĩgĩra aramatarire mathiko-inĩ ma Mũhĩko aratara andũ igana ũna atĩ mũndũ ũyũ nĩ atũteithirie tondũ thaa ici ndona Mũigai araugire agũrire anga magana araugire magana maigana ngiri 80 hau agũrire ngiri 80 ĩra Mr. Mũigai wa Njoroge endia nĩ mbeca cigana na nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ Naomi agĩkinya kwao atarĩ mbere kana thutha. Bũrũthi no nyonde mũthenya ũmwe ũtũngane na mũtumia wĩtagwo Margaret ndikũmũgweta marĩtwa macio mangĩ ũrĩa ndĩrarĩ kũ dedicate nyũmba yake kũrĩa Kilimani akwĩra ũhoro witũ na mũrata wake ahũrĩire thimũ akĩnjĩra Pastor Ngaruiya wĩ kũ ngĩmwĩra ndĩ gĩcagi akĩnjĩra hanyũka fulani nĩ akinya mwarĩ wa ithe witũ akĩrwara e ndege-inĩ. Andũ ao handũ mamuoe mamũtware Kenyatta nena mbeca mamũtwarire St Paul na ndiakiuga St Paul ndĩrĩ na mbere ka thutha ũnjĩre kuma haha gũthiĩ St Paul na kuma haha gũthiĩ Kenyatta. Niĩ ndauma gĩcagi ndarehire ngari speed kuma Mĩharatĩ nginya St Paul, ndokire na ithaa rĩmwe na ndagĩka ikũmi na ici. Ndakinya St Paul ngĩkĩra ndagĩtarĩ ndoka kũmuona, asista ciake makĩnjia ikara haha. Ndagĩtarĩ makiuma na kũu thĩinĩ makiuga no wĩtagwo Pastor Ngaroia fulani arauga oke mũhoere arenda kũhonoka. Sister yake akĩngiria agĩthiĩ akĩmwĩra we wĩ mũhonoki wa ACK tiga kuga ũrenda kũhonoka na twĩna mwarĩ haha na nginya mwarĩ arakũbobanio nĩ anti, nĩ anti yake. Tũikarĩte hau ndagĩtarĩ agĩtũmana rĩa kerĩ rĩa gatatũ rĩa kana mwarĩ wa nyina akĩngiragia na tũrĩ o hau ngĩona ndagĩtarĩ oka na ruo akĩnjĩra mwarĩ wa nyina nĩ akũgia ĩ, we are very sorry fulani nĩ atũtiga atũtigire thaa inya na 49 ndikariganĩrwo. Akwendaga kũhonoka na mwarĩ wa nyina nginya nĩ agirie kũhonoka na nĩ agirie tũingĩre. Mwarĩ wa nyina atũtigire hau na mwĩrĩ ndanatwara mwĩrĩ mocarĩ ndanasaini maratathi athire gwake Roysambu gwĩtagwo atĩa Roysambu harĩa kenda Zimmerman akĩendia indo ciake ciothe gwa Sairok akĩoya ciana agĩtwara kwa mwarĩ wa nyina nyũmba ya ngoroba. Twetereire kĩbandĩ, twetereire kĩbandĩ handũ oke tũrute mwĩrĩ. Athire KRA gũcenjia pini na kũrĩha nyũmba cia Kasarani na kĩ na andũ na andũ na andũ. Mwĩrĩ twaũtwaraga mocarĩ thaa kenda cia hwaĩ-inĩ nginya ndiathire mathiko. Ona mũtumia ũyũ anyendete ũguo na akanjĩrĩra ploti Kasarani ĩna andũ ndiĩ ona hata nguoya ploti ĩyo tondũ nĩanjĩrĩte niĩ Pastor Ngaruiya have been a blessing to me. Ndoka nĩ tũgathiĩ nawe Kasarani tũhoe na he building ngakũnengera Kasarani tiyo ya ĩkĩnduraga no kĩrĩa kĩnduraga mũtumia ũyũ etana ahoerwo kũhonoka mwarĩ wa nyina nĩ angiria na nĩwe ũramenya ũriku wa ngoro yake akĩmwĩra hunjia magũthũkaga na marũgarũga wachana na wao but you aroria mwarĩ wa nyina arĩkua rĩ athamĩre. Nona mũthenya ũcio mwarĩ wa nyina akuire nĩguo athamĩire nyũmba yake harĩa harĩa ĩtagwo atĩa kambuni ĩrĩa yendagio rangi ya ĩtagwo atĩa wa Janet hau. Agent. Ĩĩ ũtanakinya hau rĩ nyũmba ĩ hau ya ngoroba na nĩ ndakwĩra mũndũ wa Ngai Ngai ndakanareke angĩkona ũru magakũhitha angĩkona ũru ndũkanakinye Kenya wĩ ithandũkũ ndũkanakinye Kenya wĩna cancer na mĩrimũ atĩ nĩ kuoya ũroywo airport ũbokerwo ngari-inĩ. Ngai angĩkona ũru ta ũcio ũgĩgwakora angĩkona cancer angĩkona diabetes angĩkona gĩkuũ mbere angĩkona mũtino angĩkona ũgĩtahwo njuge ta JJ kinyaga mbere Ngai ndũkanakorwo. Naomi akinya andũ makiuga Naomi mũtumia mwende amerire atĩa kiugo ũyũ watũthomera amerire Tigai mũtikanjĩte tigai kũnjĩta Naomi te namenya Naomi nĩ kũmina atĩa gakenia koguo Naomi rĩtwa rĩake etagwo gakenia Naomi othe rĩtwa Naomi nĩ kuga gakenia no rĩu rĩ ona agĩtagwo gakenia rĩ nĩ akinya rĩu ti gũkenia arakenia andũ andũ nĩ makena mauga Naomi gakenia nĩ acoka. Pain is too much. Pain is too much, amepoteza kila kitu akiuga mũtikanjĩte Naomi rĩngĩ mũnjĩte Mara tondũ hana ta mũndũ ũkuĩte. Ciarĩ ciugo cia mũico cia Naomi mũtikanjĩte Naomi rĩngĩ mũnjĩte Mara tondũ hana ta mũndũ mũkuũ. Mũndũ warĩ na mũthuri mũndũ warĩ na mũtumia mũndũ warĩ na wĩra mũndũ wagacĩrĩte mũndũ warĩ na ciana mũndũ watĩĩkĩte but nĩ watamũka ciugo ici nĩ ruo mũtikanjĩte gakenia rĩngĩ mũnjĩte ruo tondũ nĩ rĩu mũranyona hano hana gĩkuũ. Ngai angĩkona ũru ũyũ arokũhithaga Ngai angĩkona ũru ũyũ akahitha mũtũrĩre waku. Ngai arokũhithĩra ciana Ngai arokũhithĩra ciana ici ireka kĩgeranio magũtirĩ mwana ũkuoha nda aya mararĩkia kĩgeranio gũtirĩ mwana ũkũnyua drugs. Nĩ tũragie tũgacoka Kenya atĩa tondũ twathire na ciana citũ bũrũri wa nja ikĩnyua drugs ikĩnyua bangi ikĩnyua njohi ikĩnyua kĩ nĩ gĩconoko ikĩgarũrũka igĩtuĩka gĩconoko. America ĩgĩtuĩka gĩconoko harĩ we, Germany ĩgĩtuĩka gĩconoko harĩ we. Andũ aingĩ twaugire nĩ mwahikio nĩ athũngũ. Na hau ndikwendaga kũgweta mũno, no andũ ũhikio nĩ mũthũngũ ũrĩa tũkuoyaga mawahikirio nĩ maithori, wahikirio nĩ thĩna, wahikirio nĩ kĩeha, wahikirio nĩ kĩoho. Ũtũraga kĩoho-inĩ, ũtũraga maithori-inĩ, ũtũraga gũcakaya, ũtũraga maithori. Angĩ mawĩra marĩa mwandĩkirwo nĩ ruo. Niĩ ndakũhoera ũmũthĩ, woi Ngai arokũhitha. Mũini wa rwĩmbo augire atĩrĩrĩ, Mwathani nĩ njũĩ ndũkandiga, na nĩ ngwenda kuona riri wa igũrũ, ũhithe o harĩa thũ itangĩnyona, ũngĩkona ũru ũhithe. Ngai witũ arokũhitha, Ngai witũ arohitha rĩtwa rĩaku, Ngai witũ arohitha ciana ciaku. Ona hĩndĩ ĩno twerekeire Dithemba, ikĩingĩra matatũ kana ikĩingĩra ngari ya kawaida, Ngai witũ akũhithe. Nĩ kĩeha kĩu twamũkĩra kuma Amerika, mwarĩ wa ithe witũ ũcio weka accident na stuck thĩinĩ wa ngari, mũndũ ũkumagarĩte ũguo na thayũ. Ngai angĩkona gĩkuũ, angĩkona ũru, angĩkona ruo rwa kĩronda, angĩgakũgu na kaba Ngai angĩgakũhũthĩrĩria thiri barũthi, atĩ mũndũ ũrĩa ũrenda gũthiĩ kũhikia kana kũhikĩra nĩ ruo na maithori, angĩkona ũguo kaba agakũhitha mbere, kaba kĩronda gĩa kũhonia gĩa gũtigwo. Mũthũngũ augaga better broken relationship than a broken marriage. Na haha nĩho ndakwĩra mũndũ wa Ngai, Ngai angĩkona ũru agakũhitha ũru ũcio. Ndakanareke ũgetwo rĩtwa rĩu. Nĩ ruo baba witũ agĩthika mwana, mwana ũratwaraga marori, na ti kũrwara arĩ mũrwaru, gwakĩire o ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ. Mũini wĩtagwo Joseph Mũrwaru augire gwakĩte ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩa ĩragwo gwĩ thayũ. Nĩkĩo ndĩrenda tũkĩhoya nginya mweri ũyũ wa 11 na Dithemba, gũtirĩ riboti ya ikuũ ya accident ya ruo na maithori ĩgũtũkinyĩrĩra. Mũndũ ũmwe aranjĩra nĩ waugire kwa barũthi twĩ mweri wa 6 maũndũ marĩa magũkora Kenya gũgĩkinya Dithemba, arandarĩra maũndũ 5. Aranjĩra ũhoro wa thogora kũhaica, ũhoro wa maũndũ kũritũha, na ũhoro wa ikuũ. Ndĩramwĩra ndirĩ na thĩna, no ngũmwĩra ciugo ici. Mweri ũyũ wa 11 na Dithemba na Januari na gũthiĩ na mbere, Ngai witũ angĩkona ũru gwĩ ciana ciaku, angĩkona ũru kũrĩ we, angĩkona ũru kwĩ wĩra wa moko maku, Ngai ndakanareke ũinũkĩrwo nĩ ciana ikuĩte matukũ mao matarĩ makinyu. Ngai ndakanareka ũkainũkĩrwo nĩ ciana ciaritũ na itiũĩ maithe ma ciana ciao. Ngai ndakanareka mwana mwarĩ waku 8 e form 1 nginya form 4 arĩkie cukuru e mũritũ. Ngai arokũhithĩra ciana icio. Naomi mũndũ warĩ igweta, mũndũ warĩ rĩtwa inene, agĩkinya itũũra rĩao, atumia othe makĩmũthangana makenete, akĩmera mũtikanjĩte Naomi rĩngĩ, mũtikanjĩte Gakenia, no mũnjĩte maithori na ruo, kana mũndũ ũhanĩte ta akuĩte. Ndũgũtuĩka kĩimba wĩ muoyo na ndũkũrĩra rĩngĩ, mũndũ wa Ngai. Nginya mawĩra macio, nginya wĩra wa moko maku, Ngai angĩkona thũ agakũhithĩra. Ngai angĩkona ũru, nginya ciana ciaku ciaingĩra thĩinĩ wa relationship cima college, angĩkanyita na mũndũ wa drugs, angĩkanyita na mũndũ wa njohi, Ngai agakũhithĩra mwana ũcio. Ndwĩhota kũrĩithia mwana wĩ gĩcagi, ndwĩhota kũrĩithia mwana wĩ Amerika kana wĩ matũũra marĩa mangĩ me gũkũ Kenya, ndwĩhota kũrĩithia mĩtũrĩre ya andũ anyu, tiga Ngai amahithire. Na rĩrĩ nĩrĩo iheithana rĩa ngoro yakwa tũgĩthiĩ kũhoya mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ kĩrĩa ndĩrenda gũthiĩ kũhoya nawe ũmũthĩ nĩ Ngai witũ agũteithie. Naomi agereire matĩna matano maruo na mathĩna maya mothe athiĩte gwetha to all provision. Nĩ kũrĩ andũ maingĩrĩte mathirĩ-inĩ magĩetha provision, nginya ũkaingĩrwo nĩ pressure, ũkateng'eria thakame, kĩhiko gĩaku gĩgathira nĩ tondũ wa thirĩ ũcio, na ũrorete gũtahwo. Nĩ kũrĩ Ngai woyanaga rĩngĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũrũgamanagia rĩngĩ, na nĩ kũrĩ Ngai ũtiranagĩrĩra rĩngĩ. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya ingĩkũhoera ũmũthĩ, atĩ Ngai angĩona ũru ũgĩgũkora akũhithe hwainĩ wa ũmũthĩ, akũhithe rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndũgwĩtwo maithori rĩngĩ. Ngai arotũma mũtũrĩre waku wĩhande, Ngai arotũma ngoro yaku ĩgirio maithori, Ngai arotũma ihinda rĩrĩ ngoro yaku ĩinamĩte. Nĩ mũico wa mweri, ndiũĩ ũkũrĩha nyũmba na kĩ, ciana ci mũciĩ, wĩra nĩguo ũyũ mũthũkanu, wĩra nĩguo ũyũ mũthuri ndarĩ wĩra, ndũrĩ rũciũ rwaku, ndũrĩ maratathi, wĩ nja wa bũrũri, ndũĩ kũrĩa ũkũrora, mĩaka nĩ thire, ndũĩ kũrĩa ũkũhika, andũ no gũkwarĩrĩra. Ũtanakua ngoro thikĩrĩrie, Ngai arokũhitha, Ngai arokũhitha mũtũrĩre-inĩ waku, arokũhitha o njegeke-inĩ ciake, arokũhitha kũrĩa thũ citangĩkuona, arokũhitha kũrĩa ũtangĩkinyĩrĩka, arohitha ciana ciaku, arohitha ũtonga wa mĩtũrĩre yaku. Tondũ barũthi ndũĩ kũrĩa ngoma magwethagĩra, ũthiaga ũgĩciria rĩtwa rĩaku rĩrathomwo ibuku-inĩ rĩa muoyo, rĩgakorwo rĩrathomwo kwa mũganga na anabii a maheni. Nĩ ũtwarirwo na waneanwo kũrĩ aganga, waneanwo kũrĩ arogi, waneanwo wĩ toro gwaku, ũraitwo na ndũramenya nĩkĩ kĩragũita, mana rĩtwa rĩaku rĩrathomwo kũrĩa. Nĩ twarega ũmũthĩ, Ngai angĩkona rĩtwa rĩaku kana nguo yaku ĩgĩtwarwo kwago, agakũhitha mbere. Ngai angĩkona mũndũ ũragwĩtia mbeca ciaku kana oka kũgũra nĩgetha arute kĩndũ kĩ nduka-inĩ yaku agĩtware kũrĩ aganga. Ndirikana mwana wa ithe witũ gwetagwo Joyce ũrĩa wa Voi, nĩ ũmũĩ Joyce wa Voi, ũrĩa ahikĩtio nĩ mũnene wa borithi wa kũrĩa njera, na hĩndĩ mũthuri wake ararĩ mũrwaru, na mũthenya ũmwe ngĩmũtarĩria nĩgetha wĩra ũcio wake ũthire, okire agĩkombwo nĩ mũndũ mariganĩtie wa Mpesa atĩ ndĩthi na mbeca ciakwa nĩ iroka, nĩ ngũgũcokeria. Maragucanirie mbeca icio nĩ kũhoya twahoire, na kũrĩkia kũgucanĩria ũguo wĩra wa Joyce wothe ũkĩharagana, na mũthuri wake agĩkoma Mombatha thibitarĩ, na mũthuri wake akĩrega kũrĩhwo mbeca cia thirikari. Ũndũ ũcio wothe Ngai angĩkona ũru, barũthi, Nĩguo. agakũhitha mbere. Ndĩrenda kũhoya andũ a Ngai, na tũgĩthiĩ kũhoya ndĩrenda twĩtĩkanĩrie, no ngwĩhoya weterere ndagĩka o ĩmwe. Ndirahoya ciugo nyingĩ, no ihoya rĩaku ũmũthĩ nĩ Ngai wa kĩgongona arokũhitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke tũhoe. Ithe wa mwathani witũ Jesu, gatũrũme ka ũthingu, mũgai wa mĩario na kiugo, Jehova, kiugo gĩkĩ ũheire ũtukũ wa ũmũthĩ, Jehova, through kĩroto, mũthamaki wa riri, na wanyonia kũndũ ngoro ciao cikũinamĩte, kũndũ makũkoragwo mahoreire, mahobanĩrio nĩ ũru, mahobanĩrio nĩ nduma na itu inene, Jehova, mateharĩirie, matebangĩte nĩ gwĩkora mekorire o tũrĩ Isiraeli ũrĩa tũrona news-inĩ, mwathani, marĩ kũndũ makĩina magĩgocaga me ikeno-inĩ ciao, makĩhobanĩrio nĩ thũ ciao, magĩkua andũ ngiri na magana, mwathani, amwe magĩcinwo na arĩa angĩ magĩkuo ngombo. Mwathani, nĩ kũrĩ andũ ndĩrarĩria hwainĩ wa ũmũthĩ marerire ciana ciao wega, igĩcoka igĩkuo, igĩtuo ngombo cia njohi, igĩtuo ngombo cia maithori, igĩtuo ngombo cia ndawa cia kũrebia, igĩtuĩka ngombo cia kũrĩmagia. Mwathani, ndagũthaitha, Jehova, tũgitĩre ũru-inĩ ũyũ. Mwathani, arĩa mathire mabũrũri ma nanja, arĩa me gũkũ Kenya, Jehova, arĩa maumire gĩcagi magĩũka Nairobi nĩ ũndũ wa provision, mathĩna make makora, ihiko igĩthira, mĩtũrĩre ĩgĩthũka, biacara igĩthũka, gatũrũme ka ũthingu, ndagũthaitha ũmahithe, ndagũthaitha ũmahithe, ndagũthaitha ũmahithe, Jehova, ndagũthaitha ũmahithe. Mwathani, ndagũthaitha, Jehova, gũtirĩ mũndũ tũgũthika ona bũrũri wa Kenya ona nja wa Kenya. Jehova, tũkiumagara rĩ, ũngĩkona ũru rĩ, Tũhithage mwathani tuona gwatangathwo mathaa 48 andũ 72 nĩ makuĩte nĩ accident in those 2 days. Ngai wa kĩgongona, tũtangĩringwo nĩ tha twĩ mĩtambo-inĩ ĩno, Jehova watũheire kĩgongona gĩkĩ nĩgetha tũgwĩtage Jehova, nĩgetha tũgũkayagĩre twĩ bũrũri Barũthi TV. Mwathani, narĩ korwo no ũtũigue, cũthĩrĩria ngombo ciaku na ndungata ciaku arĩa maumagarire gwetha ũteithio, Jehova, gwetha mũgate wa kũrĩa, gwetha ũgacĩru wa mũtũrĩre moko-inĩ marĩa magwĩrĩire nĩ andũ matarĩ bata nao, nĩ andũ matarĩ na rũciũ rwao, makenaga rĩrĩa marateithĩka nĩ andũ aya. Mahithe Jehova, mahithe Jehova, mahithe mwathani. Nĩ kũrĩ andũ anja andũ me nja wa bũrũri marutaga wĩra na matirĩ maratathi. They were taken for granted. Oh God, ndagũthaitha mahithe Jehova. Oi mwathani, narĩ korwo no mathiĩ mbere ũnyamarũre ngoro ciao mweri ũyũ wa 11 na Ndithemba na Januari. Mwathani, twameneana na kũrĩ we gatũrũme ka ũthingu, tũgitĩre kũrĩ ikuũ. Mwathani, tũringitĩre kwĩ njũragano gatũrũme ka ũthingu, tũgitĩre mwathani kwĩ ikuũ cia barabara. Ũi mwathani, o mũthenya gũkiuma nĩ Thika Road, mũtũra muoyo nĩ Embu na Meru. Jehova, gũkiuma Embu na Meru nĩ Mombatha, kuma njĩra ya Mombasa, Jehova, nĩ ya Naikuru, kuma ya Naikuru nĩ Naroko, na Jehova, kĩmera kĩrathirĩte nĩ mwena wa Nyanza. Mwathani, igua tha Jehova, twehererie ikuũ. Mwathani, twehererie ikuũ gatũrũme ka ũthingu, twaria thakame yaku Jehova. Marokĩte gwetha mĩtũrĩre ya gũikara, angĩ maracokaga mawĩra, angĩ maraceragĩra ciana ciao, na rĩu ciana ciao igũthi mathiko. Mwathani, ũi Ngai wakwa ĩ, ũngĩkona ũru hithaga andũ aku Jehova. Ikuũ cia andũ anini tũhithĩre mwathani, accident tũhithĩre mwathani. Ũi Jehova, gatũrũme ka ũthingu, ũi tũkinyĩrie tha ciaku, gatũrũme ga ũthingu. Yakarabagandarababoze sherebena mazeka yatabaganda sherebena mazeria shatai. Aya matũthikagĩrĩria Ngai-rĩ, magate mbeca ciao mwathani na mathaa mao nĩgetha matũthikĩrĩrie, ndagũthaitha ũmaririkane arĩa megũkũ Kenya na arĩa maumire nja wa Kenya. Ndũkareke magacoka ta Naomi moko matheri, Jehova, matarĩ bamĩrĩ, matarĩ ciana, matarĩ mbere kana thutha. Ndũkareke macokio Kenya nĩ cancer, ndũkareke macokio Kenya nĩ diabetes, ndũkareke makue nĩ tondũ wa mĩrimũ ya pressure. Maririkane, ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ nĩwe Jehova. Twĩna andũ aingĩ megũkũ mokĩte gũthika andũ ao, na angĩ mena aciari marwarĩte kansa. Mwathani, othe nĩ ndamaneana na kũrĩ we, othe nĩ ndamahotha na kũrĩ we gatũrũme ka ũthingu. Ũi mũthamaki wa riri, ũi mũthamaki wa thayũ, arĩ korwo no ũmahererie ruo, ũi no mahonerie aciari ao kũrĩ matukwĩrĩirwo nĩ sister ciao, Jehova, ta mwarĩ wa ithe witũ mwathani arĩci wa Germany. Mwathani, nĩ twagũthaitha Jehova mũtũra muoyo. Ribana mazeria shatai rikaya tabahata rabazeka sharabakanda bazoka rababoze. Ndahoerwo na kanitha wa Gĩtengera, mwathani, ũgitĩre no ũrĩithie Jehova, no ngĩkona ũru tũhithage. Ndahoera Barũthi TV, mwathani Jehova, barũthi na aruti ake a wĩra gatũrũme ka ũthingu. Ũi tondũ matũraga maumagaraga na magĩcokaga ũtukũ, ũngĩkona ũru ũkamahitha. Twaririkana ona arĩa twananyitanĩra mwathani, ona marĩra nĩ mwathani Jehova, ririkana kambuni yake na aruti a wĩra arĩa othe matũthikagĩrĩria na gũtwĩrorera. Mwathani, arĩa othe maratũthikĩrĩria, ona aciari aitũ onokorwo matiratũthikĩrĩria, na arĩa tũciaranĩirwo nao na tũgetanio nao, mwathani, ũngĩkona ũru ũkamahitha. Mwathani, nĩ wapreservire ngoro ya Naomi, no nĩ ateire andũ othe a bamĩrĩ yake. Twaneana bamĩrĩ citũ na kũrĩ we, ũngĩkona ũru ũgatũhitha. Mwathani, hĩndĩ ĩno andũ marakuo nĩ maĩ, Jehova, Mwathani ũngĩkona kĩguũ na tũtikĩonete ũtukũ tũkiumagara, ũgatũhitha Mwathani, ũgatũhitha Jehova, tondũ wĩra ũrĩa tũrutaga Mwathani nĩ wa ũtukũ na mũthenya. Rĩmwe nĩ twĩkoraga ũtukũ barabara na tũgakora maĩ handũ tũtanatiga maĩ. Ũngĩgakora ũru mbere itũ Ngai, ũgatũhitha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Mweri ũyũ na wa Dithemba na hĩndĩ ĩrĩa tũreharĩria mathigũkũ, ona mawĩra ma andũ aku na ciana ciao na mĩtũrĩre yao, mĩhithe o moko-inĩ maku, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na nĩ wagĩrĩire. Na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ kĩo twahoya na twagũcokeria ngatho. Amen. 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 And amen. And amen. Wow. So thank you so much mwĩroreri wa Barothi wa Thayo TV harĩa hothe ũratwamũkĩra ũrĩ mahinda-inĩ maya, na we waigua kiugo kuma rĩrĩa twambĩrĩirie ona nginyagia haha tũkinyĩte. Ngatho nyingĩ mũno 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 makĩria. Tũtanaikĩria twambe tũrute offering, thutha wa offering tũcoke tũikĩrie oro hanini. Namba ĩrĩa ũkũhũthĩra kũruta offering nĩyo ĩrĩ hau screen-inĩ yaku, 0710 180 200, 0710 180 200. Ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra gũkorwo ũkĩruta offering. Ũkĩruta offering twambe tũikĩrie, tũcoke tũcokererie oro rĩu. Na nĩ njũĩ mũndũ ũgwĩtwo Hiramu nĩ atũcereire ũmũthĩ, na tũgũkorwo nake ihinda rĩtarĩ kũraya. Ageni nĩ aingĩ ũmũthĩ, koguo wĩikare o hau ndũgathiĩ kũraya. 0710 180 200, ĩyo nĩyo ũkũhũthĩra kũruta offering yaku mahinda-inĩ maya. Twambe tũikĩrie. Esau akiuma werũ-inĩ, e mũtune ng'aragu nene, agĩkora Jakubu mũrũ wa nyina, arugĩte kamũkimo gatune. Mũthenya wa ng'aragu nene, mũthenya wa kũhoteka, mũthenya wa kwendio rigithathi wakwa nĩ thĩna. Ngai ndahoya ndũkanareke ũke, Ngai ndahoya ndũkanareke ũke. Esau akĩhoya Jakubu irio, Jakubu akĩmwĩra no amwendeirio rigithathi. Esau agĩcaina mwĩhĩtwa akĩmwenderia, nĩ kwaga bata na ndarĩ na wĩki. Mũthenya wa ng'aragu nene, mũthenya wa kũhoteka, mũthenya wa kwendio rigithathi wakwa nĩ thĩna. Ngai ndahoya ndũkanareke ũke, Ngai ndahoya ndũkanareke ũke. Jakubu arĩ ngoma ya Esau, atũraga mumaga thutha, ona akiuma nda ya nyina Rebeka, anyitĩte ndira ya Esau. Mũthenya wa ng'aragu nene, mũthenya wa kũhoteka, mũthenya wa kwendio rigithathi wakwa nĩ thĩna. Ngai ndahoya ndũkanareke ũke, Ngai ndahoya ndũkanareke ũke. Mũthenya wa ng'aragu nene, mũndũ ndahotaga gwĩtia, kĩndũ kĩrũrũ augaga kĩ mũrĩo, arĩanagĩra nginya na kũrwe. Mũthenya wa ng'aragu nene, mũthenya wa kũhoteka, Ndũkanareke ũke. Ngai ndahoya ndũkanareke ũke. Ngai ndahoya ndũkanareke ũke. Ĩgũkũmarutĩra wĩra. Haya, acokereria rĩngĩ. Thank you so much. Arĩa hothe ũrĩ, producer ndanatũhe warning. Rĩu twaigua rĩmwe ngĩhaya. Aya, karibu sana na thank you mũno mũno makĩria. Ndingwĩciria rwĩmbo rũu nĩ rwa mũrathima. No akĩigua mũthenya ũcio ũcio wa ũru. Ndũkarakie. Ngai ndakanareke ũgakĩa. Ũrĩa ũkaneana ũrigithathi waku. Ĩĩ. Ma nĩ tondũ wa irio. Ngai ndakanetĩkĩre. Imagine ũneane kĩhiko gĩaku nĩ tondũ wa ũtukũ ũmwe. Ĩĩ, nĩ ũndũ wa chip na ngũkũ, indo ciothe cia gũthira. Ĩĩ. Ngai ndakanareke your provision. Nĩguo. Ĩkũingĩrie ruo-inĩ na maithori-inĩ. Yes. Ĩni. Rĩu niĩ nĩ ndakĩamũkĩra ageni makĩrĩ haha, twĩna mũtungatĩri mũthenya ũmwe nĩnjũĩ nĩagatuĩka mũtungatĩri tondũ thikũ ici nĩtũhokete tũikarĩte handũ nĩarahunjĩria mũno na he handũ tũikarĩte tũkĩrĩa nake. Na akĩgwata kiugo na gĩkĩhetũka ũguo no niĩ ngĩkĩoya mũndũ ũcio nĩ mũnabii. Ĩĩ, rĩu koguo ndĩmwĩtagwo mũtungatĩri. Ĩĩ, tũraria ũhoro waku ti ũrĩa. Oh. Ĩĩ. Rĩu niĩ ndĩrarora ciana ĩ. He rwĩmbo rwa gĩthũngũ tũinaga tene rũkauga atĩrĩrĩ, mũtongoria magana igũrũ kwa Ngai nĩ magakwenda-inĩ kwa andũ ũcio mũtheria na mwamũre nĩ Ngai nĩ tongoria. Rwĩmbo rũu he mũndũ wahũthĩrire rũu hĩndĩ ya campaign. Ndamũririkana. Mũtongoria wa nakũ na igũrũ. Niĩ ndauma nakũ. Ũgekora helicopter. Handũ twagĩrĩire kũrũthaka ũgĩcicorio gĩkĩ ningĩ kĩrarĩ campaign. Nekĩonire rĩu nĩ thutha ũcio. Augire mana igũrũ na helicopter. Augire mũtongoria wa nakũ na igũrũ. Niĩ ndauma nakũ. Ndũkanathake na Mũrungu. Yes. Rĩu rĩ, karibu sana Mr. Maina. Thank you so much. Ĩĩ. Niĩ ndĩ mwega ndirĩ na kaũru. Nĩguo. Ngai nĩ amenyeire na akanjiga. Ĩĩ. Njĩtagwo Maina wa Maryland na ndĩ na thayũ. Yes. Na inyuĩ othe mũrerora Barũthi wa Thayũ TV. Ĩĩ. O harĩa hothe mũrĩ thĩinĩ wa thĩ ng'ima. Yes. Ndamũnyita ũgeni, Ĩĩ. ndamũgeithia ndamwĩra karibuni sana. Ĩĩ. Na nĩ tũiguithanĩirie haha maũndũ marĩa matarabatara ngoma tũgatigaga kũmũgweta mũno tondũ he maũndũ nayo nyonaga tuona ũkanjia ũcio nĩ ngoma. Ngoma ndekwendaga. Ngoma niĩ ndahana ona nĩwanga ũthomithĩtie. Ngwĩciria ũmũthĩ ũmũthĩ he handũ harĩa ngoma uma ũmũthĩ rĩ harĩa handũ gakĩara ũguo ĩ matigekuga nĩ niĩ matigekuga nĩ niĩ gakĩara ũguo ĩ makĩnjigĩra maũndũ mothe na mũthenya ũrĩa ngoma akahonoka maũndũ magacenjia mũno. Ĩĩ. Ndarĩ na mweke. Ĩĩ, ndarĩ na mweke wa kũhonoka. In fact andũ aingĩ mangĩũrio mangĩenda ahonoke No but ndarĩ na ngoma mweke. judgment yake yatuirwo one and for all. Ĩĩ. Ona angĩigua kĩhunjio Hatirĩ kĩnene. mweke ũngĩ wa kũhonoka. Ndiguo ũrĩa Biblia yugaga thĩinĩ wa Koguo James. mũndũ akĩhagia gĩciria gĩkuhĩ ngoma akahonoka atĩ ũhoro ũcio ũthire. Aca. Ona he rwĩmbo tũinaga tene nditaririkanaga nĩ rwaũ. Ahoi ngoma ĩ rĩrĩa mũkamenya atĩ ngoma ndarĩ kĩndũ gĩake gĩa tũhũ. Rĩu he handũ rwainaga rũkaina ta ngoma angĩhonoka. Rĩu kũringana na ũrĩa twanyitaga hĩndĩ ĩyo rĩu twanĩra tũkĩigua ca hatirĩ kamweke kangĩ ga kũhonoka. Ngoma ndarĩ atuĩrĩirwo judgment one and for all. Yes. Na judgment yake yatuirwo atĩrĩrĩ atĩ nĩo ĩkiugo gĩkĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa James etĩkĩtie gĩkamũinainia na gĩtingĩmũgarũra. Na nĩ mũhunjia tene nĩ mwaheaga chance ya kũragia ciũria nĩ ũndũ wa on behalf ya andũ aya. Twakira rĩu ngũria. Rĩu nĩndambire ngĩkĩrũgama no ndoragia ciũria. Tamũririe. Tondũ ndamũragia tondũ no njũrie kĩũria kĩmwe njũrie atĩrĩrĩ. Ta rĩu mũndũ akĩhoya rĩ kwĩ mũndũ kwĩ andũ mahoyaga makĩrumaga ngoma. Ĩ ngoma we wĩ kĩna, ngoma wĩ kĩna, ngoma wĩ kĩna. Ngoma rĩ gũtirĩ mũndũ wĩ hinya na ũhoti kwĩ ngoma. Mũndũ akoragwo na hinya na ũhoti kwĩ ndaimono. Nĩwona ici mwĩtaga ngomi? Ĩĩ. Icio nĩcio ndaimono maroho. No Biblia yugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio na thĩinĩ wa Zakaria atĩ nake Joshua akĩrũgama mbere ya mũthĩnjĩri ũrĩa mũnene Ena nguo ndarũkangu. Nake Mikaeli ndaigana kũmũkĩrĩra, amwĩrire, "May God rebuke you, Satan." Na gũtirĩ mũndũ wĩ ũhoti wa gũikia ngoma irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi, no Mikaeli ũgoka nĩgetha aikie shaitani irima rĩrĩa rĩtarĩ kĩ na ndakahutia thĩ, nĩgetha acoka aumĩrĩre bũrũri wa Gog and Magog. Magog, Gog nĩ Russia, Gog, Magog, Gog and Magog, Gog nĩ Russia, Magog nĩ China, according to the word of God in the book of Ezekiel chapter 39. Koguo aumĩrĩra kũu, ona andũ matirĩ makorwo na ũhoti wa kũrũa na shaitani, makomaga mahinya na ũhoti wake. Koguo mũndũ ũrĩa wĩtaga shaitani nyakang'a, mũtahuhĩko, shaitani gĩthuri, nyenje, shaitani hiti, Shaitani ndũrĩ hakiri. Ndũrĩ hakiri, ona akira ona thiaga na mbere ciugo ciake. Kwa nyumba ndio etagwo. Ĩĩ, ĩtagwo atĩa? Ndirikanie. Betia na kei. Aya, tigana narĩo. Rĩu rĩ. Ah, karibu sana. Mr. Maina anyway. Thank you so much. Na twagĩkena mũno nĩ gũkuona. Na ũmũthĩ wĩ smart. You're very smart. You look very smart. You're very smart. Arafu ekĩra nguo Thank you. And then the ekĩra nguo white cia hair. leader na The white hair looks very nice. nima kende mũinĩre rwĩmbo There- rũu. There's difference. No tuikarĩte haha. He mũndũ ũrona hena mũndũ wĩna wisdom nene nene gũkũ. Yes. Na kaherotho akiuga atĩrĩrĩ, ĩ kĩongo kĩmbuĩ nĩ ũthaka wa thuri, reke ngwĩre, na kĩonekaga na njĩra ya ũthingu. Hinya wa thuri ũkoragwo mbuĩ-inĩ, white hair, naguo wanake ũkoragwo hinya-inĩ wao, ũcamba-inĩ wao. So Biblia yugĩte to respect wisdom and we congratulate you. Haya. Nĩkũmenya he maũndũ itendaga gũcokia, tondũ nĩ njũĩ ingĩmũhe kamweke no mwarie. Rĩu he maũndũ nyendaga mũkarĩkia tũkamatigĩra o ha o hau. Haya. But this is a mountain of wisdom. Haya. Mũndũ ũgwĩtwo Hiram, karibu sana. Yes. Ndiũĩ. Wamboyũ rĩ. He ritho rĩngĩ ũtekuonaga. Ũyũ rĩ Tũgũthara karibisha mũgeni ũcio ũngĩ. Tũmũkaribisha. Yes, karibu sana Hiram. Okay. Mbere nene nĩ kũgeithia eroreri a Barũthi wa Thayũ TV, na ngeithie Barũthi na Reverend Ngaruiya na Mr. Maina, na ndĩkĩmwĩre mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV nĩ njũkire ũmũthĩ gũcera gũkũ gwa Barũthi, na ndoka ndĩna ngeithi nyingĩ mũno, ndũmirwo nĩ mũtumia wakwa hamwe na bamĩrĩ yakwa. Oh, okay. Ngũgeithie mũno Barũthi hamwe na Mr. Maina na Pastor Ngaruiya. Yeah, na ndĩmwĩre tũtikĩrĩ na ũru, tũrĩ na thayũ. Yeah. That's good. I don't know, guys, akahana atĩa? Isaac nĩ mwega biũ na ndarĩ na ũru. Yes. Very good. Ũcio nĩ mwega mũno makĩria. Rĩu nĩ twagĩkena nĩ gũgĩkorwo wĩ haha na mũno makĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ njũĩ nĩ no ũkorwo hihi wĩna idea ya kĩrĩa gĩtũmĩte ũkorwo wĩ haha, but before maybe tũkinyĩte hau rĩ, Mr. Maina, karibu once again. Thank you so much. Yes. Yes. Nĩ njũĩ uma Atlanta. Njĩra ĩyo nĩ wendaga gũikara ũkĩhiũkangaga na kũu mĩena ĩyo. Atlanta nĩ mũciĩ. Atlanta nĩ mũciĩ. Na mũndũ tũbũrũri twake no nginya athiĩ agĩtũroraga harĩa tũrĩ. Na ndĩrona nĩ ũratemptĩka gũkuhĩrĩria maikorobani ĩno. Nĩ rĩu wa kũmenyera handheld, rĩu ũmũthĩ tũkũheire ĩno. Rĩu Nĩ wega tondũ nĩ waria ũguo nĩgetha ndarie athikĩrĩrie na mahote kũmenya ũndũ ũyũ wega. Rĩrĩa mũrakorwo na tũtũ twĩ twerĩ, nĩtuo mũrahũthagĩra mũkane kĩrĩa gĩa guoko. Rĩu Ngai aramũrathimire cia metha igũrũ, rĩu mũranengera gaka. Rĩu mũranengera gaka. Ngai ateithie arehe tũngĩ twa Bluetooth, tũngĩ twa remote, mũnengere gaka. Mũnengere gaka. Ĩĩ. Na nĩ ndacokera Ngai ngatho ngorwo itahũthĩra gaka ũmũthĩ. Niĩ menyete ĩrĩa ya kĩrĩa ya guoko. Nĩ ndĩrona ũikara ũnyitĩte thimũ waku ũigue he kĩndũ ũnyitĩte. Kĩndũ ũnyitĩte. Nĩ mwamenyeire kũnyitaga rĩrĩ, ĩrĩa ĩkoragwo ĩhana ihiga. Nona ĩrĩa ĩhana ihiga? Ĩĩ. Wanyita ũguo kahora. No Ngai nĩ mwega, ũmũthĩ ndĩna gaka. Yes. Rĩu rĩ, Mũira tuthiĩte kũrĩa Atlanta hena mũthuri wĩikaranĩtie hau na mũthuri ũcio nĩ ndakũreheire kũririkana tũkiumĩte o haraya nake oimĩte handũ hetagwo Kĩnamba na by the way he documentary tũreka ya mũndũ ũgwĩtwo Hiram. Ah. Ĩĩ, kuma ũrĩmire Kĩnamba ũguo icio kwĩ thũgũcera na harĩa Kĩnamba. Ĩĩ. Na ndamuona ũguo ndona nĩacenjetie ũguo tiguo arĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ĩĩ. Ona niĩ mũndũ anaigua akĩina rwĩmbo na haha na nĩauma niĩ ngũrũia ndaigua akinya haha akĩingĩra ngĩti-inĩ. Maisha maya maisha mana ta kondo kanyeni. Ĩĩ. No nĩ wega gũikaraga rĩrĩ, gũikaraga ũkĩinaga tũrwĩmbo tũngĩ twĩho twa gũcokeria Ngai ngatho. Rome ũragweta maica Rome nyĩmbo nĩ nyingĩ cia maica thikũ ici. Unaona rwĩmbo- Kuga maica no unaona maya. rwĩmbo rwĩmbo rwaina. Ti rwa Hiram peke yake. Ona rwa Mr. Karanja. Wow, eh, by the way, Yes. Aingĩ aitũ maica maitũ Eh. ũguo nĩguo mahana. Mm. Ĩĩ, tuokire gĩkondo ge kahũtu Eh. no gagacoka ge kahũnu. Very true. Ona gacokaga karĩ o kahũnu. Ĩĩ. ũngĩra ndungata ya Ngai eh, mũndũ wĩtwo Hiram acoka harĩa Kĩnamba Ĩĩ. athi Etagwo Kamjoro. etagwo Kamjoro hĩndĩ ĩyo Ĩni. harĩa Kamjoro athiĩ harĩa tu nona harĩa wahĩtũka bampi ya mbere Ona ũkarĩa ũingĩre wĩtagwo rĩrĩ. gacocoro, eh, Wĩtagwo Beura. Beura Hau nĩho point ya mbere. Hau nĩ ũcio nĩguo anjĩrĩire ngĩũka Kĩnamba rĩa wakinya mbere. tondũ nĩguo wa ngoroba. Ĩĩ. Mũkawa ũrĩa mũrenda hau Kĩnamba. Ĩĩ. Wow. Rĩu Ngai. Nĩakwenda acoke tondũ ndatigĩte gwakĩtwo petrol station ya Shell. Ĩĩ. Nĩakwenda petrol Ĩĩ, Kĩnamba station. yanenehire yatuĩkire taũni nene. Eh, rĩu ĩtuĩkĩte taũni by the way. Mm. Ona bei ya mĩgũnda hau ĩrambata. No kuo ngorete mũkawa wĩna ũtendagio njohi na na nĩ nĩ ũrugagwo ũragio nyama na cebu nĩ bishop hau Kĩnamba. Arugaga agĩthiomaga. Ĩĩ. Wow. Nĩ koguo tũkĩrĩ na Hiram na Hiram nĩ ũmwe wa andũ arĩa mana benefit thĩinĩ wa program cia Mr Maina cia gũtugana. Is it this year or last year? Last year. Last year nĩguo twendirie Last Beura. year. Last year. Last year. Beura. Ĩĩ, tũkĩmũnyita haha tũkĩmwĩkĩra ndege agĩthiĩ nginya Moja kwa kũrĩa moja. Malindi. Ĩĩ. Ĩĩ. Na rĩu ningĩ hakĩrĩ na kaindo ke haha na nĩngũkĩenda Mr Maina tondũ nĩwe mũmũhei akĩmũnengere nĩgetha akĩgwatĩre nake Pastor Ngeruya arie kiugo nĩgetha andũ arĩa manyararaga mũndũ na makahũthia mũndũ na andũ arĩa mahinyagĩrĩria ciana cia ndigwa na andũ arĩa mahinyagĩrĩria ciana iria ina mawathe mamenye ti tũhũ. Hiram indo ici ciothe arona nĩ ũndũ wa Isaac. Ĩĩ. By the way, arona nĩ ũndũ wa Isaac. Ithuĩ Yeah. tũtingĩkũĩ. Tũtingĩkũĩ. Ĩĩ. He thĩna ũkaga Ĩĩ. nĩgetha ũmenyekane na nĩkĩo wĩragwo ndũkanamene mũndũ wĩ tondũ wa thĩna. That is it. Ĩĩ, na Arĩa ndũka- makwĩra ũthiĩ ũige Isaac handũ ũmũte, ũmũtige ũre. Meku matirorere hapa mahoria hapa no wapi. Na hau baruthi hena kĩhunjio mũtungatĩri. Yeah. Eh? Hau hena kĩhunjio very powerful. Yeah. To kĩa Hiram. Ĩĩ. Ũruga atĩrĩrĩ. Uga tiga nũ? Tiga nĩ Isaac. Tiga nĩ Isaac tũtingĩũĩ Hiram. Tũtingĩhira. Unaona nginya aruti a wĩra Ĩĩ. nĩ he mũndũ ũheagwo position Ĩĩ. agaikarĩra gĩtĩ Ĩĩ. agathiũrũrũka nake akambia kuona atĩrĩrĩ Ĩĩ. tarĩ we ũtũragia kambuni Ĩĩ. tarĩ we ũmenyekanĩte mũno ũguo no ndaramenya atĩrĩrĩ tiwe Ĩĩ. tiwe By the nĩ way- ũndũ wa nguru rĩrĩa kana kĩrathimo kĩrĩa gĩ kũndũ kũu rĩ tiwe Ĩĩ. nĩ mũmwandĩki angĩehera gĩtĩ-inĩ kĩu rĩ aumaga arũgamĩte ũguo agacoka back to zero. Sure. Koguo we wandĩkĩtwo wona wĩna rĩtwa inene na wĩna ngumo nene Nĩguo. ũkamenya nĩ mũkwandĩki ũtũmĩte ũkinya Rĩu koguo Hiram wa mbere ngakena mũno ũkĩamũkĩra taito ĩno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo gathabarĩ karĩa tũrutanĩte nawe ngwĩra kĩrĩa gĩtũmaga andũ mone nditiganaga na Hiram tondũ season ĩyo ngwĩciria yarĩ itũ na Hiram. Ĩĩ. Season ĩyo gĩtũmi nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ mamenyire mũno hĩndĩ ya Hiram na koguo ũrata witũ nake ũrĩa twambanirie tondũ wathondekirwo nĩ mũndũ wĩtagwo Anastasia ndikaria no nĩ Anastasia nĩ Anastasia nake okĩte agĩkayaga aingatĩtwo na akora thĩka atoĩ kũrĩa kũinũka nĩ mathirĩ ngĩmwĩkĩra ka interview na harĩa kĩgoco na handũ gakorido-inĩ nake nĩwe Hiram muonire akĩhũrĩra thimũ akĩmwĩra rĩu rĩera ũcio ũragũteithirie nake anguamo Angwamo. niĩ ngiuma gũkũ ngĩthiĩ kũ no ũndũ ũmwe ũngenagia na mũthuri ũyũ nĩ atĩ kanyũmba karĩa aikaraga tũũ karĩ kanyũmba we kahana ta kena TV no gatirĩ tondũ na thutha nĩ yarĩ hĩu na na mbere no nĩ akĩmĩigĩte o hau in case In case nĩ ũndũ wa andũ mũkorio mũndũ a ũngĩ. gũka kũrora collateral rĩngĩ akĩenda kuoya karũni emere ndĩona TV nakĩo gĩtanda kĩhana ta kĩho no nĩ mĩkondoro ĩiganĩrĩirwo gĩgatirwo na mbaũ na thĩ. Mũthenya ũrĩa Ngai akĩmũcereire Mundu wa mbere na by the way nĩndĩraririe na mũndũ ũrĩa wagũikĩirie rĩrĩ, mũndũ ũrĩa wagũikĩirie mbeca cia mbere nĩ arahũrĩire ũrĩa wagũikĩirie, tondũ ndikawagũikĩirio 2000 kana nĩ 4000. 4000. Ũgĩcoka wa kerĩ agĩikia 100,000. 100,000. Rĩu ũcio wa inya nĩ arahũrĩire hanja nĩ ũigua mũndũ ũcio mugaga waikĩirie ira mbeca cia mbere nĩ niĩ ũcio. Ĩĩ, no rĩrĩa aikĩirie 100 oimire na nja wa mũrango, agĩtiga akanyĩra na nja, akĩhingũra ndirica, akĩingĩra, akĩhingũra ndirica na thĩinĩ kũu gũtirĩ mũndũ. Ĩtirĩ mĩkora ndĩgoke kũiya mbia ci thimũ-inĩ. Akili mtu wangu, akili mtu wangu, akili mtu wangu. Mũndũ warĩ ũndũ mũritũ. Gĩcoka atũmirwo mbeca rĩ, mwanake akĩgĩa wasiwasi, ndoimire gũkũ tene hakuhĩ thaa 11 nĩgetha nginye kũrĩa tondũ nĩ egũkua nĩ stress. Mbeca nĩ ciũkire. Nĩguo. Ndwarĩ ona andũ othe ta maramenya nginya njĩra nĩ toĩ citiramenya cikũingĩra kũ. Akimenya nake ahũthĩra akili. Ĩndĩ cingĩhire ciakĩra ndamenya nginya cikũingĩra kũ. Ũkinyĩte kũ ndũhiũhe rĩu koguo. Na mũthuri ũcio ena hakiri angĩkorwo nĩ agĩrĩire kwandĩkwo wĩra wa bengi. Haraka sana ati pesa imeingia, muke mũndunye, hinga mũrango, ingĩra nyũmba, hingũra ndirica na thĩinĩ, uma na nja, hinga mũrango, thiĩ hingũre ndirica, ingĩra, hinga. Gũtirĩ mũndũ. Kũu gũtirĩ mũndũ, kũu gũtirĩ Ona mũndũ. mũthenya ũcio ndiarĩire nginya capa. Ndĩratheta kuma nja ona ta mekũmũiya. Ndiarĩire nginya capa. Rĩu ona Oh, ũndũ yeah. to make the matter worse, ndiũĩ M-Shwari nĩ ĩkuaga mbeca. Rĩu ndiũĩ ũndũ ta ũcio. Hau nĩ barũthi wa njĩra. Na ũmere wanaringĩka bado nĩ kuona mbeca cingĩhire akaringĩka na rika tũgĩthiĩ kwa tumĩte kwa mboco, if you can remember very well, matwathiĩte kwa wa mboco, niĩ ndahũrĩirwo thimũ twĩ haha, ũtakinyĩte ndikana wahĩtũka Limuru, no ndio nĩguo barabara ĩyo yakagwo, ngĩo nĩ aringĩkire kwanja nĩ randire ndĩwahũragĩra thimũ ĩ mamũtware thibitarĩ. Ngai arokũrathima ũtonge nginya ũringĩke. It was an interesting time. Ũkarora ũkauga haiya Ngai, ĩyo nayo nĩ viti wahe Ngai, ningĩ ũcio mũgũnda wa ĩka 50 wahe Ngai, ĩyo nĩ nyũmba Ndwarai ya thibitarĩ, wahe, ngĩiguĩrĩra kuo. ũkaringĩka. Ndwarai thibitarĩ. Ũgokĩra ũkorio nĩkĩ nĩ kũmaka nĩkĩ ũrĩa Ngai andathimire. Ĩtondũ akaunti ĩkinyire we hagũtha 5 milioni ndũkũririkana hagũtha 5 milioni 5 ũrarigwo atĩrĩrĩ marĩ maũndũ marĩkũ rĩu, yani Ngai wareka ndĩe thĩna ũcoke ũke o rĩmwe. Ndiũ nĩ handũ aiguire kĩhunjio kĩrahunjio atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩegũkũrĩha mũigana wa mĩaka ĩrĩa wanarĩa thĩna. He handũ aiguire kĩhunjio kĩa Ũguo mũthemba Biblia ũcio. yaugire Yes. yugĩte atĩ Ngai nĩagakũrĩha ihinda rĩothe rĩiganaine rĩiganaine na matukũ marĩa warĩire ruo na mĩnyamaro na thĩna. Acoka akauga Joeli 2:25, akauga atĩrĩrĩ, niĩ hana ta Jehova nĩ ngũka gũkũrĩha indo iria ciothe ciarĩirwo nĩ ndono nĩ ndahi, kĩrĩa gĩothe wateire. I the Lord, not people. I the Lord ndoka gũkũrĩha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu Ngai ũndũ ũmwe ngũkwĩra Hiram nĩ atĩ ĩno no process ya kũrĩhwo. Gũikara na mwana ũcio ti kaũndũ kahũthũ, reke ngwĩre. Ti andũ aingĩ mangĩhota. Grace ĩyo nĩ yumĩtwo andũ aingĩ mũno na arĩa ĩhetwo Ngai nĩ amateithagia kũhota gũthiĩ na mbere. Koguo ũmũthĩ ũkĩamũkĩra taito ĩno rĩu nĩ kuga ĩno ĩrĩa ĩngĩ yandĩkĩtwo Isaac na Hiram, tondũ we warĩ custodian wa Isaac ĩrĩa ĩ nyũmba, no rĩu ĩno ĩraria ũhoro wa Hiram Njoroge Kamau, ĩno nĩ yaku na mũtumia waku. Ũcio. Ĩno nĩ yaku na mũtumia waku na Kamau waku. Ũguo. Ĩĩ. So ĩyo nĩ ya ithe wa Kamau. Ĩĩ, ĩno nĩ ithe wa Kamau, ĩĩ ĩĩ. Nĩ irĩhire wĩra ũcio wothe akoretwo akĩruta. Yes. Rĩu gaka ũngĩkenda kwendia gũtirĩ mũndũ ũgakũria kĩũria. No ndagakĩendie. No ndũgakĩendie. Kaigĩrwo ũguo no korwo nĩko karĩ ũkũrũ-inĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Na ũririkane kamũgũnda kau ke harĩa highway-inĩ. Ĩni. Niĩ nĩ njĩraga andũ ndũkendie mburoti thaa ici. Ĩĩ. Enda gũkũra wega hĩndĩ wakinya mĩaka 60. Nĩ tondũ werũ ũrĩaga ũirũ. Ĩĩ. Ĩni. Kinya mĩaka 60. Mbui ĩrĩaga rĩrĩa warĩ na njuĩrĩ njirũ. Ĩĩ, by the way. Ĩni. Kĩrĩa oigire. Ĩni. Na kũrĩ andũ marehe supportive documents, hatirĩ thĩna. Ici ciũka mbere ta ciakwa. Itembete. Ndatunganĩte na baruthi atenjete njuĩrĩ, ndarigwo atĩ mũthuri ũyũ nĩ wakũ. Ngai ndĩmwĩre cira wa mbuĩ ndũciragwo, cira wa mbuĩ ndũciragwo. Ĩĩ. Tondũ ũciraga cira wa mbuĩ ũkona kamwe kaumĩra, rĩu cira wa mbuĩ wenda ũtiganwo na ũguo ũguo Ngai ũheanaga mbuĩ. Mwendete na wendo wa Kristo. Ah, Hiram, ndũkanjethe harĩa ũrandigĩte ilai. Mwathani nĩandeng'eririe anandwara thabarĩ ya irathimo ĩ o mũthenya kĩrathimo kĩerũ o mũthenya kĩrathimo kĩerũ Kĩrathimo kĩrathikio kĩa ũmũthĩ. Aya. Inai. Tondũ Ngai ndarwaraga handũ hamwe Inai, inai, o mũthenya kĩrathimo kĩerũ. Amen. Mũthuthiĩ na mbere rwĩmbo. Rĩu patron rĩ. No tũinithagia rĩrĩa tũramenya rĩ tũgacambe. Nĩkĩo ndĩmwĩraga atĩrĩ o mũndũ na kĩheo gĩake. Tondũ korwo nĩ iguinithagia. Ina kĩbungo kĩu. Ina kĩbungo kĩu No tondũ atĩrĩrĩ. mwaremererwo thiĩ na mbere. Ino kĩbungo kĩu kĩraga atĩrĩrĩ. Tũtigũthiĩ na mbere thiĩ na Thĩna mbere. wa ira tiguo thĩna wa ũmũthĩ. Thama thamaga. Wow. Wow, rĩu koguo thank you so much Hiram. Ithuĩ nĩ yaku no ũmĩkĩre haha ũguo na tũrenda gũkũnengera officially nĩgetha ũndũ ũcio tũ nĩ tũgĩte rĩera-inĩ. Na nona nĩ yandĩkĩtwo Hiram Njoro wathoma wega. ID number yaku no confirm. Confirm Kando ID ĩyo. number. Nĩyo. Confirm. Ĩyo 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 ndingĩriganĩrwo. Rĩu ũkuga atĩa? Acceptance speech. Aha. Nyambe thiĩ hau tondũ ona ndagĩa hinya. Rĩu ũkũmĩiga ha? O harĩa ĩrĩ ĩngĩ harĩa ĩrĩ. Wĩna safe? Ĩĩ, safe ĩho no no Ti ta safe. Ehe. Reke nyambe njuge ũndũ ũrĩ haha. Wĩgiĩ Mr. Maina. Ĩĩ. Harĩ ũndũ ũngĩka ũhutie ngoro ya mũndũ. Ta atĩ ũmũthĩ ũyũ barũthi Yes. ndĩna kĩaki Malindi Ĩĩ. Mombatha kerĩ kĩandĩkĩtwo rĩtwa rĩakwa. Yes. Hingo ciothe Mr. Maina ũrĩa ambagĩrĩria ta kwendia broti hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩria Ngai ndakanareke one ĩmwe ĩrũgame. Amen. Ciothe ikagũragwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Na Ngai hĩndĩ ciothe ũngĩkagĩa na thĩna Ngai akaririkana kĩeha gĩkĩ kĩagũrirwo nĩ ũndũ wa Hiramu. Ngai arauragia irathimo mũtũrĩre-inĩ waku hamwe na bamĩrĩ yaku. Amen. Ũngĩkarwara kana ũgĩe thĩna Ngai witũ agagũtirĩra ũthiũ wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Amen. Wow. Thank you so much. Pastor. Yes. Aria kiugo no hoere mũthuri ũyũ. Yes. So, ũtugi wa Ngai ũrokorwo hamwe na inyuĩ. Mr. Maina, God bless you so much. Nĩ njũĩ kĩrathimo gĩkinyĩra mũndũ gĩthiaga in levels. Koguo whoever ahũcĩkĩkĩte tondũ hatarĩ Barũthi TV tũtingĩamenyire Hiram. Nĩ ndona andũ marauga makũmenyire hĩndĩ ya Hiram. Ndona Regina andĩka andũ a Barũthi makwenda manyitĩrwo mũno nĩ mararingĩka mekĩrwo ciama kũringana na mũtumia Ndũnyũ Njerũ na Hiram. Ndikega kana Ndũnyũ Njerũ nĩ aringĩkire. Na Mr. Maina, God bless you so much. Amen. He andũ ũrandwarĩte Dithemba. Na hĩndĩ wandwarire ũira ũrĩa ndawĩiguire ona nĩ nderirĩire mũthenya ũmwe ti wa mathiko. Yes. Nĩ mũthenya wa gũkena gũke andũ mauge I'm here because mũndũ ũyũ anandwĩkĩra kĩrathimo, mũndũ ũyũ anandathima, kĩndũ kĩrĩa ũnyonaga nakĩo kĩaumire moko-inĩ ma mũndũ fulani. So God bless you so much Hiram. Ona gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria. Nĩguo. Wĩnyihie kwĩ Ngai na ũmathiĩ Ngai mũno Nĩguo. nake Ngai nĩ agũgũtũmanĩra tondũ nĩ mwĩhokeku. Mr. Maina, ndikũriganĩrwo na Barũthi nĩ ndatũmĩtwo nĩ Ann wa Kariũki agĩcokia ngatho. Agĩcokia ngatho hĩndĩ tũrarĩ nake anjire ndangĩriganĩrwo nĩ aheirwo mũgũnda kũndũ gwĩtagwo Malindi. Sure. Na akĩreherwo wĩ mbia na andũ acio magĩ sacrifice magĩthiĩ nginya gwake nyũmba. Na nĩ njũĩ nĩ aratũthikĩrĩria Ann wa Kariũki. God bless you so much ona nĩ gũtũthikĩrĩria. Na nĩ ndakinya ndũmĩrĩri yaku, mũrathimwo mũno nĩ Ngai na Ngai amwĩkage maũndũ mega. Amen. Na Ngai amũtongie. Mwĩroreri witũ, ihinda rĩaku nĩ rĩrakinya na nĩrĩo rĩrĩ. Yes. Ngai atũũre akũrathimĩte. Ndũkanakue ngoro na ndũkananoge nĩ gwĩka wega na ndũkananoge nĩ kũigithia tondũ o ũrĩa waigua ngĩra Hiramu haha ndakendie plot ĩno eterere aringe mĩaka 60 tondũ ũkũrũ ũrĩaga wĩthĩ. Nĩguo. Hĩndĩ ĩyo ũkĩendia plot yaku onokorwo nĩ mirioni 1 Mirioni 1 kũrĩa mandathi o mũthenya ũgũkinya mĩaka igana atarĩ stress. Nĩguo. Thaa ici nĩ ndĩra challenge mũno andũ. Nginya andũ kũrĩa andũ nginya acirika aitũ manjũri kaĩ ndĩrendia mĩgũnda nĩ ũrĩa ndĩmaheire pressure, no ndĩonie investment ĩrĩa njega ĩtangĩkũherithia Nĩguo. is only to invest na mũtha na tĩri. Kaĩ mbeca ihithagwo kũ? Ihithagwo tĩri-inĩ. That is it. Hitha mbeca ciaku tĩri-inĩ. Ĩĩ. Na Tondũ na ũngĩkĩona ti wega ũgwĩte tĩri-inĩ ũthiĩ ũgũre matatũ. Matatũ Nĩ ũkũrwara pressure. We niĩ ndagũthaitha, ndikwenda gũthũkia wĩra wa matatũ. Mũtungatĩri angĩgĩkwĩra ũthuithie tĩri-inĩ wone ndarakwĩra wega rĩ, ũgũre matatũ. Nĩ ũragũra matatũ kana rori? Ona ũngĩ. Ũkomaga ũtukũ ũkendaga yakoma hau nja nĩguo ũigaga thimũ metha-inĩ tondũ wahota kũĩrwo atĩrĩ, bosi, ingia kwa WhatsApp kidogo, ũgakora ĩgũthĩte Mercedes. Makũragia atĩrĩrĩ, "Hey boss, kwani gari ilikuwa na shida ya breki?" Ukamuulia, "Kwa nini? Hebu ingia WhatsApp kidogo." Kwa nini kumekuja mafuta ya ndege? Ũkona mũtĩ igũrũ. Na mũtĩ igũrũ ũgacoka ũgakirwo kerwo, boss, okorwo nĩ rori ithe wa Kamau witũ hĩndĩ arĩ na rori. Baba witũ ahũragĩrwo thimũ akerwo, ithe wa Kamau ĩ wĩkũ ĩ thimũ yaku nĩ WhatsApp, ndikoragwo WhatsApp we na ndũkahe riboti cia kũndeithia mũtwe ĩ nĩ ũretwo haha ĩ wĩ bridge ya Machakos ĩ atĩ ũke agakora ĩkĩrĩtie kiro 10 na ici akenda kũringĩka. So kĩndũ gĩtangĩkũhe Ũragia atĩrĩrĩ, kerakuaga ngũrũi kaigua nĩkĩ irorete na rũĩ. Imagine. Kĩangĩ twakorire tũkiuma kwanyu rori na harĩa Ĩĩ, ino nĩguo nĩkĩ andũ maumĩra na Kĩa Njogu. plywood kĩthaka kũrendio plywood ũcũthĩrĩria rĩ. Ona harĩa kĩa Njogu harĩa mũikũrũko rori yokire ĩũmbũkĩte ĩkĩgwo kũrĩa rungu na ihũrĩte indo cia hardware three fry mĩrango na ndũ na gũtirĩ kĩndũ kĩoirwo. Ĩrĩa ĩngĩ nayo ndĩrakũrĩra, nona reke ngũteithie. Ĩrĩa ĩngĩ ndĩrakũrĩra rĩrĩ, lami-inĩ, lami straight. Hatirĩ nginya gathioro kana mũru kana mwambato. Ĩgwĩte ĩkagarũrũkana ĩkaroria magũrũ igũrũ ta nyenje. Nona nyenje ĩkuĩte ũrĩa kwĩhana kifo ya mende. Nĩ mende kifo ya mende koga rĩkĩ nyenje ũngĩmĩgarũrania ũguo ũmĩige na igũrũ ũguo na ĩ muoyo ĩgakuĩra hau tondũ ĩkegarũra magũrũ marĩ igũrũ. Rĩu ĩyo magũrũ marorete igũrũ ũguo. Bara gatagatĩ. Na hatirĩ mũikũrũko kana mwambato. Na hatirĩ bambu ĩringire. Ate boss, kwani gari inakuwaga na shida ya somersault? Kwa nini? Hebu ingia sana kwa WhatsApp kidogo kwa WhatsApp. Arabu ũmenye ngari ĩno ĩgũtegia maguta mũthenya ĩragwĩtia service mũgũnda ũgwĩtagio rate na rate ndigwĩciria no ĩkinya 400, so na after na ngari ndĩyongagĩrĩra value ũngĩgũra ngari kwa mũhĩndĩ ũguo Lexus Tiga ũguo. Ũmĩcokie thaa 8. Ngĩka valuation iyo rĩ nĩ iyo last week nderirwo ĩteaga 10% yarĩkia kuma yandi. Paia. Paia. Ĩ naguo mũgũnda ũhandaga kĩ? Mũgũnda ũiguaga ta umenye harĩa ta rĩu hau mburoti ya hira mwĩrĩ nĩ highway-inĩ koguo no mũthenya ũmwe. Reke no ngĩcera hono wĩrwo atĩrĩrĩ, haha gũtirarĩ njĩra 700, 800 ũrigwo haiya. Mwaka ũmwe tu. Rĩu koguo rĩ Ngari ararĩ na kũu. Anyway, So rĩu Ngai witũ koguo mũrathime tũhoe. Ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kĩrathimo gĩkĩ gĩoka moko-inĩ ma Hiram gatũrũme ka ũthingu kwĩgwatĩra mũgũnda kũndũ atarĩ akinya na atarĩ aigua na agĩtwarwo na ndege na agĩkinyire magũrũ make kũu nĩ kuonania Ngai irathimo cia mũndũ ikoragwo ci ngae. Gatũrũme ka ũthingu nĩ twaria kĩrathimo kwĩ Maryland na Mr. Maina thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ kũgĩa na platform ĩno ya Barũthi TV na Jehova Hiram nĩ tondũ wa kũhetũkĩra platform ĩno mwathani egwatĩra mũgũnda ũretanio na rĩtwa rĩake atĩ itonga cia thĩ ikĩgana Kenya rĩtwa rĩake nĩ rĩagwetwo mwathani ũndũ ũcio nĩ twakwĩra nĩ thengio ũtĩo na ũgocwo na wambarare. Maryland, may God bless you so much na Ngai amũtharamĩrie mĩhaka amũtongie na amũgitĩre na amũmenyerere ta ciugo iria ciario nĩ Hiram atĩ Ngai akaririkana gĩko gĩkĩ hĩndĩ yothe mũngĩgakorwo na ibatara na ta ũrĩa maũru ona rĩa mawega Ngai akahingũraga njĩra na irathimo nĩ tondũ wa gĩko gĩkĩ na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ na wa Roho Mũtheru nĩkĩo tũhoe na twacokia ngatho. Amen. Amen. Wow, koguo congratulations Hiram kwĩgwatĩra gatĩri ti ũndũ mũru na gũkorwo wĩ handũ ũreta haku ti andũ aingĩ mahotete kuona handũ mareta hao na mũndũ ũgwĩtwo Fresia ngwĩciria nĩ wakĩigua advice njega kuma kũrĩ Pastor Ngaruiya. Ĩĩ gaburoti ona ũngĩkaigua wĩna thĩna ndũkendie reke gaikare hau he hĩndĩ mũndũ ageragio nĩgetha anyite indo ciothe ciothe arĩe acoke gĩcagi. Ĩĩ. That's true. Na afu no menya buroti Nĩ irĩ nĩ irĩ gathĩna, niĩ no ngwĩre from the word gwitũ. Ĩĩ, nĩ irĩ gathĩna. Ũngĩendia ĩmwe, Nĩ igwĩtagia. Mbeca cia mburoti i cama, ũrenga nduru atĩrĩrĩ, kaĩ gĩtũmire andũ a gwitũ moraga moke Nyandarũa. Na tũrendia tũthiĩ Nyandarũa. Na gwetagwo rũgũrũ. Ĩ, rũgũrũ. Gwetagwo rũgũrũ. Na reke ngwĩre, kũrĩ maumĩrire mburoti tũmarengagwo hanini, no tũgũthiĩ. We nĩ waiguire andũ arĩa a ndemu ĩrĩa ya Kĩrĩnyaga? Nĩ ndemu ya Embu kana yetagwo atĩa? We waugaga atĩ ahaicaga ndege hwainĩ agacoka hwainĩ. Marĩhwo nĩ thirikari. Acokire kũrora mũhuko. Ndiũĩ kana nĩamĩonire yarehetwo Inooro-inĩ. Ndakonire. Ndakonire. Mũthuri acokire kwĩrora agĩkora na 200. Agĩcokera mũtumia akĩrĩraga akĩmwĩra mwana wa ithe witũ twĩyũmĩrĩrie. Atumia Ngai amũrathime mũno. Atumia nĩ magakinya matu-inĩ. No mwamũkagĩra andũ aya. Tũrĩ a ngoro hũthũ, twamũkagĩra ithuĩ tikwenda. Ngoro hũthũ ũraingĩra ndege rũcinĩ. Rĩu mũthuri ũcio kwana ĩmwe na hitha akua mũirĩtu hwainĩ akamũikũrũkia Mombatha. Akamũtiga agoka agakora ũngĩ. Athuri othe nĩ a Ngai. Barothi rĩ tareke ndarendwo andũ atĩrĩrĩ, hangĩkorwo he kĩndũ kĩu nĩ ũkorwo gĩ kĩa mũico mũndũ kwendia rĩ, Tĩri. nĩ kĩndũ gĩtarĩtio na tĩri. Wona wagũra, tiga ihenya rĩa kwendia, tiga ihenya rĩa kwendia. Angĩkorwo nĩ ũkwenda, tĩri ũcio ũgagũteithia, tondũ mũthenya ũrĩa ũgeciria wendie tĩri ũtarĩ na gĩtũmi kĩiganu na ndũracokia tĩri-inĩ, wĩkoraga wacoka o harĩa ũrarĩ, mbeca nĩ ciathira, mũgũnda nĩ wathiĩ kana ploti nĩ yathiĩ, na ndũndũ mũnene weka mũno mũno. Ploti tũrendia andũ aya rĩ, ti cio mũthĩ, tũmendagĩria nĩ ũndũ wa rũciũ rwao, atĩ thutha wa mĩaka na mĩaka 5 kana mĩaka 10 no ũke ũkorwo wĩna kabata uge tondũ ndĩraumire kũrĩa ndĩrathũkũmaga, rĩu ndĩrenda kwendia mburoti ĩmwe ndũgamie nyũmba ya ngoroba 10. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi. No ũngiuga ũkwendia nĩgetha ũikie mbeca haha mũhuko, ũgũcikia ũrĩe na ithire. Na Ngai atũrore arĩ o Ngai. Koguo mũndũ akĩendia kamũgũnda gake, nĩ arore mũno, nĩ arore mũno, ndũkendia atarĩ na gĩtũmi, tondũ kũu nĩko kangĩgũteithia hĩndĩ ĩrĩa wĩ hatĩka-inĩ. Ĩĩ. Good. Rĩu rĩ, twĩ kũrĩa Atlanta Highway Gardens na nĩ wega kuga atĩ project ĩyo no ĩthiĩte mũno, na project ĩyo ĩrĩ harĩa handũ hetagwo Macuru. Koguo umĩte gũkũ, ĩyo nĩyo project itũ ya ica ikuhĩ, na project ĩno nĩ njega mũno mũno makĩria, especially mahinda-inĩ maya ma thigũkũ, tondũ ũrĩa project-inĩ ĩyo no ũrona o gathigũkũ oho na ti gathigũkũ kanini. Rĩu rĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩ project ĩno ĩ highway-inĩ. Andũ aingĩ manakorwo merirĩirie kũgũra mburoti ĩ highway-inĩ, na rĩngĩ na rĩngĩ ta hĩndĩ ĩyo twendagia Beura tondũ ĩrĩ highway-inĩ, tũkĩendia Favor tondũ ĩrĩ highway-inĩ, tũkĩendia Texas, matiahotire kwĩyonera kamweke. Rĩu hena kamweke kega ga kũgũra mburoti ĩrĩ highway-inĩ, ĩrĩa kuma Nairobi nginya ho ũrathiĩ wĩra mini gũtirĩ handũ ũraranga tĩri. Koguo we ũragũra Atlanta Highway Gardens, ũmenye wa mbere wagũra kĩndũ very prime, tondũ kĩndũ gĩothe kĩ highway-inĩ nĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩna potential nene, tondũ maũndũ marĩa ũngĩkĩra mburoti ĩ highway-inĩ nĩ maingĩ mũno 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 makĩria, and especially mũndũ wothe wĩna kĩoneki kĩa biacara ona nene na biacara ĩngĩrutĩkĩra highway-inĩ. Koguo mũndũ wothe ũraigithia Atlanta Highway Gardens nĩ mũndũ wĩna kĩoneki gĩa kũiga petrol station, mũkawa, na ndikana nĩ ũyona highway-inĩ no kuma kanitha makagwo, no wake car wash, no wake indo nyingĩ mũno iria ciakagwo highway, no wake choma zone, gatagatĩ ka indo ingĩ iria cigĩakagwo. Na ũndũ ũmwe ũngenagia na mburoti ĩ highway-inĩ, mburoti ĩyo ĩikaraga ĩkĩongagĩrĩra mbeca hakuhĩ o mũthenya o mũthenya o mũthenya. In fact, ũmũthĩ no ũrio nĩ mũndũ, ũmwĩre bei fulani, rũciũ rĩ waria akũhũrĩre akwĩre, "Tũrenda haha ũguo barabara-inĩ mburoti ici cia haha ithatũ," na ũmenye waria okaga na bei yake, na definitely nĩ ambaga kũrĩrĩria kũrauma mbia cigana, agakũhe ta maita matatũ. Koguo mũndũ wĩna kĩndũ gĩake kĩ highway-inĩ rĩ, nĩ akoragwo na chance ya gũthũkũma mbeca cia naihenya mũno makĩria. Nakĩo mburoti ĩno tũramendio 670,000, ũige deposit ya 100,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Na nĩ tũra introduce kamweke ka mũndũ ũngĩigua biũ biũ mĩeri 6 nĩ mĩnini, akorwo hihi we no ende ongongererwo ihinda, tũra introduce installment mĩeri 8 na 770,000. No ũngĩigua biũ biũ ndũkwenda installment, werĩha cash 670,000, tũgakũhe ihinda rĩa mĩeri 6 nĩgetha ũrĩhe cash, tondũ wa installment ũraigua nĩ mĩeri 8, na niĩ ndĩ na ma mĩeri ĩyo 6 ĩgĩthira we no nginya ũgĩkorwo ũrĩkĩtie, tondũ mĩeri ĩyo nĩ mĩiganu gũkorwo ũhotete kũ raise mbeca icio. No ũngĩigua ndĩkũigana, no ingĩre installment 770,000, ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 8. We ũrenda kũingĩra VIP gũkũ, twĩna Atlanta Highway VIP Club. Ĩni wagũra mburoti inya ũkongererwo kĩngĩ free, na nĩ ta kuga wekĩrĩrwo 670,000 akaunti-inĩ yaku. You can imagine. Tondũ kĩu gĩa free no igua no 370, koguo we wĩ mbere mũno makĩria. Twara ũguo mũndũ wothe ũragũra gũkũ araingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩa kwĩgwatĩra ĩka ya mũgũnda kũrĩa Matu, ĩka ng'ima. Koguo hena andũ atatũ makainũkia ĩka twarĩkia mũgũnda ũyũ. It could be you. Na rĩngĩ gũkorwo rĩngĩ ũgũrĩte gaburoti kamwe, no ndĩramakia tũhe mũndũ nginya ũgũrĩte buroti ithano hike kũrĩ ũgũrĩte nyingaingĩ makĩria. Koguo we kĩrĩa ũgwĩka nĩ gũtigĩrĩra nĩ wagĩa na kamweke ta mũndũ ũcio ũngĩ gakwĩgĩra buroti kũndũ gũkũ. Deposit nĩ ciringi 100,000, na wona wetia mabu please cagũra, tondũ wona wa ndirĩ na we nĩ ũramenya kĩrĩa ũrenda na ndũroiga, wahota gwĩkora nĩ gĩacagũrirwo nĩ mũndũ ũngĩ, ũkorwo nĩ wa lose mweke wa bata mũno makĩria. Nĩ wega barothi. Yes. Namba ya gwĩtia mapu nĩ 0798 008 0798 008, ĩyo kwaria na barothi, kana yakwa 0720 203 721, 0720 203 721. Barothi, waririkania rĩrĩ, Yes. Post ũrĩa ĩkĩrĩte Facebook-inĩ yaku, ũkiuga ũraigua kũheana rĩrĩ kaoba fulani, ndiũ kana ũramĩririkana? Ira. Nĩ ndĩramĩthire through wega mũno. Ũraheanĩte kũrarĩ na ofa ya rĩrĩ ya kũhũrwo mbica, ũheo ofa ya kũhũrwo mbica, ya terazo ũheo ofa ya kũgũra, ya kũgũra mũgũnda kwa Maryland ũheo ofa, ĩyo ĩngĩ ĩrarĩ ĩrĩkũ? Ya irio. Ya irio. Kũrĩa kwa Asili Italy. Kwa Asili Italy. Na nĩ ndĩramĩrorire na ndĩramĩthiĩ through wega. Kana Airbnb. Kana Airbnb. Na man, nĩ ndĩronire Kenya maũndũ nĩ tofauti. Kwĩ mũndũ endaga ofa ya Airbnb. Ajira stress nyingĩ athiĩ akome. Nĩ ndamuonia araugire athiĩ agakome, no niĩ ndamũhũrĩire thimũ aheo ofa ya Airbnb. Arega. Haya. Aregire. Haya, kwĩ mũndũ ũrenda ofa ya gũthiĩ kũrĩa. Arĩe tu. Arĩe tu. Agĩe na thayũ. No nĩ nguga atĩrĩrĩ, he handũ mũnjicengera. Ndũreke ndĩkie mũhunjia. Reke nyambe nĩgetha ũrĩkie. Ndũreke ndĩkie. Rĩkia. Kwĩ mũndũ ũrauga atĩ aheo ofa ya terazo. Acio marokaga rĩrĩ mararĩ aingĩ mũno, by the way, acio othe a kũrĩa mbica ndũ ũguo, yani mararĩ aingĩ mũno. Akũheo discount ya mũgũnda rĩ, mararĩ atare. Ndĩrarora ndĩrauga atĩrĩrĩ, o mũndũ nĩarĩ priorities ciake. Inyuothe mũraugĩte mũkwenda discount ya mũgũnda, ndĩna list yanyu. Mũingĩre inbox yakwa mũnjere, tondũ no ngũmũhe discount. Wow. Ndĩna list ĩyo. Ũkora mũndũ ndariti comment. Andũ 12, na no ngũmũhe discount. Ndĩna list ĩyo, ndũngĩcenjia rĩu. Ĩĩ, inyuĩ mũrenda discount ya gũthiĩ kũrĩa, mũrĩ na gũthiĩ mũrĩ harĩa kũrarĩo. We ũrenda handũ ũngĩthiĩ ũhurũke, ũgĩthiĩ kwĩ handũ ũngĩthiĩ gĩthĩa ũhurũke. No niĩ ya mũgũnda, andũ 11 nĩ ngũmahe discount ya plot. Wahũra nĩ ngũkwĩra nĩkũ, nĩ ngũkwĩra bei na nĩ ngũkwĩra discount yake. Tamahe namba. Namba yakwa nĩ 0720 203 721, 0720 203 721. Na tondũ hata ũcio ndakwĩra ũhoro wa Atlanta, tio ha ndigũkũhe discount ya Atlanta, kũu nĩ ndamenya kwĩna goro mũno. Ngũkũhe discount ya handũ hangĩ ndĩramenya rĩngĩ hacigũtindĩka mũno. Yes, 0720 203 721, andũ 11, ndĩna list yao. Ĩĩ, ndĩramatarĩria ũguo unless gũkorwo nĩ kuongererekeire angĩ by ũmũthĩ ũtukũ, no icio 11 nĩ ngũmahe discount. Wow. Kĩu kĩrakĩgĩkĩranio ndĩracetete na nĩ ndĩreĩrĩte, koguo nona kumbe nĩ kĩrakenirie CEO na arona hena andũ arĩa marahutirie ngoro yake. Tuma rĩrĩ. Haya, Airbnb. Kũrakinya nĩ gũthĩrwo ngari, kũratuĩka ndĩ odd one out. Ndakũhũrĩra thimũ, ndakũria handũ ndĩrenda gũkoma thikũ igĩrĩ ithatũ, ũranjia I'm not in that category of offer. Kaĩ nduagĩrwo kũ? I agree. I agree. Yes. Rĩu rĩ, nona Atlanta, na nĩ ngwenda kũmwĩra atĩ Atlanta Highway Gardens, nĩ njũĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno metĩtie mabu na kũrĩ marĩ karoho ka ndirĩ ũgetia mabu ũmũthĩ, ũgaikara weekend, ũkahũra barothi, ndendaga namba 44, ũgakora nĩ yathire na yathire kwanja tene. Na agakorwo rĩngĩ ona toro ũguo arenda 44 na 45 na 46 kana ona nginya 47, na nĩ arabatara, na rĩu ũmenye mũndũ angĩoya inya nĩ arabatara kĩa gatano gĩ VIP. Koguo reke ndĩmwĩhoe atĩ immediately wona wetia mabu, cagũra, na hĩndĩ ĩyo wacagũra rĩ, ona kaba uge onokorwo ndwaigĩrĩra deposit ũmũthĩ, ũkaigĩrĩra rũciũ, kaba uge nĩgetha ciambe cieherio data-inĩ ya kĩrĩa gĩ vacant. Twĩna mbara icio nyingĩ mũno na inyuĩ ũgakora ma nĩ wĩtirie no duration ĩrĩa watĩkia ya kwamua nĩ ya to affect tondũ he handũ ũtangĩeheria mũndũ rĩu ũgakora twĩna kĩbarũa kĩritũ mũno kana niĩ ndendaga hana na rĩu nĩ hoirwo rĩu nĩ ũgũbatara ũrore hau mũno thogora ũyũ tũraheana 670,000 nĩ thogora mũnini mũno makĩria bearing in mind atĩ mũgũnda ũyũ wĩ highway-inĩ na mũndũ ũrĩa ũtangĩhota kũlocate macuru harĩa ĩrĩ ndĩmũhe geography wega wauma Nairobi ũraingĩra expressway Mombasa Road waingĩra Mombasa Road ndũkae gũthiĩ na Konza wĩyunĩre haha Gĩtengera wauna Gĩtengera wĩingĩre Gĩtengera thĩinĩ ũkĩrĩre gatagatĩ Gĩtengera ndũmenyaga ũgĩkinya Isinya tondũ ĩthiĩte yakĩrĩirwo barabara nginya ũgakinya Isinya ũkũhetũka East Africa University ũhetũke KAG University waima hau rĩrĩa ũrĩona Islamic University ũmenye nĩ waingĩra Isinya kuma Isinya gũthiĩ mũgũnda-inĩ ndagĩka 55 na hau mbere nĩ ũkũhetũka university ĩngĩ ĩretwo Umma University kuma Isinya gũthiĩ mũgũnda-inĩ nĩ ndagĩka 55 na wĩ highway-inĩ koguo kamũgũnda gothe ke highway-inĩ ti kũũru no nyende mũndũ atake mweke ũcio onokorwo nĩ gaburoti kamwe ũkwĩgĩra ugage nĩ ndĩ gaburoti karĩ highway-inĩ we reke ka appreciate o kahora we wĩbangage no nĩ wega kwĩgĩra na gaburoti ke highway-inĩ na ngwenda gũkũhe na mbere ũgwĩtia mabu nayo thaa ici tondũ ndikwenda wĩtagie mabu rĩrĩa mburoti irorire gũthira na ũrarĩ na mweke hĩndĩ ĩrĩa mburoti irarĩ available oya namba ici 0720 203 721 0720 203 721 kana 0798 008 008 0798 008 008 kwĩgĩra mburoti gũkũ Atlanta Highway Gardens ngwĩciria nĩ kĩndũ kĩa mwanya mũno makĩria na nĩ tũkinyĩte handũ atĩ ti andũ aingĩ matũragia kana nĩ tũraheana title ĩ rĩu andũ nĩ mehereire gũtũragia kana nĩ tũraheana title moragia project ĩyo ĩngĩ mũkahingũra rĩ ĩ rĩu koguo rĩ already nĩ mũĩ nĩ tũheanaga title na nĩ muonete ica ikuhĩ tũrakorwo tũheana cia Texas City na ngwĩciria icio nĩcio iraikarĩte mũno ti tũiga title gĩthemba kĩu by the way na nĩ system ya Laikipia hii tofauti na ya kũrĩa kũngĩ rĩu ningĩ tũgũkorwo tũkĩheana cia kũrĩa Ũtugi Gardens ihinda rĩtarĩ iraya kuma hau ũririkane wega atĩ Dominion City kũrĩa mwena wa Konza ngari twatigia matukũ tondũ ũmũthĩ nĩ tarĩki 8 Novemba mweri 29 mweri ũyũ nĩguo tũraneana ngari ya kũrĩa Dominion City na rĩu koguo ti andũ othe magakorwo makĩingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ kũringana na list ĩrĩa ndĩnayo no andũ aya by mweri 20 magĩkorwo marĩkĩtie gũkinyia threshold ya kũrĩha Dominion ya 800,000 gũthiĩ na igũrũ andũ acio no mekoreke na gũtirĩ kĩndũ kĩũru mama matogũrĩte project ĩna kĩhĩtahĩtano na gwekwo kĩhĩtahĩtano ũtarĩ na ũtakinyĩtie threshold it is too painful koguo nĩ no ndĩmwĩhoe mũndũ wothe ũgũrĩte Dominion makinya threshold ya 800,000 na makĩria nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩ participate tũta imagine mama mama tũngĩkarabu ticket icio ciothe tũkore namba ĩrĩa yaria ndĩkinyĩtie threshold ĩyo nĩ kweheria tũkweheria tũthiĩ option 2 it is too painful koguo mũndũ witũ make sure nĩ wakinyia ga threshold kau nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega na baruthi nĩ wega ndĩmere atĩ mburoti ciarĩ mburoti 58 Yes. koguo chance yaku ya gũkinya threshold no ũkorwo ũkĩhotana ngari ĩrĩ igũrũ. Ĩĩ, akorwo he kĩhĩtahĩtano gĩkorwo kĩhana general election nĩ kĩu Ndĩraigua nginya rĩrĩa kabini ka rĩrĩ Ĩĩ. kana hihi no ngĩũthĩ onaniĩ Kana by the way tũ participate gwetha tũkarĩa ka tũtika twambe tuone kana no tũrie na rĩu ũririkane tũkamba kuoya arabu 10 Ĩĩ. koguo tũkamenya nũ ũngĩarĩa ngari Ĩĩ, tũkacihingũra nĩgetha makamenyaga atĩrĩrĩ Ĩĩ. waga kũrĩa ũmũthĩ rĩ Ĩĩ. no ũrĩe hĩndĩ ĩngĩ we wĩ category-inĩ arĩa we wĩ mangĩrĩa. nĩ arĩa mangĩrĩa we Ĩĩ. yes yes Rĩu koguo nĩ kĩhĩtahĩtano gĩgakorwo gĩ kĩritũ makĩria Ĩĩ. na kĩhũthũ as well no ndĩrakira ũguo ngaimagine atĩ mweri 29 nĩ tũgakoma tũĩ no ainũka na ngari na nĩ mweri 29 ya makĩria ma mirioni 1. yes gwakorwo mũthenya wa Wednesday Ĩĩ. thaa 10 cia Kenya Ĩĩ. nĩgetha mũndũ kũringana na harĩa arĩ Ĩĩ. no ũkorwo wĩ Vietnam Rĩu Vietnam rĩ gũkũ gwĩ thaa 10 Vietnam gwakorwo gwĩ thaa 3 hau Ĩĩ. Rĩu no nginya wĩke mathabu ma harĩa ũgakorwo nĩ kũndũ gwa thaa Ĩĩ. 10 Ĩĩ. na nĩ njũĩ timu ya barothi nĩ ĩgakorwo ĩrĩ yo nĩ wega mũno tũtikahĩtia mathaa ma thaa 10 Ĩĩ. nĩgetha mũndũ ũkũbangĩte gũthiĩ wĩra rĩ Ĩĩ. ndakanacererwo Ĩĩ. thaa 10 on the dot Yes. nĩgetha tũkorwo tũkĩheana ngari ĩyo Ĩĩ. nĩ brand new Toyota Vitz Yes. na gũtirĩ mũndũ angĩhotana mũndũ othe nĩ mũhotani Ngwĩciria ĩno tũkamĩkĩra gũkũ nĩ ya thaa 10 twethe handũ Ĩĩ. thĩna nĩ Then rĩ thĩna nĩ rĩrĩ Eh. thĩna Kũrĩa tũkahunjĩria rĩ thitima ciũre tũtekĩtekĩte. Ndũgũkorwo gwĩta generator. No rĩ kĩtetero gĩ gatagatĩ. Na ũmenya gũtirĩ kĩndũ kĩũru. Twanyitĩte microphone ũguo na ndauga nĩ andũ 10, coke thitima ciũre ũcoke. Mũtungata twauma mĩtambo-inĩ tũgũikaria mwana mũthuri ũyũ handũ kaheri-inĩ nĩ tondũ he handũ tũrabatara twarie nake. Yeah. Ĩĩ. Rĩu suppose ũnyitĩte microphone na wabanga andũ 10, thitima nĩ ciora. Nĩ wega tũmũharagĩrie tondũ nĩwona Na ithurano. cingĩũra niĩ na mũtungata tũtingĩũrio kĩũria tondũ nĩ moĩ wega tũtikoragwo na ũhoro wa media. wa media. Ithurano rĩ, Yeah. ithurano ikoragwo ciĩ sensitive. Ĩĩ. Tondũ mama ma ndũngĩhota kũ explain no ũtabanirie gĩthurano kĩu. Na ngoma no ende gũtũcambithia biũ auge twarenga thitima nĩgetha tũrĩe ngari. Kwa andũ okorwo nĩ ndarĩa. Eh? Kana nĩgetha Ngoma ti ngoma nĩ mũru no ciũre gũtuĩke atĩ ngari ĩrĩa tũtakũmenya. Hey, rĩu rĩ koguo nĩ njuge-inĩ gũkorwo agĩtũteithĩtie mũngĩgagĩkinya hĩndĩ ĩyo maũndũ nĩ mekwagĩra mũtikamake no nĩtũgũkĩ make sure handũ harĩa tũgakorwo hatingĩũra thitima onokorwo tũtigakorwo na generator kwĩ kũndũ gũtũraga thitima Kenya ĩno by the way. Ĩĩ, kwĩ kũndũ gũtũraga No ĩno thitima. studio mũthenya wa ũmũthĩ ndamĩrathĩra generator. Ĩno studio ndamĩrathĩra generator. Sure. Marĩa mangĩ mothe rĩ kamera nĩ cia nĩ Black Magic anga andũ microphone ciretwo Rode anga andũ maũndũ macio mothe no generator. Na imwe ciumĩte mũrĩmo. Ĩĩ no generator. By the way, no ici- Macini ya gũthambia ngari anga nĩ ĩrĩa eh ĩra Ya Germany. By the way, Ya Germany. Ĩno kambuni nĩ nene. Ona ngũrĩkĩte ngara macini ĩyo rĩ ndĩrĩ handũ ĩngĩharũkia nyamũ yake ĩrĩa ya thitima gũkũ tondũ ĩkĩhana Wona kinya nduthi. ĩkarutĩrwo thitima hacio handũ Ĩĩ. kando. No generator ĩrĩa tũkaga tũgateithĩka nayo ĩyo tũkũra nĩtwarathĩra. Rĩu rĩ tũgetha handũ ngwĩciria handũ twethete hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kũu gũtihana kũra thitima. So, iga kũrĩa twekire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kĩhĩtahĩtano Ningĩ kĩa kũndũ ngari. gũtigakorwo na generator Mm. tondũ wa magongona maya mathiĩ na mbere. Exactly. Neci kũndũ kũu nĩ kwarĩ kwega mũno. Na na tukonaga tene mbura ndĩgatũtange mũno. Ndamia kũu na thitima nĩ ciorĩte generator tũgĩakĩrio generator no ririkane. Aya. Ona nĩ ndona rĩrĩ nĩ mbura. Ĩno tũkũgeria gũsekiwa handũ rĩrĩ Yes. handũ hataraura na handũ hena shade njega. But mweri 29 tũkarara twĩ chonjo. Yes. Mũndũ mwene agakorwo na ngari na ngari ĩyo nĩ yambĩtie kũbukwo nĩ andũ. But barũthi mũndũ ũcio ũkahotana ta mũragie kana no endie. Rĩu ndĩroria ũ. Rĩu reke ngũteithie barũthi. We wĩna andũ ega marambuka atĩrĩrĩ. Ĩ. Ũcio ũkarĩ ũmũrĩ kana no endie. Ĩ. Angĩ nĩ rĩrĩ kahinda angĩkũnengera kĩndũ ĩ. Tũtingĩka ũguo. Aya. Tũtingĩka ũguo. Mũthenya marigici ũrĩa Ngai augĩte nĩwe mwene ngari. Ĩ. Nĩwe ũkahotana. Haya. Rĩu andũ a Atlanta tũcemanie inbox ya 0798008008 kana 0720203721 na ndĩmwĩre roho wa guoya nĩ mũru mũno na mũndũ ahũrĩire aranjia barũthi rĩu niĩ rĩ na finally no arakĩgũrire no kũrĩ andũ aingĩ makoragwo na roho wa guoya especially mũndũ wothe wĩ nja wa bũrũri na anakonwo kana anenderio rĩara nĩ ũkoraga mena kaguoya fulani no nĩ wega mũmenye atĩ maũndũ nĩ macenjetie kũrĩ andũ ega online ithuĩ twĩna record rĩu ya mĩaka ĩrĩ with 17 and more projects iria twendetie handũ tũkaheana title and na tũkaigua tũrĩ akenu atĩ ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgama oige atĩ twana mũima title kana twana twanaga kũmũhe title. Ica ikuhĩ tũraheanire cia Texas na nĩ irangenirie mũno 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 makĩria tondũ he andũ marahonokia bũrũri woi rĩu nĩ ma ndirarega nĩ mũheanaga nĩ nyonete mũno mũraheana i mũke Texas nĩkĩ? Ona he mũndũ he mũndũ anyitĩte barũthi. Ĩ. Ciakwa itigakorwo ciumĩte by next Thursday. Ũkanjokeria mbia ciakwa tondũ ndakombete. No ngĩmwĩra nĩ ciauma on Wednesday. Ĩĩ nĩakinyĩte handũ rĩngĩ agakua ngoro akarigwo atĩ nĩkĩ gũthire na mbere. Ĩ. Ĩ. Rĩu koguo thank you so much na ndoiga kũrĩa Atlanta nĩ 670,000 na tũraria ũhoro wa kĩndũ kĩ highway-inĩ 670 na kĩndũ kĩ highway-inĩ nĩ mbeca nini mũno makĩria. Barũthi ndĩramera ũhoro wa rĩrĩ atĩ wagũra mburoti ĩmwe rĩ Ĩ. wĩna chance ya gũkorwo ũkĩhotana ĩka ng'ima. Yes. By the way, hena ĩka ithatũ cirehotanĩrwo na actually nĩ ĩka ithatũ na nuthu. Yes. In fact nĩ andũ ana ĩka ithatũ na nuthu. Atĩ kũrĩ andũ atatũ. Imagine by just purchasing one plot. Ũkaingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa kũhotana ĩka kũrĩa matu. Koguo rĩ hena andũ atatũ makainũkia ĩka na ũngĩ ainũkie nuthu ĩka. O tu kũhũra thimũ akagũra mburoti ya Atlanta akegwate koguo agakorwo na mburoti na ĩka. Na tondũ tũtikwenda gũtigĩrwo nuthu ĩno ĩngĩ ya ĩka. Ĩ. Reke magakorwo marĩ andũ atano. Ĩka ithatũ na nuthu nuthu. Ĩ. Koguo acio nĩ andũ Atano. ala. Ĩĩ. Five people. Andũ atano, chance yaku ya gũkorwo ũkĩhotana ĩka ng'ima kana nuthu ĩka ĩrĩ igũrũ. Na nuthu ĩka ĩkoragwo na mburoti cigana? Ĩkorwo na mburoti inya. Koguo he mũndũ ũcio, ta imagine mũndũ atĩ we arerwo nĩ nuthu ĩka no akainũka na mburoti ithano. Yes. Tondũ ĩno yagũra na ici ingĩ inya, nake ũyũ wa ĩka akainũkia mburoti nĩ nyanya. Rĩu kaĩ kĩrĩa ũgwĩka nĩ kwĩhĩka, ũtigĩrĩre nĩ wagĩa gaburoti kũrĩa Atlanta Highway Gardens na namba cia hau 0798008008 kana 0720 203 721, wĩgwatĩre gaburoti kũrĩa Atlanta Highway Gardens. No ũkinyĩre Mr Maina kana ũnginyĩre, kĩũria gĩothe ũngĩkorwo nakĩo no ũtũrie nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. So thank you so much, na thank you mũno. Aya, he mũndũ ũkũrĩte kĩũria kĩa Airbnb ciĩ Kiambu Road, Rwaka na area ya TRM. We wanjũria kĩũria kĩu. Njokerie ngatho Ciko Ciko wa Malaysia, thank you, nĩ ũtũmire 10,000, waiga cigũre waya ya generator. Aya, nĩngũtigĩrĩra ciagũra waya ya generator kamũira tũgũrĩte. Haiya, nĩ ĩtũmirwo? Ĩĩ, Ciko nĩ atũmire 10,000 na Blessed Cecily nake aigire aheana 5,000. May God bless you so much, Ngai witũ amũrathime. Na ithe ngũheanĩte 10. Ĩĩ, rĩu Nĩkĩo ũtarenda kũhota ciakwa cio nĩ nyambĩrĩirie na 10. He imwe itagwetekaga kũringana na ũritũ wa mũndũ. To ngĩcokia ndona nyingĩ ndĩre. Mr. Maina nĩ aheanire 10,000 cia generator na mũtungatĩri aheana 10,000, koguo icio cioka 35. Nĩkĩo ndĩracogothwo. Ndangĩheana 10 no aheane 10. Nĩkĩo ndĩracogothwo ongerera. Rĩu rĩ, Good. Koguo thank you so much, Ngai witũ amũrathime mũno makĩria. Niĩ ndingĩhota kwĩyenja, koguo he maũndũ ndagĩtinda ngĩaria. Generator nĩ ya mbia cigana, njũrie? Koguo niĩ gũkinyia hau. 400,000, 400, nuthu ya bits. Haya, no nĩ tũgĩthiĩte wega hau hena ngiri cigana? Wa 10, 20, 30, 35. Haya. Oi, na he meranĩire 2,000. Generator no tũkũgũra tondũ wothe tũteithĩkaga tũrĩ ithuo. Ithuothe. Mũndũ athikagĩrĩria studio ya Barũthi rĩ, akaigua kiugo rĩ, no ateithĩkaga. Ningĩ tũka twendia mĩgũnda no tũteithĩkaga, koguo andũ othe gũtirĩ ũtateithĩkaga. Ũkareka ndĩkie, yes. Rĩu koguo ũtigakĩmake hĩndĩ ũcio rarĩ no tũrĩkĩiganagĩra o hanini kamũiria maũndũ magĩtuĩkĩte sorted out, no nĩ citwagagirie mũno nginya hakuhĩ kĩhunjio kĩgagaye, no Ngai nĩ egũtũteithia tũ hingo ciothe cikĩũraga. Ona he hĩndĩ iraikarĩte season fulani itorĩte. Ngwĩci producer nĩ ũyũ hega season ikarĩte orĩte tũkĩ relax. Koguo tũngĩciũria kĩu ũkũgũra? Financial year ndũĩ nĩ budget yakoretwo yathomwo rĩu. Na ndĩrekĩrĩtwo thĩinĩ wa financial year. Andũ arĩa mekaga procurement matina make sure mathomo macio me hau, no anyway maũndũ nĩ mekwagĩra. Ngai nĩ egũ-provide maũndũ mothe, Ngai no provide ona studio ta ĩyo tũtiarĩ twahunjagĩria mũtitũ kũndũ kwarĩ tũnũgũ. Nĩguo. Na hĩndĩ ĩmwe akĩiyamba handbag ya mũtumia ũmwe ndahostaga. Rĩu koguo twakĩonaga niĩ nĩ niĩ host, nĩ niĩ ndarĩ cameraman, nĩ niĩ ndoragia ciũria na rĩu ndona ingĩgĩra bag ĩyo ndĩwa ũmũthĩ ũyũ tũkĩrĩ handũ safe, koguo Ngai no atũteithĩtie and we thank God. Nĩ mũtaaramu Njeimbũrũ tondũ ndokaga kwendi. Producer, no ũrathoma news, maũndũ macio mothe. Ndikahe kaũndũ gũkĩrĩkĩrĩria tũtana. Niĩ no njugire Ngai amũrathime na ndĩmaririkanie atĩ Atlanta Highway Gardens ina two phases, ina phase 1 na phase 2. Na phase 2, phase 1 nĩyo tũthiĩte na mbere na kwendia na nĩtũgacoka tũingĩre phase 2 baadaye. Na phase 1 nĩtũthiangĩte wĩ ĩna nginya VIPs maraingĩra oro kuo na nginya ũngĩkorwo ũgũrĩte mburoti ĩmwe kana igĩrĩ kana ithatũ, ũtigĩtie mũingĩre VIP, ona kaba kuongerera ũingĩre thĩinĩ wa VIP. Koguo nĩ tũthiĩte wega na phase 1 na phase 1. Na tondũ ndĩraiguire kwĩna mũndũ ona tuga twĩrenda twĩ highway-inĩ rĩ, he mũndũ auga wanjire atĩrĩrĩ, we ndangĩenda highway-inĩ, enda na hau thĩinĩ na thĩinĩ hanini. Koguo rĩ, we ũtakwenda haha highway-inĩ, ũrenda na hau thĩinĩ na thĩinĩ rĩ, warie na niĩ nĩgetha ngweherie first row, ngũcokie na hau thutha hanini. Yes, auge ndĩkoragwo atĩ manene ma ngari. Ĩĩ. Augire ndekora inegene rĩa ngari. Eh, eh. Ndakĩmwĩra hena chance nĩ gũcokera hau thutha hanini. Eh, he andũ mendaga macio to rĩngĩ ũrĩa ũrenda hau ndarenda ndarenda gwaka arenda kũiga petrol station. Ona kũrĩ andũ mendete rĩrĩ Eh. handũ hahoreru wega. Ĩĩ. Ĩĩ. Na niĩ nyendaga hau no hau inegene rĩu Yes. nyendaga ta hau. Ĩĩ. Ĩĩ. Koguo macio mothe nĩ maitũ. Yes. Na phase 1 Eh. nĩ wega. Alright. Yes. Good. Thank you mũno mũno makĩria. Ithuĩ tũkũrĩkĩria hau. Ndiũĩ kana he kiugo mũhunjia ekuongerera. Na thank you mũno Maleki Hanan. No ũngore inbox ya namba ĩrĩa yakwa ya 0798008008. Ĩĩ, ndona waria iratũmĩrwo in case. So Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega na atongie ngoro cianyu tondũ mũrĩ a bata mũno, na nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ kũgomana na inyuĩ o ihinda rĩothe mũthenya wa Wednesday, na kũrĩa kũngĩ tũgatũngana Friday kũrĩa Ngai atema njĩra tumĩrĩre. Ũndũ ũcio ngagĩcokeria Ngai ngatho. Niĩ kĩrĩa ingĩmwĩra nĩ Jesũ amũrathime na mũthenya ũcio ndũkanamũkore. Tũtũngane kũrĩa Gĩtengera, twĩna ibada thaa 7 na hwaĩ-inĩ tũramĩta healing and restoration. Ngai witũ mwĩke maũndũ mega na mwĩke maũndũ ma ũtugi. Nĩ ndona message mũingĩ mũndũmĩire ikũmbĩ rĩa Ngai rĩrahingũrwo rĩ, na kwanja he mwarĩ plus 46 nĩ yakũ. Plus 46 nĩ ana hau Sweden, Switzerland, Mwarĩ wa ithe witũ Norway Jane na hau Akena. ũguo. Yeah. Ĩĩ. Tũgagĩcokeria Ngai ngatho. Ndũkanatĩre kesha ya Friday. Ĩĩ. Na twĩna kĩbatithio kĩnene mũno mweri 3 kũrĩa gwitũ Gĩtengera. Ĩĩ. Ngai witũ amũrathime. Ndũgatĩre nginya Sunday. Ĩĩ. Jesu ndakĩmwĩka maũndũ mega na atongie ngoro cianyu. Alright, ĩyo nĩ ya Sweden. Ya Sweden. Ndirigĩtwo bũrũri macio metagwo Schengen nĩ ndĩmoĩ mũno. Ĩĩ. Nĩguo mabũrũri 27 ndirigagwo Thank you mũno na nĩ ndona mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Reverend Ben nĩ akĩtwĩra nĩ kiugo kĩu kiuma kĩega mũno. Wow. Ngwĩciria nĩ agũgĩtũthikagĩrĩria. Atwĩke ikũmbĩ rĩkahingũrwo rĩ? Next week, Saturday ya next week. Saturday ya next week. Yeah. Alright. Andũ makĩharĩria na mĩtu, andũ a Ngai, ikũmbĩ rĩigagwo mĩtu na ĩrĩagwo nĩ andũ arĩa mataikaire wega. That's Nĩguo? true. That's true. Waigua no waigua handũ hatiroka wega, ũgathiĩ ũgĩthiĩ ikũmbĩ rĩa Ngai ũgakiuga Yeah. hagĩũka tondũ ona ndĩ handũ ha kũrarĩra kwĩna ikũmbĩ gĩtengera, ndona njũke. That's true. Ĩĩ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mega Ĩĩ. na atongie ngoro cianyu. Alright. Inyuothe nĩ ndona message cianyu ciothe. Ngai wa muoyo aromũrathima. Amen. Na ũcio ũranjia atĩ ndĩ mwerũ kũrĩ andũ othe. Mr. Maina nĩwe ũkorwo wĩ mwerũ gũtũkĩra. Rĩu ndikĩũĩ kana mũndũ ndeyonaga atĩ nĩ mũkwenda kũmenya karĩ kĩmũrĩaga. Na nĩ mũndũ mũnene mũno kwanja thirikari-inĩ watwĩra ũguo. Mũrathimwo mũno mũno mũno. Ndigũkũgweta rĩtwa, ndakanirio nĩ athuri aya kũgwetaga marĩtwa ta macio. Na we salute you ũgĩtungatĩra Kenya. Ngai witũ arokũrathima na andũ a itũũra rĩaku rĩa Mũrang'a. Inyuothe mũrĩ a bata mũno. Ngai amũrathime na atongie ngoro cianyu. Alright. Amen. Thank you so much. Mũgĩe na mahinda mega. Ngai amwende na amũrathime. Na thengiũ nĩ gũkoragwo mwĩ haha mahinda mothe. God bless you. Ona nĩ gũtũkirĩrĩria atĩ thitima irora tũkamba gũkira no mũgaikara o hau mũcietereire na mwanyu nginya moka inbox gũtwĩra nĩ twĩ muma mawĩra-inĩ na he maũndũ mangĩ mũngĩkire but ũgũikaraga o hau nginya wone kana nĩ tũgũcoka. Nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru andũ mathiĩte ũguo tũgũthiaga rĩu ũikaraga o hau nginya kwa kana nĩ kũrĩcokwo akorwo gũtigũcokwo rĩ ũgeka atĩ no tondũ imagine uma o wĩra na wĩikarire o hau. We love you so much nĩ ũndũ wa kũhũthĩra bundles ciaku gũtwĩrorera we uma Facebook na we uma YouTube. May God bless you so much. Haha nĩho tũcemanagia every Wednesday mahinda ta macio nĩgetha tũkaria icio twaria na ingĩ nyingĩ. Koguo ũgĩe na mahinda mega we nawe mũigithia Ngai akũrathima nĩ gũtwĩhoka. Aingĩ manenda kwĩhokwo no makaga kwĩhokwo no ithuĩ watwĩhokire ũtatũĩ watwĩhokire tu. Ndĩ Mr. Maina nĩ wega by the way ũmenye ũhoro ũyũ warathĩirwo kwa Hiramu tũkĩhingũra nyũmba nĩ mũini nĩkĩo ndĩĩte inia secure ona mangĩmenwo ũhoro ũcio warathirwo na Wangarĩ wa Kambera na ica ikuhĩ nĩ ũkũndwara tũkamũng'etia kũrĩa Nyahururu. Ĩĩ. Akorwo Nyahururu. Njiguaga ta akorwo Nyahururu tarĩ Akoragwo gwake. Nyahururu handũ hetagwo Mairũ inya. Ĩĩ. Kĩa ndege. Koguo nĩ mũkũndwara na mũthuri ũyũ na Pastor Ngaruiya tũcere. Ĩĩ. Ah, okay. Ĩĩ. Thank you. Ngai witũ atũrathime. Koguo gũtirĩ mũnabii ũtangĩtũmwo. Nĩguo. Ĩĩ. Rĩu nĩ ndagĩtũmwo kũhũthĩka nyũra generator mũthenya wa ũmũthĩ. Na ndamĩrathĩra gũkũ nĩkuo kũhũthĩka generator. Very good. Na ũmenye rĩu ũmenye anabii amwe makuaga nginya mĩrigo mĩnene. Kũrĩ anabii marathaga na ma na ũndũ ũcio nĩ wa kũcokerio nĩ wa kũgathĩrwo no tũgacokia ngatho tuoko haha. Wow. Anyway. Ũtige gũkuithia mũnabii mĩrigo. No igua ciakuithirio mũrigo ndũire ndĩagĩra nginya ũmũthĩ ũyũ. Eh? Na arathire andũ makĩona tarĩ ona ndiatekire ũndũ ũcio serious. Rĩu koguo mũthuri ũyũ nĩ wa kĩrathimo mũno gwĩtwo Hiram. Eh, Ngai atumĩririe hĩndĩ ĩmwe na arangenire mũno tondũ nginya rĩu nĩ athiaga kanitha. Wow. Ĩĩ, na njĩra ndendaga gũtĩra na athiaga na bamĩrĩ. Ĩĩ. Na nĩkĩo ndamuona handũ na acenjetie. Yes. Ũngĩikara kwa Ngai nĩ ũcenjagia. Ona ritho Ona ndigũkĩoya atĩ nĩathiaga kanitha no Ĩĩ. ndamũrona. Ona ũngĩrora hĩndĩ ĩngĩ maitho marĩ ma rendi. Maitho makwa me marendi. Na nĩ pure white. Kwa Ngai kwĩ maũndũ mega. Niĩ ta rĩu andũ arĩa manaikarania na niĩ wĩna maitho matune rĩ matiagaga gũcoka waiti. So God bless you so much. Mũkĩgĩa na Wanakorwo nao. Anyway. Kũrĩ andũ tũmbanĩire maitho me matune. Rĩu nĩkĩo wa biacara nyingĩ. Rĩu no Ngai nĩakĩmateithĩtie. Maitho maracoka waiti. Anyway, mũgĩe na mahinda mega na mũrathimwo. Bye bye. Okay. Wetĩkie maitho makwa nĩkorwo makorwo marũaru. Wetĩkie maitho makwa makorwo me marũaru na ngathiĩ kanitha-inĩ gwitũ gũka clinic ya maitho ngathiĩ kuona maitho makwa makorwo me matune.